tie muno na rwimbo ru rohoro wa rurimi kumenyerera rurimi rutikana tuikie mwaki-ini tugekora kuu iherero indi maundu mega tukiambiriria tabarira itu ya gukera ni ati he kindu kiega ndienda gukwira uhoro wakio na gitagwo We Go wihokeirwo we wihokeire andu aria wendete atia nao makwihokeire atia nucio ugutwaraga witaga ukamwihoka nie guka nigetha gutware kana munengere indo ciaku agire kana umutunengere indo ciaku atware kana ugithie kuria guthiagwo mihango ya oro muthenya tari ugicuke wari bathi wakiri ni oka haha hihi oka atia ukeyuri oguo ukwenda kumagara uguthuke Dubai harandu maguthuka Dubai kiria weekend maguthuka Dubai na ithi tukaguthuka haria mundu aguthukaga atia no cio ngita riu turari uhoro wa We Go turakurehera ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na matereva aitu mena wigiririki undu mwega ni ati customers maraheo cashback mathie thavari ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa We Go kuri 20425 We Go itemagwo ndemwa kana igacanwa atiriri WEEGO We Go onawe okuo no shaba We Go, let's go. Aya nikurekereria rarekereria vaoro kuria rurimi ruigirire wega eni mundu wa ithira mundu wa ngari ndwarikia kibarua kia mwena uria ndarikia kia mwena uria riu njuke turikie giki nakio na ni ndiakena ni gukuona no igwa rwimbo ru na ni tugatene we tene rwimbo tukahinda na muthuri ti Paul ri ni onete haraya tondu rurimi ri ona no ruo rutukinyiti ha turi bururi maundu maria ona magithi na mbere tari uri niramenya nie nawe ri gukorwo twi haha ni ruo ninge rutumite tukorwo haha no rutuma turie githari ninge niramenya ndungiaria utari na ruo ndungiaria nginya rwithio no nginya rwithio ri arucoke ninge rurie ni uguo ni kiga kiega tungikirora wega ni ta haria gikuyuga atiriri kahiu gatemaga muno uguo ndungenda ukona kahiu gatuhu nigetha gaguteithie mirutire ya wira no ngithaka na kunige gugu nige gugutema riu na rurimi ruru ri turumenyerere tondu maundu maria twikorete hatikaine makiria kiumia giki ri ni rurimi ona muthi ni rwahuthika uru muno cikaro-ini itiganite ni nginya ndirarigwa atiriri kai turikira andu amwe mundu atua kwaria ukathio kamukunika kanua pa ni mekwenda tondu riri tuheo turembe koi tutu twekiraga twakiria no riu heo kangi ga kwinyitirira waigwa mundu te kwaria uru ri ukamubandika ta ngamu owe na bururi ni kwagirira tukiri na mugeni guku kwa Inooro FM muci wa Tugino Tana. Karibu sana wakiri Refathi dihitetie rito ruritire andu ingi rito unique ni riega muno rito unique ni riega muno gicuke wa Refathi ni rito riega muno karibu sana thengi muno hona ni gugitambura ritwa riakwa ritiri andu ingi ni ringi gwetwo handu ndikorwo ndina nganja ni ndiretwo koguo uria kwiragwo ati giki ni kiang'ania ndungiona mundu wa guguthara na ngiuga ndakena muno ni guka station ino ni station ngoretwo ndikuo kwa ihinda na ndajirie guka guku 2005 ndio yari nini kidogo na koguo ni ndituma Benjamin nigetha riria kurari okaburiri igakukungua ta kabathi ndi uguo ona ni agakinjita ngarumira kabaruha hau ne kehota ngarumira hau na koguo ni ngena muno riria nguka na ni ndakena muno makiria muthenya wa muthi no ni ngwenda kumuhoya nyambe munjitikirie nyambe ndumeri cia macakaya haria aratakwa eri muno wa mbere ni Bevi etagwo Bevi Wahito ni MCA wa Jabini murata wakwa muno hau no mucie aragire mutino mwena wa Naivasha na arakirikia gutweherera murata wako wetagwo Jamuga kana Andrew wa kuria Kaha West oikaina na ritwa ria Jamuga kibiashara na keno accident mwena wa Keno na kuguo nitukuria andu na ria meguthi na ngari tugakimenyera makiria tondu icio ni ikuo itagio no ko cikioneka tugakorwo tukigita
na ngĩenda gĩkena mũno nĩ gũkorwo gũkũ Benjamin ndaigua mũkiuga ũhoro wa rũrĩmĩ nĩ wega ona kũrutambũra atĩ rũrĩmĩ rũtangĩrĩ ho gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo reke ngwĩre Benjamin ũndũ ũmwe andũ mahũthagia iheo iria tũhetwo nĩ Ngai kĩheo gĩkĩ kĩa rũrĩmĩ kwaria tũkaranĩria tũkaiguana nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ akorwo ena ũtiganu na indo iria ingĩ Ngai ũmbire tondũ twaranagĩria tũkongania meciria wanyongerera na ngakuongerera tũkagĩa meciria maingĩ nĩguo tũgeka maũndũ nongera kuona mũhiano mwega nĩ kĩndũ ta njogu hinya mũnene mũno no ndĩrathondeka kombe ga kũnyua maĩ nĩ tondũ itiaranagĩria na koguo rĩrĩa tũkwaranĩria tũkaheaga twakenagĩrĩra tondũ kĩheo kĩu mũragweta rũrĩmĩ rũu rũtangĩrĩ ho umenye tũngera gũkũ thĩ tũtegwĩkĩra nguo ta nyamũ iria ingĩ tũkĩriũnga kũrĩa tu tũtegwĩka atĩa tũtekwaranĩria no at the same time nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrundagĩra ithĩgĩ kunĩra ithĩgĩ nĩ rĩrĩa ũraria rĩ ũgagĩcungaga mĩario ĩrĩa ũreka atĩa tondũ no ũcine itũra na mũno makĩria atongoria rĩrĩa mũndũ ekwaria ta mũtongoria agakoragwo akiunĩra kanua ithĩgĩ noguo nĩ ta kuga gũcungaga mĩario atongoria na ndagĩrĩirwo nĩ kwaria na ihenya agĩrĩirwo nĩ aria kĩmwaka bagathagumia nĩgetha akamenya kiugo kĩu rĩ ũrĩa kĩreka atĩa ũrĩa kĩhana no nĩ tũkoretwo na atongoria mekwaria ũguo tu matarĩ na kĩharĩro no kona rĩngĩ no matũme bũrũri ũhĩe rĩrĩa kuona mabũrũri marĩa mangĩ makĩrũa ta marĩa makorwo makĩrũa ukona matirĩ thayũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ makorwo mekĩte nĩ tũkaranagĩria ukona mĩario nĩ yathire gĩka atĩa na nĩko iguaga mũgĩkũya andũ nĩ arĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũrathoni ndarĩ ciugo atahũthagĩra ũkaigua ndoreibagio nĩ gĩtĩ ndoreibagio nĩ gĩtĩ hatangĩrĩ ũhoro wa kũimbia ũhoro ũcio hati ũhoro ũcio hati na koguo ũhoro wa gũikanagĩria mĩhwa wĩ gwaku na nĩ gwakwa ndeto ĩyo nĩ nenehaga mũno makĩria no kona andũ ukona nĩ megũkanĩrĩra no korwo nĩ megũikara thĩ makaranĩria nĩkĩo iguire mũgĩkũyũ akiuga korwo gĩkũyũ na maathai nĩ marĩtie gũtingĩarĩ haro matingĩarũĩte korwo nĩ mekĩte atĩa nĩ marĩtie korwo no ngĩuge mũkono njuge andũ na mũno makĩria atongoria mũinagĩre kanua ithĩgĩ rĩrĩa mekwaria makĩria ndeto cia bũrũri Thengiũ mũno mwarimũ igwe nĩ ndona mwarimũ gĩthĩnjia yandĩkĩra ajira atĩ civic ukandĩkĩra ona ngena ũkorwo mũno mwarimũ wa watho ndio mwarimũ ithuĩ tũrĩ arimũ Benjamin nĩ thomithĩtie mĩaka ya tene ndathomithagia kũrĩa manjĩtaga mwarimũ ũguo ndũnahĩtia thomithĩtie mũno na no igua mwarimũ once mwarimũ always a mwarimũ no kĩrikana ndathomithagia secondary na hĩndĩ ĩyo kwarĩ form 6 no ndathomithagia andũ a form 6 ndũkona ndarĩ mwarimũ mũnene nĩ rohora akĩnjĩra thiaga handũ kaigua retwo mwarimũ rĩu no ũhĩngĩcĩke ndũhĩtĩtie thengiũ mũno na nĩndĩtwo mwarimũ rĩ nĩ njĩtĩtwo ihinda iraya tondũ kanitha-inĩ witũ wa gatoreki rĩ kwa Juthubu Mũthũkũmi rĩ nĩ mathukuru marĩa me kũu Vatican na kũu ũguo rĩ nĩ ndathiaga kũbundithia mũthenya wa pastoral thengia yoguo rĩ nĩ nyinithĩtie kwaya mĩaka makĩria 30 nĩona ngũĩ ũkĩruta na kwaya mũno rĩu rĩ rĩtwo mwarimũ nĩ njĩtĩtwo ihinda iraya nĩ andũ anini tondũ ona junior youth na youthi nĩ ndĩmabundithĩtie mareveta nĩ ndĩmabundithĩtie mĩthako nyĩmbo maũndũ marĩa mothe mekagwo ũguo rĩtwo mwarimũ nĩ rĩega mũno niĩ nĩ ndĩrathomithia no ndĩndetwo mwarimũ nĩ thomithĩtie ndĩrathomithĩtie college hanini ngĩa kũrĩhwo ngĩũra ũguo ndingĩonerwo kamweke ga gwĩtwo mwarimũ handũ ũguo nĩ ndakĩmũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa taito ya mwarimũ ndetagwo mwarimũ ũguo nĩ tondũ harĩ wĩra arutĩte wa kũruta andũ ũrimũ nĩkĩretwo mwarimũ twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ yes mũndũ wa ithira watinda harĩa na andũ aku nĩ mwathondeka maũndũ mega biũ nĩguo na ndeto ĩrĩa nene yumĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndũmĩrĩri ya minister Kipchumba Murkomen ona thaa ici thaa inya ndinathiĩ na riboti tondũ ĩkwambĩtio gatene yambirie gatene no nĩ nyamũ mũndũ arathikĩrĩrio ũguo ũkaigua ta mũndũ agũkahaka hakiri ũguo yani nĩ ũraigua ruo ũkarigwo kana iyo no ndũmĩrĩri na minister ũcio gabati kũheana
wamithikiririo kona gutire handu waracakana andu aria marakuire tutiregwo ni gurekirwo wega na gutire handu aratigithurania batoni ya miitu na mbeu njithi arugwo mwanangiko ni urabangirwo kuria andu marabangite na marabangite kugarura thirikari ndathikiriria ndumiriri iyo ndona ni angikwambite aikare arorange maundu ndakatengere gurekereria ndumiriri teyo tondu ni kuringana na uria we ui mundu wa ngariri thirikari ndigwiciria igaruragwo uguo igwiciria thirikari igaruragwo Murkomen atena gucina biacara ciene wakiri asa riwe tondu ni ugithomeire watho na horo wa mwathani ni ugutaukwo muno ri ndumiriri ino ya Murkomen umikuire atia ndumiriri ya Murkomen ni ra display kana kuonania kwaga umenyo wa mwathanire toro toguo tukugite hau mbere mundu uratongoria andu agio ni gukorwo ena umenyo muno makiria muno uririkane andu aria akuite ni ingi muno na kuguo kiugo kiria ararekereria ni agio ni gukorwo agithima ukiririkana wega thirikari riria kwari igukorwo yiho ni ya mundu wothe uri urarurungana no uri utararurungana ona thigari icio kuguo agirirwo ni gukorwo egatagati kana middle ground akiaria no ndagirwo ni kurugirira tondu uhoro to ucio ndungirugirira tondu ndui no menyo na ndui na evidence ya uhoro uriku koguo agirwo ni gukorwo agetera evidence yekwo na akorwo he mundu uhititie unite watho akirumirira watho nigetha mundu ucio akorwo agitwarwo igoti-ini na arikie gutuirwo acirithio na atuirwo no ndungitua ati uge we niwe wagweta mundu na waiga niwe muhitia ni kuonania wewe itagwo ni njira imwe ya kuna watho tondu riria kuigwa mundu the rule of law ni kuhe itio honge ciothe cia thirikari kimwe giacio kiri kiu gia ku investigate gwika upelelezi tondu kurikana waziri by the way akorwo na ndeto no thine wa kiundu gigikika waziri akoragwo na atai na ndeto ni mundu wa kureherwo tondu riria urari uhoro wa mabũrũri wa Kenya urari uhoro wa Eldoret urari uhoro wa Githumo urari uhoro wa Mombasa nduri hindi ungikorwo wikuo kuu guothe na kuoguo no nginya weterere urehere ndeto ni andu a muthemboru ni andu kuma kuu na kuoguo ni kwaga experience nene muno makiria ya mundu ugitwo waziri angikorwo ndegweterera areherwo ndeto icio ekuhana tara gayania bũrũri wa Kenya akoiga ithui na aria mararurungana o riria agirirwo no kuga ithuothe thiini wa bũrũri wa Kenya twi kindu kimwe na ihoto cia andu acio othe ikorwo igikate ikorwo ikirumirirwo koguo no njuge ni aronania kwaga experience na ungiririkana muthuri ugwitwo Michuki riria ari waziri wa internal security ni gwakorwo kwina undu ati undu akiuga uguo ni undu urakorwo ugikate koguo agirwo ni gwetera honge icio na cihe gitio akoni acio DCI acio gwika investigation amahe gitio na metikirie marute wira uririkane thirikari yagirirwo ni gukorwo igitikiria institutions kuhe institutions gitio tondu institutions ni cio itumaga thirikari ikorwo ikiruta wira ungicima gitio utuikete weto niwe watu waziri ati ndurietagira DCI my investigation ndurietagirira thigari nyite mundu ni woriugaga ni ugukorwo ukiuna watho noguo ni kuhitia muno makiria riria gwika uguo no njoke njuge mutongoria ni agio ni gukorwo akihuga muno mutongoria wa bũrũri ta mundu gwitwo president tondu andu aria mamuretaga down muno makiria ni aria acagurite tondu acio nio mehokeirwo wira uriku na kuguo ni agio no gukorwo akimenya ati mundu uria arahe wira kuna ena umenyo wa kuruta wira uriku ena umenyo wa kuruta wira ucio na iyo speech yo mothe ya mundu gwitwo Murkomen ni mumire max nyingi muno makiria ta waziri na ni gukorwo ikiririkanwo muno makiria ukimenya ati guti uhoro wa kurecord maundu gutire ki ni wikuo na kuoguo no njugire mundu gwitwo Murkomen ni athome na aria mari kuo mawaziri ati mundu waziri ni muthuri mukindiriku utari wa kuhanyukira ki utari wa kuhanyukira kuga maundu tondu maundu mau mothe ni mwacoka magacina bũrũri tondu riria waikara thi ta waziri wajia kuga inyue na ithui kuu ni kugarura ni kugayukania bũrũri o riria turoiga bũrũri ukorwo ikindu kimwe magio no gukorwo magicokaniriria aria na aya nigetha kihoto gikorwo gikioneka no njugire speech iyo
ndĩgĩkorwo ĩkĩruta wĩra mwega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na wakiri nĩ wona hihi ta thirikari ĩrathikĩrĩria mũgambo wa mbeũ njĩthĩ aya, tondũ kũringana na mĩario ya minister rĩ, matironania ta maramenya nĩkĩ mbeũ njĩthĩ aya marenda gwetha kĩũndũ kĩnene ũguo gĩa gũkunĩkania mabataro marĩa mbeũ njĩthĩ aya mararaise. Nona ta marathikĩrĩria mũgambo wa mbeũ njĩthĩ. Jeff Kenjuge nĩ ndĩreciria thirikari na ti ũndũ na Benjamin nĩ ngwĩciria na mĩaka nĩyo atĩ matukũ marĩa twakoragwo kuo hĩndĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Moi gũtirĩ nĩ gwakorwo na dictatorship ya mũthemba ũcio, ũkonaga handũ ha gũkinyĩra ũhoro wa ũria atĩrĩrĩ, Jeff nĩkĩ kĩratũma anegene nĩgetha wenjere wone gĩtũmi kĩa ũndũ ũrĩkũ ũcovu ũndũ ũcio andũ acio marateta. Ũririkane thirikari ĩthurĩtwo nĩ ũndũ wa mũingĩ na mũingĩ nĩ andũ nginya andũ acio mararũrũngana, na koguo maũndũ marĩa rĩrĩa waigua mũndũ akĩnegena wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩenjera ta waziri wenjere handũ ha kũ-dismiss mũndũ, tondũ ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ wona waga kwenjera ũndũ ũcio thiaga ũgethegea handũ ha kũũnina, ũkona ũndũ ũcio nĩ wacokire ũkĩingĩhia ũkĩneneha mũno makĩria no gĩtuĩka ũkĩimba ũgĩtuĩka nĩ gũthũkia bũrũri, ũndũ bũrũri ũkũharagana. Nĩ ũkũririkana andũ ndũngĩhota kũmahingĩra andũ mũndũ nĩ ũguo igure twaria kĩambĩrĩria atĩ kamũtwe gaka wona kena mũndũ kanini kĩrĩa gakoragwo gakuĩte ndũngĩkaira ona mũndũ ũrĩa wona kũrĩa nja akĩhata barabara. Jeff ndũkanathiĩ mũhĩtũkĩte ũmũ-dismiss mũndũ ũcio no akũnine kana akũhonokie. Nĩ ngũririkana he mũndũ wathire akĩ-dismiss mũndũ kĩonje gĩkĩhoya barabara, no kĩonje kĩu tondũ gĩtoga hakiri ciake kũraihu nĩ gĩakĩra barabara, no rĩu kĩonje nĩ kĩrona mũndũ nĩ akũrigwo nĩkĩ kĩmũnyita igoti gĩkĩmũhonokia, no mũndũ ũcio nĩ ara-dismiss mũndũ ũrĩkũ nĩ ara-dismiss mũndũ ta mũndũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmũ-dismiss tondũ meciria make athiĩ mararago makĩruga hakiri cia mũndũ iraragĩka atĩa na mũndũ ũcio no akũnina na no akũgũithie angĩkorwo ona ngona nĩ mũndũ mũnini. Nĩ ngũririkana Jomo Kenyatta nĩ oigire kwaheana wĩyathi akĩna upinzani mũnene, oigire niĩ ona kahandũ hauhe mũndũ ũmwe tũrũe nake kaba ũnengere mĩrũthi mũgwanja, tondũ mĩrũthi mũgwanja ndĩrĩ na hakiri, mũndũ nĩ agwĩka atĩa, mũndũ nĩ ekũnjiga thĩ. Na ndũgecirie atĩ no ũgirie mũndũ kwaria atĩ ũhoro ũcio thirĩre ha. Mũthuri ũgwĩtwo Warũrũ wa Kanja nĩ ngũririkana ona Benjamin okorwo nĩ akĩmũĩ nĩ mahingĩrĩirio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Moi ũndũ kwaragio kũhingĩtwo nyũmba, andũ athuri maragia mahingĩte nyũmba matigeke atĩa na kwĩhũga athuri nginya ũrona toro no wĩ mũkawa handũ ũkĩnyua gacai ndũngĩaria ũhoro ciake. No Warũrũ wa Kanja nĩ erie mũthuri ũcio atĩ we ona wagiria twarie ndũgiria tũthurie, no menya gũthuria nĩ gũthũkia rĩera. Nĩ example aheanire njega mũno atĩ no nginya wagiria twarie no rĩu no tũgũthũkia rĩera, ona rĩera gĩthũkĩte ndũkorwo kĩrĩ oho. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno makĩria na advice nene mũno ya atongoria nĩ kũrehe andũ hamwe na matige kũ-dismiss andũ. Mũndũ ũcio ũraigua akĩaria kaũndũ karĩa kinyĩra ũmenye nĩ kĩ hau, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ ithuothe, acio mararũrũngana ona marauga mũrũrũngano ti mwega, koguo bũrũri ũngĩthũka gũthũkĩra waziri ũthũkĩre acio mararũrũngana. Rĩu kĩndũ kĩarũma nĩ mũndũ ũcio andũ acio mathikĩrĩrio na matige kũ-dismisswo ũguo mara-dismisswo. No ũmenye waziri rĩ ndahana tani nawe mũndũ wa ithira ũndũ ni ithuĩ tũraheana woni witũ na tũraria kũringana na tũrĩa tũramũkĩra. Ĩndĩ waziri rĩ nĩ ahetwo hinya na andũ a gwĩko mamũrehere facts as they are. Intelligence report ni consumer wayo nĩ tarĩ ndũmĩrĩri ĩyo yake yothe rĩ ũndũ ũrĩa njiguire na ndetĩkania nake rĩ nĩ atĩ ona tũngĩrakara mũno rĩ ona tũngĩenda kũrũrũngana rĩ gũthiĩ gũcina mawabici ma thirikari rĩ nĩ mahĩtia ĩyo ndĩrĩ na anja ĩngĩtũhe. Ona tiga rĩu mawabici ma thirikari ona gũthũkĩria mũru naguo biacara ndĩrĩ handũ gũtirĩ kĩhoni ũretha. No hena kaũndũ kamwe itanamenya nĩkĩ kĩratũma mage gũtigithanũra. Ta rĩu wakiri twĩna kũratuĩka kwĩna andũ either 15 kana makĩria makuĩte marakuire mũthenya wa ira, no ndinaigua ta thirikari iraria ũhoro wĩgiĩ kũheana pole kana kĩ, no gũ-congratulate maabitha a borithi. Na tarĩu ng'ano igĩrĩ tuma nacio mũthĩ rĩ nĩ cia mwanake ũmwe arahũrirwo rithathi jimu-inĩ, ũrĩa ũngĩ nake rĩ nĩ mwanake Nyĩrĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ mwanake wa mĩaka 17 ũrakĩraga arathiaga kuona aroyaga mbica
mami wao horaga mbica riu nake ni areturi na ni yoga mbica tondu eharirio gibande athie college karigwo atiriri tutikurega hihi kwa gukorwo ona andu acio gatagati gacio 15 ri hari marahurwo rithathi magika oru no igwa ti othe so thirikari ni batie tigithanure yuge ihi ni tura icaka na family cia andu aria maragikuire kimakosa ini undu wa nditimurano iyo no ndungika bracket condemnation ati othe mekire kiondo kimwe uge ni mikora na iratumitwo yuke ithingithie thirikari na nikio Bill of Rights thiini wa gatiba gaitu ri ikoragwo ituhete kuringana na gatiba ni keiguru wakiria keiguru wa watho wothe uthondekeirwo bunge na kurio kungi ugithondekerwo niguo ginya mitamukire ya magoti na riu ri haha ri andu makihe wiyathi wa kurungana nigetha kuthie kwaria tondu hindi ya moi na juga gatiba katwagathondekire na moi meciria-ini kuru ndari ho ni tungiathondekire gatiba kegega twathondekire meciria ma moi na tutiathondekire tukiuga atiriri kwaya gugoka mundu ungi ungikorwo hihi muru gukira moi kwaya guka mundu ungi ungihuthira watho uyu gutunyarira twathondekire watho ucio nigetha tuhote kwagia na horo wa kwiaria gwiraga tugika na wakiria kirio guku tugika mathako na mutigaire wa homa mutahi ni waheagwo raini wa cigweta uguo we mwene hari uri ukahauka mugathe ndotono na mugathe ndotono ri tondu ni ukihoro wa wandikiri mugathe ndotono ni moi na ndotono ni thimbo ni wagweta ciugo ri ukaigwa agwa gatiroka wega hau na maundu maria mothe wa homa mutahi augire ri ni manahinga ni augite kuri makaririra kioro ni maririire kioro ni wanyita kaundu karia kangi ninge nyitire wega na ndetikana na minister ri tondu kuingi ndinetikania nake ri na hinda ya ukorwo ni kurigwo ri karia kangi nyetikania nake ni atiriri hari akirikia ati ni turabatara guikara thi ta bururi twaranirie andu a dini aciari beu njithi civil society ni kuga mundu wothe wi Kenya tuikare thi twaranirie uguo hau ndetikania nake haria hangi itanetikania nake ri mundu wa ithira nigetha wakirio kire hau ri augire atiriri erwo anga na kihoyo ciuri na kiuria ciuria ati ni murahingire nyumba imwe cia mohoro aroiga na murero ni mwagarara watho ni njanjiruga nie bururi niguo ngomba kuiga mbere njaji agithi kuyandikithia ndumiriri iria kwandika kuu njega na ciugo njega ri nie ngomba kuhinga nyamu icio cia guthie kiugaga ati Jeff nioneka we urona atia muci ureka atia na ndigwiciria uigiriki wa nyumba cia mohoro ni gucogera na ingicogera nyumba ya mohoro ri ni agire ukinyukirio watho ona kuri na nguri ona kamitiria ramataga umemerekia na ramataga ona ithui amemerekia na ndikia mohoro no hau ha dialogue national dialogue wakiria agioka gucokia ri no nyende acokie na giki national dialogue ino ni gusolve mathina maria twina mo mambe ujite tondu mugathe Uhuru wa Kenyatta ni arathiri na akiuga twina youth bulge na kuringana na uria rathie kurite thina wa mbeu njithi waga kuhandwo wega it's a time bomb ni hindi ituthukite dialogue ni gutusteithie gusolve mathina ma mbeu njithi wakiri ukira hau nigetha ucokanire na kiu kia munga uturia utirate ithu ni turagararire watho toria tuhetwo ni gatiba tondu turerirwo ati 3 ni turamiagararire wa mbere ni gwenda kuga katiba ya Kenya ni njega na maundu maria yarehirwo kumwe hihi no ikorwo yarehirwo na mathire o ati andu aria mari hau ni aria makoretwo magitwarwo Nyayo House makahinyagirwo kou makoragirwo kou riu mundu oimaga o hakuhi mandike Moi ritwa ria Moi thini wa katiba ati Moi ndakanekio tondu ona ni angiagirio guthoma katiba yarehirwo na mathire mau na kuo neta kuga kumwe ni ya overukire na kumwe ni njega generally ni njega tondu ni kihete mukenya wa wiyathi uria gutakoragwo ku aria agapera kau ni tu wiyathi wikuo uhetwo ni andu katiba na ni wega kwira andu
ona wathi ucio wiho ni kuri kindu gitagwo gwitikira kurumirira watho ucio andu othe metikire kurumirira watho ucio munene munini na o hari kiwango kiria angikorwo ari kia muturire no ni kia kinene muno ngena mundu gwitwo Murkomen akiuga ati ona ni ekuigino uria jaji aroiga iyo itagwo anake uratha na nja ya watho tondu watho ugite igoti honge iria ithatu cia bururi ni kuri igoti ruhonge rwa igoti ni kuri rwa executive ruria Murkomen ari na ni kuri rwa legislature riri ria guthondeka watho ni rio ritagwo ria bunge nayo thirikari ikaruta wira kuringana na watho uria uthondeketwo ni bunge na rio igoti rikarora kana executive ni iraruta watho ni irarumirira watho uria wekire atia ni iraruta wira kuringana na watho uria wiku na kugo riria ukuigino igoti ni kuga urenda kuruta wira ta mundu ya watho wake na kugo ni mutino munene muno makiria riu iyo ni very dangerous ta waki ni iyo ni very dangerous to ni kuga honge cia thirikari itiraruta wira na riria honge cia thirikari itekuruta wira ihana mwiri ucio waku bwana Benjamin ngoro yaku ingira kuruta wira mwiri ucio waku no fail ni failed na kugurira kuona ruhonge rwa thirikari rugituika itiraruta wira uria ciagirire ati igoti ni rera Murkomen ndukuhinga stations na akakoiga ni kuhinga ni kuonania honge icio itiraruta wira kuringana uria ciekete uria ciathitwo neyo ni kiambiriria kiuru muno tondu niho twanjagiria kuga failed state bururi ni wajia ku fail honge ciacio ni ciaremwo ni kuruta ni ciraremwo ni kuruta wira kuringana uria watho ugite na ni very dangerous bururi kutuika failed twagero ni kweherera kuraihu muno makiria tondu bururi wi kufail gucokia raini nducokaga ni ukuririkana kwe bururi wetagwo Somali ucio niguo bururi uria ingikuhewa example njaga ya failed state miaka makiria 30 ndicokaga na kugu mundu wothe mu Kenya wendete bururi agirirwo ni kuruta wira akigiragiriria bururi wa Kenya ukaingira handu ta hariku handu ta hau na kugiririria ni gwitikiria honge cia thirikari irute wira we utigae kuruta wira ta munene kana ta mundu hetwo waziri tondu wira wa waziri ni mutare wega nake rwa rirutaga wira kuringana no na rirutaga wira kurumirira watho wa Kenya uria ugite ni igoti riruta ni very dangerous tari bwana Benjamin kungituika ati igoti ni riatua mugunda waku ni waku tugicirira na ni njugeti waku na mugunda ucio tuike kuna ndugucokera Benjamin iyo niyo yitagwo anake na ni chaos na kugo ni twagirwo kugitira na mutongoria to ucio ni agirirwo ni gukwa ko ni bururi urumagirira watho already agiri igoti-ini akirwo haha ni urekatia ni uroina watho tondu Bible ria eoire na iguru akihita oigire ndirutaga wira kuringana na watho wa bururi wa bururi wa Kenya na kuoguo ucio ni mutino umwe munene muno makiria uhoro wa media article 33 ni kiheanite kuiga media kwina freedom na freedom uyo ri ya kwaria tukuite hau mbere andu makoragwo magikura ni undu wa kwaraniria na kumenya maundu maria marekatia marathie na mbere na mabururi maria mathiu na mbere Jeff no ngwire kuna ati maria mathiu na mbere meka kindu gitagwo enabling the voice mugambo kongagirirwo thauti kwena the voice ako ni media getikirio gwika atia ako ni andu mugambo geka tondu meciria maku magikara o mutwe matingituteithia no ungikoo na meciria mega urute na mugambo ucio waku no kwena megututeithia na kuo nikio wona maendeleo magiuka ni undu wa andu kuhotithio kwaragia koguo media muoroto munene wa article 33 wari ya kuhotithia mugambo ucio umire no nigetha bururi wa Kenya ukorwo gikura na njira njega gwiciria magikuti article 33 ri tondu article 34 wakiri niwe iratuhe hinya ri 33 iratwira wiyathi ucio tuhetwo ri naguo ri ndugakire handu hariku ndugakire mihaka mina ndugacogere ndugekire etagwo ko propagate ndiretwa tathomire muno riu uhoro wigie bara ndaruthiriria nikio wakiria tuteithia gutaukwo ri ati twahetwo hinya nigetha tukorwo tukiaria tari uri kuri America ri ria Trump arathire kurekia bomu iria dugu kuri Iran andu mararurunganire Jeff kuri America niguo makira Trump atia tutirenda bara tutikwenda bara na
kuga kuri hatire handu maragararire watho na tutinakio no thukangia no uthukangia guku wakiri no teti ni ukoretwo ukiingira ri uthukangia nduthukangagio ni arurungani ucio ni uhoro wa bwana Benjamin na tukiri na DCI na honge ingi no na katiba uria yugite ni atiriri thirikari niyo ina uigiririki wa kugitira indo cia andu na kugitira mioyo ya andu na kwa gutire mundu ungiuma na hau ajie kwirwo ni areka atia ena uigiririki ucio na nie ndiciragia ku imagine tu ati ko thigari icio ciothe ithia kurugama nduka-ini icio irathukio mundu uria uroka guthukia ageka atia akona no nake aria marawoku barabara-ini na marahura mubira barabara-ini ni mareko mahure nginya manoge mainuke nacio thigari ire o thigari heo nduka kana ikiheo thigari ta ithano nduka eto nduka itikire nyingi ona matigatura ati gutingioneka tondu riri kai bunge na ngamaraigite ire tikiwaya marekirire no waya marekirire na guku maraigira uguo na tauni ri no mairige ona kuo mangithondeka na njira makire mere andu akwa mukahitukira Uhuru Highway ri vigingi ni gikirwo Uhuru Highway muhitukire muthie mukianagirira muroiga no mwikirio ona waikiria andu tear gas umenya ni kuhurunjuka mahurunjukaga na hau niho mweke ukagira wa andu gwika atia wa meitu na ndungihota kuga ati andu acio no ati miena ere ya siasa ndiri naki he mundu wiho urirehe guthukia na he mundu wiho uriuka gwaikio tear gas akaigira nduka akaiya egwatie ni uragwikiria atia na koguo nie muoni wakwa korwo ni nie mukomeni ingeiga andu acio o thigari ndimiathirire o nduka ndimiathirire thigari ithano eto nduka itikire nyingi na andu acio na no ndimahe nginya nyamu iria ndotono iria kari atu ona guka kuingira goka karimu kaitika moici goka kuingira gageka atia gakari no riu haha uraikia tia gazi muingi-ini ugatuma mahurunjo kane hau noho wikagirira mweke na koguo ndikwenda kuga ati mati uhoro wa kugitira no gukorwo hi hari umwe wao ekwenda chaos yumire nigetha kuburemu andu ariku maburemu andu acio makiria mururungano no nyende kuga atiriri mabũrũri mau mwagweta ta America na kuria kungi utigani witu ni ati atongoria acio ni makona kindu gitagwo na githungu restraint kugiriririo he hari atangikira mihaka kugu mundu uria ubitwo na thakame na mwiri obite wa kurestrainwo tondu kuririkana ange akurestrainwo ni athiaga overboard ona ne kuraga andu aria angi kugu ona Jeff taru ngiheo irio hune kiumia kigima ndungicoka kuririkana wekire atia ati ni kuhutagwo riu niona muhuru ka kuria hau rinjitaga thogonyi no wekire atia na by the way ni wega kuririkana tondu tukoretwo guku thiini wa bururi wa Kenya atongoria ona to aya mekuo aheo gati anine na komwaka omwe ni ariganagirwo kwari thina ukoneka atia na kuguo nikyo twikagira kindu gigwitwo restraint gwekirwo magoti na mawatho mundu ucio ati arirutaga wira kuringana ate ukira mihaka ya muthemba muna na kuguo restraint yo utiganu witu na mabũrũri mau mathiu na mbere ni ati atongoria aku ni makorwo makirestrainwo thiini wa mirutire ya mawira mundu ta Trump ni ekwirwo ndugwikiria hau ndugukira hau nake ndangika atia nake ndangikira hau kuguo ni kuhe horo ni kuhe gitio mawatho maitu turi atongoria ona turi andu anini nigetha mundu akarutaga wira kuringana na watho haria umwirite mihaka tondu mundu toguo tukugite kugiriririo ni athiaga overboard ona kuri ona atongoria twana na thiini wa Africa no maconfuse na ngai makuaga utukariganiro hika mundu uyu kuguo no ni angiakuire kweri eto ni akiririe ki ni akiririe no wega mekirwo restraint na metikire ukomena mena mena restraint yo yakiria kwaga kurumerera mihaka wakiri hindi ya mirurungano iria irigari nituonire o maabitha atorogo mehokerwo wira wa kurora biacara ri haria mwe tuonire manyitikana na laptop na munene wa borithi uri ugire moete ta exhibit nduka-ini imwe ya yitu no monekire manyitite macuhirire ngari ya borithi haya turacoka turona ningi o maabitha acio makimingo matukanite na goons iria irahura mwananchi wa kawaida hihi raini eha gatakatika maabitha borithi na ukora hena raini wa mbere bwana Jeff ni ukurikana borithi
ti andu atu moimite na kururaya kana andu moimite iguru ni nawe tugathi tukuria wira tugatuika ki tugatengerera ku na tikuga ati angikorwo muthigari ari ni criminal na tikuga ati to ni aheirwo ngufia ndangikate na kugu ni ndingi matetera njugi ati matiire kana maire andu acio magirirwo no akoro mundu ne ire na ni anyitike arumirirwo kiwatho na kugu ni ukuona ona thigari cio nyene no ikuruta ki no ciko cie criminals na ona ria turakionaga video ici turakionagio ni urona thigari irathi side by side na andu mena thimbu na matina nguo cia thigari koguo ni raia ukarigwo mirurungano ino na ni migirie gukorwo ugikua thimbu ni wathori indo tone cia haro andu aya mararega kurio niki riu hau interpretation yaku njega logically ni ku andu acio me hamwe tondu marawa ku me hamwe matirarua ona matirorania no kona target yao mara target mundu uria utari na thimbu koguo ni haro ya gatagati andu mena thimbu na mishinga na aria matari na ki ni no njugire atiriri bururi wa Kenya hari ukinyite no wage no kurorwo muno makiria na tuwoe tawitu turi ithuothe toro toguo kurero gutire bururi ungi tukawona turi ona ta gwathuka kungithuka uririkane gutire mundu ungi kwehega koguo ni wega tugitire turi ithuothe na tutige kuga ati ithuo ni ithuo tu haria riko ni kuria turaria tutirenda kurio tukiria reke tuge ithuothe twi kindu kimwe ati bururi wa Kenya wina bata gukira ithuo mundu ore ungi wothe wi Kenya. Thengi muno ni tuko tugicokereria nigetha riu ningi tutonye kuria bunge ciugo iria njiguire ikiario kuria bunge gutwikire ithue aria twaragia ruthiomi ruru ni ithue turonirio kari undu ni ithue tucogeretwo niguo maugire kuria bunge. Nijitagwo Benjamin Wangari tuna mundu wa Waithira haha na mugeni witu wakire gicukia wa Ribathi na twinake nginya rire cire handa wega thaa thita cia utuku nigetha tukirie giturwa iki nake cohia ikarire akireguo indi kundu guku mundu wa Waithira ri ni kuri na mwarimu witagwo Jagon ni ukumumenya mwarimu Jagon ni ndi moyo wa kuria Kagira Kandara riu arathomithagia Mareira primary arari head teacher one na ni mwarimu wa ihinda ira tondu miaka iria ni turutite nae wira ri ni akirite ni aringaringite miaka 38 Gordon guku ari thingi ona arikari ake ni bathomithitio ni mwarimu ni bathomithitio biu ni mundu witwo Jagon na no secretary general wa Mashabiki ni secretary general wa Mashabiki na patron Mashabiki ni ukimenya nu ni muthuriti murithi wa Kang'ara Chairman ni Kigoci Kigoci riu ni aingirire muno horo wa unduire ni director wa maundu ma culture thiini wa kiama Mashabiki ndimenyaga ni atia gwathire ndikani undu gwagicenjirie mikire ya maundu no kuraugire mari okuwa thuri-ini riu akire na igongona mwarimu Jagon kuri Jumatatu tariki 30 uyu wetandatũ na ni igongona rigakorwo na mitha na igatongerio ni muthikabu ogwitwo Maria Wainaina mandu ucio mangenagia ona uria ningi wari kuria nyiretagwo Mary by the way etagwo Mary itururaniria janga muno Maria Wainaina ri ni ugatongoria igongona riu nigetha nake akirikie nenda gucokeria Ngai ngatho ni kumuhe ihinda ria gukorwa agitongoria na ngimuona ndungigwa ni athomithitie miaka 38 ni mundu hetwo riri ni undu wa kiria no arutaniaga matikuraga arutani tondu no nyanike tondu waki tondu matiri gikoro matiri gikoro inuruona mwarimu subject yake hitukitwo uria hanaga ona agithii uguo ona tonya staff room ni anda ku ni andu aria ni ndiramutongoririe yakwa ni wera iguiro na gutinda magithaka burikicho kuna ciana riu so nike makoragwo na kiria muno riu igongona riu tugathie ona Gordon no ndimune tugathie ni itoikani ekuhe ruthani munene wake kou ni tugakorwo kuo nigetha tunyitane nake igongona riri ni wega gukungwagira na aria marakungwira tariki 30 na reke twagarare ni thaa 5 na ndagika 7 guku kwa Inooro FM mucie wa Tugi no Tana.
ituge nagwa moinge nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania moinge na mwendana nĩ mwaiguithania moinge twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ũkĩrwara mangũ ndũkanangwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gũkĩria thome mũtiga tũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ ndũkamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimo na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu mũndũ wa Wanjirũ ũromama kwega kuraga kũu ũthi na mbere kũu ũkiri-inĩ werũ wa mũkaga ona ithuĩ nĩ ithuĩ tuga nĩ ithuĩ tũgoka nĩ harĩa tũtendaga gũka na ihenya aya mathire tũkauga mahurũke ũhoro nake Ngai witũ mwene nyaga arokuonekanĩra akũige nayo tũrĩ okenaga toguo tũririkanaga nĩ nyĩmbo ta ici mũgambo ũyũ atĩ atongoria mumenye nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba na ndũkamene mwaria njarie tarĩ ithuĩ haha tũrĩ aria njarie nĩ iria ciaririo ndũgatũmene na gwekwo maũndũ mũtigatũmene tondũ matangĩkwo tũtingĩũka tũtingĩũka na nĩho twĩyũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa warĩ kũrĩa bũrũri wa Ethiopia hĩndĩ ya ng'aragu nene mũndũ wa ithĩra mũndũ ũcio rĩ harĩ na mwana na harĩ na gĩ nderi ĩno ĩrĩaga nyama na rĩu rĩ nĩendaga gũtũma ndũmĩrĩri hakiri ciake ciamwĩrire ndũ ĩno ĩtangĩtũmwo ndũmĩrĩri ndĩgwĩka atĩa no na ithuĩ rĩ he handũ twĩkaga atĩrĩrĩ tũmũrutaga mahĩtia tũkamwĩra agirio ihinda rĩa gwĩka atĩ rĩa kũhe mwana kamũthugwiti kana karia ndagathinĩkana nake kĩrĩ ona gaukaga atĩrĩrĩ ndĩrahoya Ngai ĩkorwo no kuona nguoera mbica ya gũtũma njoke nje
no riu ni tondu uria gwagithite tukiragwo mwana ni takuire mwana ni akuire aikaritio hau ni nderi igifurera hau yetereire ahuruke na mundu ucio gutuikaga onake we mwene ni arutire muoyo tondu kindu wa kindu kiu ni guthirwo ni thamiri ni kiundu kiu muno no korwo kombice yo ndiakinyire uhoro wa ng'aragu yo ndungiatangikirwo riu ni tori uhoro wa nguku na itumbi niki giokire ni balance imwe ko ni nditu tondu tariu ri ni ukuritio wakiri uhoro wa andu ethi wa mbeu njithi na bauga Uhuru Muigai wa Kenyatta ithe wa Ngina nerega kwari ithe wa Ngina haha ndikana na aritie haria tathaka tondu aritie haha Bomas of Kenya have a youth bulge that if not properly handled can be a time bomb that can blow this country to pieces. The handling of that has to be done extremely carefully. Extremely carefully. That is not a problem of this community or that. It affects us all. But how we manage it, we must manage it very carefully. Abugere wakiri na mundu wa ithirari mauma na mweke mwega tondu maumite matura-ini yes ndikano kanyamu karia geragwo hingo ciothe karaukite gakero to you have become suddenly clever very clever suddenly clever wajimu ugite aiguite mundu akiria kirigwa atiri uyu kari gukoka uyu katuire ku ati okori mwana atuikana uramenya maundu mothe uhoro wa mbeu njithiri ti hindi wambiriria ni wagatene na no kiona uhoro wa kazi kwa vijana yes na no ngwire uguo ndina authority tondu mundu uria watumire kazi kwa vijana koimira thirikari-ini ya Kibaki tondu hwa yumeire ri muthuri ucio ndoikaine ndaheagwo ngoga Raila Odinga tigo ucio etagwo Gatheca wa Kamau aja ucio naga ndikimoi tukoragwo nake muno ni okaga haha Gatheca wa Kamau Gatheca wa Kamau ri arehete nyamu yetagwo Youth Employment Summit mucemani wale munene muno wokitwo ni former president mameya na andu ha KICC wale munene muno so one of the outputs cia mucemani ucio ri ciari horo wa Youth Council iria tari yarugama na ikuo no ndiri yarugama ndirubuyagio yari ya ku address that issue na gwari horo wi umire gukorwo na youth moyo ta ministry ikiambe kigagaya hanini tondu gutire na youth ministry ikigagaya hanini thirikari ya hindi we kiuga atiriri ni maiguo tondu mari guku ni maiguo o ministry uguo idea ya mucemani ucio watogoragio ni Gatheca ri na PS wetagwo Murugu na bona idea ndiakinyanire acha tondu andu ni marorire makiona tubeca handu hakuona guteithia mbeu njithi riu na njira nguhi ciugo icio cia Uhuru ri kazi kwa vijana ona riu ino ikuo ri no kugeria kuma contain nigetha matigatuike idle na no ni aingi ona kazi kwa vijana no ndiru ndungi mateithia o mwaka kurakima makiri na makiri na ni andu mekite ati mathomete githomo kia university kotano na kairitu karaugire twarirwo tuthome bakariraga twarirwo tuthome ndina degree ndina indo ciothe ni reke igwe ati kabangue gukira gutheneka guku bururi-ini narukire kinjikirie kiha muno makirie mundu wa ngari oguo horo wa ambunge na no igua muthuri ti Uhuru wa Kenyatta uga miario yariti hindi yo utithina wa region imwe ni thina wa bururi wothe na no guo ona mbeu njithi ara mararunganite muthenya wa irari ti kabira imwe na ti kuma region imwe toria ambunge mo mekugera ikuga ati no gitaru kuna kuragire ona no ni mateire mweke wa bata muno wakwa address issue ya mbeu njithi flow-ini ya bunge mambia kwaria na mithingi yao ya kiuteti angikorwo wakiri twina mweke wa ku address issues cia andu ethi toguo mahana na nigetha matikone gutikage na gitoi gikumahuthira kumatua kiria matari ni ihinda riri tutari kuorotana
tondu twiragwo warotana ndakuotana kara kamweri twara tuna nini to ogwo thi no cio ndirakuorotera ri ni ndina uria muingi ndi naguo ndi hamwe wakiri abunge itwara tuthurite ri matikwaragiria uhoro wa andu ethi maririirie uhoro wa mururungano na uhoro wa giuteti na no responsete agaki no matiraro thina wa mbeu njithi wa mbere bana Benjamin no nyende kwaria uhoro wa utongoria na in future ona bururi wa Kenya riria tuguthi na mbere tukihe andu wira wa utongoria tutigage kuoya na itheru uria tuoyaga tondu tuheaga no kuona tuheaga andu wira na wira ucio ukona nikio urona tugiteta tondu atongoria no makoretwo magithukia bururi wa Kenya na kwerete imwe ya mutongoria riu ni temwe ya kuga mundu akorwo ena uhoreri ndwikane humility kwenyihia kunene muno tondu mutongoria riria enyihia nionekanaga he muingi tifireti o yothe ndai na thireti hario na kuguo ni matenda go cooperate kuririria mundu mutongoria arehura githuri na njira imwe ya kwenyihia ni kuga ati witikirie institutions cia thirikari rute wira tondu institutions cia thirikari Benjamin ungiikara thi ucitare imwe kwa imwe gutiri handu hamwe thiini wa bururi wa Kenya hatari ada any institution ya thirikari na kuguo gutiri handu hangitigwo na thutha ni institution cia ki no ungituika niwe urirutaga wira nyaikorwo hotari ria Moi akoragwo kuo kaigua niwe mwarimu na mbemwe niwe mukurima na mbemwe thibitari no wacoraga wodi ko cietagwo nyayo wodi muhandire miti niwe wikiri atia ono ungikorwo hana kurucia ire twiteko gwete mwe ku ne kunyihia meciria tondu urenda gutua ati we no ungiruta wira ki no ungitikiria department ya kwahanda miti hande miti witikirie thibitari irute wira witikirie thukuru irute wira wira ucio ni ukurutika na kuguo ni tukorwo na gathina kamwe ga gukoragwo ati atongoria menda gwitua nio nyaikorwo ho dio kana uranyita ati ni nie ndiho hingo ciothe akorwo ni mujumbe agiaka thukuru ni ambite ona yamba kuhurura agikandikwo ritwa ria honorable Swan so twana tukiroka ni tagatwikira hypotenized hingo ciothe no honorable Swan so gakiroka na mundu ucio ragoka kigeranio giaki ndagoka kiuria kigeranio ku atongoria ni mekwenda merwo na muno makiria ni no nyende ku recommend mutongoria kiheo wira na agatwara nginya kindu gitagwo orientation ona ni ndio mwatwari orientation mutagwo ukero kamero gaka karagia you know no mundu gutangathagwo ati niwe waziri fulani na ndari akoro ena umenyo wa handu hau nikio kuona maundu maria maroiga matireka atia matiraringana uhoro wa mbeu njithi ti uhoro ati tungiwo wish away uririkane thino yubitwo ati andu aria akuru marithia makuite meherete magatiga ya nini na gutiri mundu uregaga gukua Benjamin ona angikorwo ina ki toro ko ni makiregaga ri no tungiona tuthuri turia matwarithagia na nuhu guko kakiwa gathurika uri marithagia na nuhu na karegirie gukua riu koguo gutiri ndo wa muthemba ucio koguo ni kuga ati ithuĩ no nginya tukehera ona ci gutiri mundu utakehera ithuothe all of us na koguo no nginya turitikira mbeu njuthi meguku by their right na kuguo twitikire ati matukuma integrate thini wa ki thini wa muturire wa bururi wa Kenya undu ria wiho ni ati riri mundu right imwe cia muturire nigetha uhote gutura no nginya ukorwo kiho kindu gitao access to resources nduri hindi ungirwo ati waciarirwo riu guku ugiturio kiriungaga you know no nginya heo resources cia muthemba riku resources icio ni kuga ati riri wina either mugunda urikiroka ukarima ukona ki ukona gia kuria kana wina wira riria waima mundu resources icio cieri ati utuika no turwimbo ruimuinagira ukamwikagirira turwimbo you know mundu ucio no nginya ari ukira tondu riria life ya mundu ya thiritenwo no nginya ari ukira ona arwe atekwenda kana akiendaga ni ukurikana ona ngitengeria thwarigo mutware kona-ini imenye no gukue yerekeire gukua no iri kuhura kana ikurumia ona itarianaga no irika atia na kuguo reality yo ya mbeu njithi no nginya turitikia na twitikire ati no nginya tumi address na tutirami address ati for the sake of it it is their ne kihoto kiao na wona twa kumi address no iri turia tabururi tondu gutiri hindi mundu ungimuciara ucio kio mwire ndai na kihoto gya gutura no mwimithie
indo iria itũma mũndũ eke atia akorwo agĩtũra. Rĩu nĩ ndĩrona ona ta rĩu ũngĩtangatha nĩ ũkuona mũndũ akwĩrify gũtuĩka mwarimũ ũcio tũkugĩte na araritaya atarĩ ona wĩra. Iyo nĩ wano ĩmwe iyo nĩ human rights nĩ mwagithĩtie dignity kana gĩtĩo kĩa ũmũndũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩ. Na koguo rĩrĩa tũkũ address ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeũ njĩthĩ ona rĩrĩa mbunge kwaria nĩ matige kũhũrĩra igũrũ na nĩ makagio mũno nĩ mbunge ici citũ tondũ nĩ ta ciatekirwo nyara nĩ tribal cards. Tribal mundu ndakoragwo agicirio ndu ungi ekirirwo meyawanio tu makwa kuonaga andu aria angi na ukabira tu. Ndarora Benjamin Nyamba akuria imite mwena uriku ndarora handu hakuria mundu ucio ri niki atari nakyo tungimuteithia nakyo ta mundu tondu uguo niguo kwage no guko kuri na kuguo na very unfortunate kuona mbunge riria ihetwo mweke wa ku address issues cia mbeũ njĩthĩ na tigua Benjamin ati no nginya maheo ati iciko matinde barabara ucio ti wira ati o mahe o makweherere tu te matuike ni makwehere mene makahate barai makweherere nacio ni urona ni arucio wewe hera to no ukehera ri we MP kana we minister ri mundu ucio wa mutua muhati no gaikarira gite giaku kuguo no nginya tumahe opportunities iria ikuo na opportunities cia ikuo mahe kindu gigwitwo dignity tutige kumaheaga tu kumeheria thiini wa scene ati ni maheo meherere andu twike atia tuhote gutura kuguo no njugire atiriri opportunities iria ikuo ni nyingi muno makiria na ni ndikwenda kuga ati gutire tondu ngirora bururi wa Kenya ni bururi uria muthini na cietagwo na githungu developing countries bururi maria matari makuru na kuguo bururi utari mukuru ri wina wira mwingi muno wa kuruta nigetha ukurio na kuguo mbeũ njĩthĩ ri magio ni kuheo wira ucio wa gukuria bururi na ni nyamu iria cietagwo na githungu paradox ukonaga kwina wira utari murute na at the same time kwina andu matari na wira ni twicirie deeper ta bururi tutie kwiciririe oro iguru tu o survival yo survival ya MP ati ndekwenda kiria gwakuhiriria niguo akagurira andu mubira mahure tu t-shirt mahure athurwo horo ucio gekate ni twicirie deeper ta bururi nigetha andu acio tumahe mweke na tutira mahe mweke ati tari o kumateithia ni their right ni kihoto kiao tondu bururi ni wao na mena kihoto gya gukoma magitura no wira ucio wa kuroraga tribal card ta ni ndona MPs aria tuko nao na ni very unfortunate ati mundu atwikire fixed akoro de wa UDA ni ndio ndwa weja ya UDA ndio na mundu wothe utari wa UDA aragia maundu matena muturire wako wajagia na UDA no karigia na UDA akoro ni okire mwena uyu ungi muturire wako wajagia na ki na opposition ciama ici gwitwo Azimio na karigia na Azimio mundu ucio ni kulokwa mulokire meciria na miaka 5 ni guto egukorwo agitera mbunge tondu potential yake ya gwiciria nja ya box icio gutikorwo gikikate no thina uria munene utukona naguo ni ati nitagutekwo nyara matekirwo nyara ni muturire ukona mujumbe ni atekirwo nyara ndahota kwari ona ndaragia by the way mugivika keheri-ini na jumbe uiguaga makikuhendeto no wona okambere ya kamera ndagiciario na nini mundu ucio ni aramenya umore utariye agane tukwandu tumatipage we mundu wa imira nigetha magutuherie tama by the way he munene wa kurugwitagwo Peru aheirwo wira ni president na tondu wira uria maruta ni wa kuhakana kuhaka andu nigetha magikare giti maikare giti athiaga nigetha agakorwo na wira akunengera milioni 5 agagutipu agikatia agikunengera riu rira moimire giti matioririo tondu riu mukoragwo wetwa akunengera milioni uhiro ucio wikete kuguo riu ni ta riu kwina digital platform icio urona twina cio ri undu ucio ruga ni possible mujumbe akorwo ni araria handu ri na ni ukuigwa rakura ndeto icio ri ndigeria ki wahingurira microphone wandu ara kamera-ini ni ndigociaria no ni ugikate riu undu ucio ni muteke nyare wiathi wa meciria make hatiri na kuguo we akoragwo mujumbe tu oritwa
tondu nda hindi aka debate maundu ma bururi. And by the way, bunge ndikoragwo bunge etagwo National Assembly, ndetagwo assembly ati ya kabira fulani, kana ya itura ria kwanyu, ndacaguragwo ati waragiririe kabira eno, wewe mu Maathai, we waragiririe Maathai hingo ciothe, waragia maundu ma bururi wa Kenya, tondu watho utamburite ati mu Kenya wothe hari ari ni mu Kenya na ena ihoto cia ukinyirwo ni maundu mau. No ru thina uria twinaguo munene muno makiria ni ati ni bunge ni te Kenyara ni turaimbo maundu mau magi kabira ati ndangiaria undu ucio tondu nigetha gitire gite giake. And by the way, thina uria munene tukona guo ona tauni urona realignment wonaga mundu meririe mwena muna ni tondu gite giake negeka atia ndarenda gikora no amurire ni giake riu gite kiu riu ndaribira ongera aruta tiga wa kugitira gite andu ara twi no itemekaga atia no gite kigitagirwo na kuogo wira nduri hindi ukarutwo tondu maundu maria mareko nigetha gite kigitirwo waigwa gathukuru ni gathika hakwo rangi karahakwo nigetha gite kigitirwo tigetha ciana ithome nigetha gite giki atia nigetha gite kigitirwo na riu nake Wanjiku ni agio ni gwitia indo iria cikimwagirire nigetha akirutwo wira na mundu gwitwo mujumbe. No riria andu acio megukwo makieheria mateka mau meherio na ndio ria makeherio tondu mundu hingo ciothe ugwitwo mujumbe anyititwo mateka ni njira ya ni arenda gite giake akone tubeca ringi ni arenda kuheo ni arenda ringi kuheo tubeca handu hana ndarenda kuhingiririo ukona mundu ucio ni muteke manyera ni munyite na kuoguo ndari hindi agahota kurutira Wanjiku wira na wira thank you so much mundu wangari wakiri ni atariria wega na ndi kuringana na woni wakwa ri ndionaga thirikari tekoragwo deliberate hari guthondekera mbeu njithi miaka ya mawira. For instance ni ngorona na thina na mbeca ici turengagwo cia nyumba housing levy tojuga atiriri mabururi ta China ri makinyite hau mari ni undu wa kindu gitagwo industrialization. No Kenya ngirora gikiro kia industrialization ni turi twithi kundu kunene muno twi haraihu korwo mbeca icio turengagwo umuthi uyu cigathii gaka iganda indo iria tuguraga na kuria na nja tuthi tukinyihagia tungithondeka mieke mingi muno ya mawira muno niki tondu kiganda ri kina department nyingi guthondeka kwina HR andu maria andikanaga kwina turani andu a gutara mathabu matereba andu a guthambia messengers nona ni ahota kiganda kiu gihota kwandika andu aingi mathomete gukira miako eno irerwo ya manyumba ma thogora wa thi ati urabatara mundu wikite ufundi wa mahiga kana plumbing kana horo wa thitima kana fundi wa shuma nona ni andu anini muno maraka atia mara absorbo ni miako na ya manyumba nikio juga niko na thina muno na mbeca cio ni ciduraga muno cidura muno tondu cross negagwo igathi gwaka iganda ningiramenya he mwana wa muthini tugekira harambe nigetha mwana wathie kira thukuru ukuona wira kiganda-ini andu aria twi mawira-ini tha ici ri tutiahotire kuiguithio wega policy iyo ya waki wa nyumba tutiahotire kwenderio wega tondu riria yokire mbere na mundu gwitwo hinga na agithiururuka ri twaga kumiigua ri tondu twiritwo tukuhotha miaka 7 tugacokerio itwo tukite ni ta kigina turiga icoke tuke ni gaciarana ni tukije ni no ithu twambire kwika ati turijikanga na mafuta yetu tondu twambire tukiuria atiriri wakinjigira miaka 7 cia kimbeca icio ugikanengera ukanengera atia ingikwira gitagati-ini ciguthiko ciha gukiaga mutaratara riu mathi kuria marangia makiona riu ri tondu andu aya ni mahingicika tutirahota kumahe anja ya uria mbeca ici ikamacokerera ri riu ni tukumarenga igoti tondu igoti warengwo ri nduri na wiathi wa kumenya kuria riguthi uria riguthi gwika no ici cia nyumba cia special ona tigani hindi maracenjia riu nigetha metikirio gwaka nyumba ona gutuika ni njuga wa mwega ta wa muru
riria ndiraiguira atiriri thoko eno irakwo ri ni tondu warehe andu 7,000 haha ni mekubatara guthie thoko handu hana ndirona ta mara make sense no haria hau na tu harai na thina mundu wa Ngai ni ha acha ni harai na ndurari hau tondu riri mathoko ma marambitie gwakwo matura-ini kuruta na affordable housing mayo raigua marathiurukire makilonchagwo ri mbeca icio nicio hau iraumaga mathoko maria marakwo guku nyumba-ini icio irakora mathukuru ri icio ni part ya housing ona gutiri mundu ungirehe thina na ni njega iyo ni njega ni ona ndingi mifinga no ti urute mbeca haha ati he nyumba irakwa mukuru kwa njenga ire cia tigara ri uthio gake thoko gwitu Nyandarua kana Gatundu kana Kirinyaga hau ni ho thina urokagira nikio raigua thoko ciretwo anga ESP cirarutagirwo kigina handu hau na hau ni ho ronire kotu yaingirira irarehe thina gwiciria hau ni ho thirikari itarahota gutuiguithia wega tondu ni ndaiguithi wakiri ni ndaiguire uhoro wa riri wa SHA ni ndaiguire mbeca cia SHA na ndire na uru tondu ni ndikiri na ka insurance kegega kuri mundu utari uguo SHA ingiruta wira ri ni undu umwe wa bata muno uguo ona mbeca icio turena na baithe marelio mararenga mugaro wa gatiba ona gora twikire atiriri tondu tuiguite mateta ma andu aingi ati SHA ndungithondekwo utarihite mbeca mwaka mugima a full year hau naho ri na muthoni ni okite haha na show-ini ino ri etagwo Miri Muthoni ni okite haha gutariria undu ucio nduraumanira wega tondu ni uthuthurio wagirwo kuriha mbia cigana niyo etagwo mean test riu mean test ri mundu kuri mundu rathiaga akauga atiriri ni ndi thoko ni ndutaga kiria ake tondu ni uratariria haria cyber kana thimu-ini ni wone aikio haria ri igathondeka wagirwo kuriha mbeca cigana nawe akauga nderitwo matano riu mutaratara ucio ri niguo taraumira na njia nikio tarahimbirio ti mutaratara fair tondu riri tariu ni gitondekire ni ndaihuragiria mamu itu nyamwe mean testing ri ni orio wikara kanyumba kahana ati agatariria ni uri ga TV ni uri kanyumba ni kari tairo kana ni kanyumba kahana ati aitariria no ru nyumba eno ri tuwe wakite na ti nyumba iramurehera mbeca iramurehera income ni nyumba ni huranite guku ngamwakira kanyumba uguo ti kindu giake mean testing iroiga atiriri mundu uyu hotete gwakira nyumba eno uguo ri inyue mwina uhoti ona ni rorio tietera wote ni yake ni rorio nyumba ni yaku kana ni kuheo ukakihurire ni yakuheo to ti yake ti procedure ti dakita na procedure ya wira wake so no igwo ni wakuheo so wacoka wamuigirira ati uyu mwakire amurihagire mbeca ici ciothe nake no muramurenga muona uyu kai mundu mwakire mbogo niho investing yo ni ri gathira hena kaundu policies ici cia thirikari itiraumira na wega na no nginya metikire guikara thi na no nginya metikire andu ta ithu turamera uhoro wa ma tutari na kindu turongoroirie and again tuthikagiriria maundu kuma kuri andu tondu ndakwira uhoro ucio wa SHA ni urehete thina muno ati mundu no urihire mwaka mugima tiura ati mundu eragwa mborihe mieri 6 mieri ya 3 niguo hote guthondeka ndaiguire ndwari akiuga ati akorwo we ungihota kuriha tunini ri ni witikiritio no hatire handu hara aria marathii ri maroiga wari hamwe na riu kuri ndu nao mai hatikaini itondu akenda murwaru gwakwa teithio ugakiyohaniria ugeta wakiri ugeta ngondo ni njikiriai ugaikio kariha na ni rariha wariha uguo ni rariha wariha uguo ri ni wamwe gata wa mundu no riu andu aria aingi ri na aria twerirwo ni wirongoreirie ri matingihota kuriha uguo na hari ona gathina kangi tondu riri hari na rugano turarega na ruha rwa kure Nyandarua he mwanake ine mwanake yakane mwanake wirega kuhuruka athondekagirwo kuria KU biru yari around 1.3 SHA ya murehire 190 something 189 hawo riu ningi mathafu macio ni twagirwo kwirwo magirwo na we hindu mundu wa ngari ni urengirwo mbeca nigetha mundu uria ri aikiririo ti tondu waku tondu we na insurance ingi no urengirwo mbeca nyingi haha niki ni 2.75 cia mushara waku nigetha mundu uria utari no hotire aikiririo mbeca icio ahote gwika atia kurihirwo biru riu akiona hena tomorotari twega wakiri experience yaku no policy yo ya SHA na nyumba wa mbere bana Benjamin ni kuri kindu gitagwo hierarchy of needs
indo iria ciĩ gũkũ thĩ itingĩigana maũndũ mothe nĩ gũcagũraga kĩrĩa ũgwĩka mbere. Resources ni scarce. Resources ni scarce. Wa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩera. Tondũ waga rĩera no wahurũka ona icio ingĩ ndũkinyĩra. Nĩ ũranyita waima harĩ rĩera ũgoka irio basic food. Nĩ ũranyita waima irio ugoka kĩndũ gĩtagwo simple clothing tũkuo twa gwĩkĩra ugoka nyũmba simple housing handũ ha kwĩgitia shelter shelter. Nĩ ũranyita indo icio nĩ basic cia mũhũthĩrĩre na koguo thirikari gũka kuga nyũmba nĩ ĩraciaka nĩgetha i-create employment nĩ misnomer nĩ ũrĩa tũngiuga na gĩthũngũ na gĩkũyũ nĩ kĩhĩngĩca ũtangĩhota gũtaũrania tondũ nyũmba ndũngĩaka nĩgetha ũkiriĩti wĩra tondũ mawĩra marĩa ũrathondeka nĩ merĩ tu ndũĩ nĩ twakaga nĩ bundi na andũ a moko na moko ndũtũraga nyũmba harĩkia kũiga hau ya mirioni 30 yandĩkaga mũndũ ũmwe wĩtagwo kĩatĩka. Nĩ ũranyita wega wĩra wa thirikari ti gũthondeka mawĩra. Wĩra wa thirikari nĩ gũthondeka rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra nĩgetha kambuni iria ciĩkuo na andũ kĩũmbe rĩera rĩu rĩtũme andũ acio mathereme mahote kwandĩkana. Koguo ũngiuga mũndũ aroiga atĩ araka nĩgetha akiriĩti wĩra hau nĩ kũte arate. Nwanyita rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ ũngĩrora bũrũri wa Kenya na mũtũrĩre ti mũritũ ũguo andũ meciragia atĩ mũtũrĩre nĩ rocket science ũkũbatara maprofesa kũmenya atĩ mathĩna ma Kenya ũrĩa mahana. Bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũthĩni. That 1% ya andũ a Kenya nĩ arĩa tugaga nĩ food poor. Andũ matonaga irio cia kũrĩa. That 1% ĩrĩa ĩkĩndũ 16 million. Nĩ wanyita that 40% nĩ arĩa meragwo general nĩ poor. No aya that 1% nĩ arĩa matarĩ irio cia kũrĩa mokagĩra mũndũ rũcinĩ ndaramenya kĩrĩa rĩrĩa hwaĩ-inĩ. Nĩ wanyita 16 million that 1%. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũra address bũrũri mathĩna ma bũrũri wa Kenya na arenda gũteithia andũ ũtarĩ ũra address maũndũ mau ma basic necessities cia andũ umenya atĩ kũndũ ũreka atĩa ũtĩ kũndũ ũreka na nĩgetha ma address wega rĩ kĩndũ kĩrĩa wagwĩka nĩ kũrehe kĩndũ gĩa social services umahe services iria iho ikorwo ikidirectwo kũrĩa thĩni tigana na itonga ona nĩ ikwĩyakĩra itonga ũngĩmwĩra kũgĩa na ũgarũrũku na ndarĩ nĩ arigagwo nĩ waki ũngĩmwĩra atĩ nĩ gũkũgĩa ũgarũrũku kanyama karĩa ararĩaga no kũramwĩre kũrĩa kamũgate kana mũndũ ũrĩa ũrabatara ũgarũrũku ũmũinagĩre rwĩmbo rwa gĩthaya ngari njega nyonage gĩtwarwo nĩ atwaraga ũguo rĩ akorwo bũrũri nĩ ũrenda na ti maũndũ maritũ mũno bwana Benjamin mũndũ ũrenda u address basic icio igua twagweta haha na kũmcia nderezire nĩ ũkageria gũkũtion mũndũ ũcio kana kũmũigĩrĩra shocks thĩinĩ wa social life yake na shock ĩyo rĩ addressagwo na kĩndũ gĩtagwo health. Tarũ ũngĩhe mũndũ ũngĩthiĩ ũrĩhĩre mũndũ wa Kenya mũthĩni thibitarĩ nĩ ongerera thikũ ciake 3 kana 4 na wongereire thikũ 3 kana 4 he mũthĩni mũtũrĩre wake akwa arakuaga ira akuire tarũ thikũ ingĩ 3 iroka nĩwona nĩ wamwongera matukũ atararĩ namo mũndũ ũcio weka kĩndũ kĩnene mũno no weka kĩndũ kĩnene mũno na koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa health nĩ ndionaga harĩ ũndũ mũritũ ona korwo hihi nĩ ngagĩtuĩka president tondũ nĩ kũ dissect sector ĩyo ya thibitarĩ rĩ ũkũme address na njĩra ĩrĩkũ ti gũtinda ũgĩetha andũ ingĩra kuo ũmenye thibitarĩ nĩ nyũmba nĩ ũhoro wa ma ũthiĩ Ndarugu ũgũre mahiga wake nyũmba ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ macini cia gũthima andũ wa Dubai kana kũrĩa kũngĩ gũra macini weka ũguo rĩ ucoke ũrie atĩ kĩndũ kĩrĩa ningĩ kũbatara mũndũ athimwo rĩ oneka mũrimũ rĩ nĩ ndawa thiĩ ũgũre ndawa uige ha waiga hau rĩ kĩrĩa kĩngĩ kũbatara nĩkĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩ tiguo nĩ tũthomithirie indo icio nĩ kĩ hatarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
gitinda gikirituhio muno ati ugutuika ati ni shaurare insurance githeti insurance ni ukoroku thina witu ni ukoroku turoraga maundu mothe na njira ya gutonga taru ni kuririkana hindi ya na ni njui ni murita mutahi waziri wa health agitutaririe corona yari ndu nito tutiamenyire ko ne magikire research makimenya no ni ukuona hindi ya corona ri andu megwitwo KEMSA ri andu mararora corona na njira ya gutonga ati mask ri iro magana giciringi magana matatu wi tuthi tugure nyingi twenderia andu toto riu njira yo ni twage no gukorwo tukiheria to demystify health turirikane ati ungitwara thibitari county ina facility ciothe nwani no horo riku ucio na tondu ndagitari ciekuo thomu mahe mucara marute wira uriku marute wira ucio niki kiritu hau to otinde ukiuga ati thirikari ni yeherera yatwarira insurance irute wira ucio na katiba niyo yugite ati thirikari no igiririku wa gwika atia au kiheana health facility taru for example ko ni ndari ho ici cietagwo ati ici ni cietagwo Hasra Fund ciari 51k 50 million 50 billion 50 billion ko ni ndari hau ri ingiambire identify juge andu a Kenya handu ha gwikaga harambi ndatwara 1 billion per county igure ithondeke kindu gigwitwo health facility na 1 billion gutiri undu mutikoima ku andu acio matikoima ku mari thondekagirwo ku mageka atia makahona koguo kiria kiho ni wiru paitu na turore njira ya gusort issues ici cia bururi wa Kenya wacoka warora kindu kiria kingi mage no kurora ni thukuru iturage iragwaga ni capitation thungu ingi ndito muno makiria no warora thukuru kona ni mwarimu nyumba na mafuku na miaka 60 kuria ciana ithomagira miti rungu rwa miti taru ngirora ri ni ukuona ciana nyingi cia Kenya by the way ni imwe ya andu aria ciana cia primary ciagirwo ko cie thukuru na itire is actually the 9th in the world ciana iria nyingi itari thukuru ciagirwo ko cie cie thukuru ciagirwo ko cie thukuru niho turi niho turi riu utangiaddress issue indo icio cieri tigana mundu nyumba ni eguthi kwethera kuria kagate ono ngithio kome jana wi muhonu ri ni gugukia waru is okay ungikoi munwaru na urakoma nyumba ya ngorofa ukurara ukiuga hui koguo ri ungisolve indo icio ithatu indo icio ndakwira githomo tigirire andu ni mathoma othe utegutinda ukigira muciari murigo ucoke utigirire andu acio othe mena ugima wake wa mwiri na iyo example niyo yekirwo ni andu megwitwo China ni kurikana in the 70s twari level emwe ya kiuchumi no China uria mekire moigire andu itu tuguthondeka gwakagwo thibitari gutekumekania no wiho ona iria merigite gwa kahindi ya corona makire engio ya andu milioni atakingana riu gwakagwo handu hagwa kama industry leke andu magie no gima mwega wake ni mekuhota kwiyethera tondu undu wa mbere ni andu enyewe koguo China kiria gatumiona majampu uguo na matonga ni undu makire mathibitari kundu guothe o mundu hari athi the walking distance agathia gathondekwo akahona ageka atia agacoka wira-ini koguo maundu mau mothe uigwa makirwo the best thing to do ni ati indo icio cia addresswo na wa address mathina mandu tondu andu makone andu ti arwaru taru ungiririka ni kuona WhatsApp group iria iko uraigwa ati mundu arariha 1 ati ni araroha million ki thibitari Benjamin no ngurie kiuria kimwe mundu uyu wi ICU anina kiumia kimwe etio milioni 7 ri na mundu ucio ndararia ri rikanu anyita na machine yo munyitirire ni milioni 1 ri kana 2 ri etio milioni 7 cia ki tugirio koroku health ya Kenya ni yatuirwo biashara na ni gukorwo na cartels iria itangienda uhoro wa health yo resolve nigetha mundu othe akoe na ki eno gima mwega wa mwiri tondu by the way ni biashara ugima wa mwiri ni biashara na koguo hari andu ingi muno matangenda kugia na ugima wake no ru thirikari to na interest yayo ni mundu ni Mukenya we mwenyewe ni agirirwo ni ku break that yugi atiriri health the first ni na bemwe na koguo ni jukumu ya thirikari tegutinda ukiuga ni nyumba uraka kana niki what is issues tareke tuikare ro hau he nyumba tondu niho twatindika na mundu wa ithira tondu ni turengagwo tukaigua biyo ni twarengwo
na payslip yo ndiokite wega yo ndimiroraga uguo na nikaigua riu ri ni ndarengwo mbeca na nyumba yakwo mugunda wa thirikari mundu uri uraheo nyumba ri ni kwenderia renderio nenderio ri ni no ndirarengwo mbeca no urarengwo mbeca cia andu gutire to tukurengwo nginya ri kana ni twerirwo hapana gutiritwo riu enderio mugunda wa thirikari enderio nyumba mugunda wa thirikari na mbeca iria we urutite nengetwo na ndire na kindu kingi tigane riu ndiraigwira watho ngumeregenywo na we no ngimebatara ri uguthi kwambiriria otake wambe urihe deposit nigetha runingi wambi kurihaga iria urendwo ndiraigwira ta mandira kumeregenya watho marugite ni megucenjia ati andu ara mararengwo maheagwo runi akona kigina gia kuheaga andu acio runi mundu ugake nyumba yako you see na ugiririkana ri JB Muturire hindi no ari Attorney General munene wa watho ri ni mahitanirie handu hau tunugire gutiri na mawatho makinyaniru mararamata makuramata kigina giki utaririe uria mundu ari kirira matagwo atia tunora tha ici ndungijira gutiri mundu uyu ati mbeca ciathi hau icoka guthie ku kana cithia ministry ni cithia treasury kana icoka kwa sainu ati gutiri mundu menyaga no kurego tu ni kigina githondeketwo itithiaga consolidated consolidated ciothe mbeca citu ri ithiaga hau no giki ni kigina tofauti nikio kirendwo kirore uhoro wa nyumba na nikio marokire mauga ni megwaka thoko kuragiaga gatu niriri ni kuingiha kingihire muno gwatuikire matirahota kwa absorb mbeca iria arutia wira mararengo ni nyingi muno tondu ni kurikana ni mabire makioya kimanjika kimwe makigura treasury bonds iria imachuaga na miaka 3 nigetha manyihanyihie mbeca ici tondu cingihire muno nikio raigua igetherwo outlet ingi ya guthi gwaka mathoko nigetha itige gukwika atia kwa accumulate haria kigina-ini kiri so digweci ni mana kama fango kega gweciria iyo no njugire ni he nyamu twetaga rudiment maundu maria mari he nyamu twetaga primitive growth cia tene cia huthaga mundu wetagwo blacksmith ni mwamu wa huraga cuma uguo utonga wako imaga oigite urima he capital na labor na kikingi na lad indo cigana indo ithatu kuu nikuo tonga waimaga tene hindi ya tene traditional ati utonga wa define ngona indo cigana ithatu labor capital na lad indo cigana indo ithatu no ri mundu wireciria uhoro wa hindi ya blacksmith hindi yo umenya ni mutukirire muno no tumwitire gira twetana githungu historical throwback no gukira historical throwback agirirwo ni guciarwo hindi yo aturite ariganire mithimo-ini ya andu ni hindi araciarwo riu meciria tanga na ciarĩtwo hĩndĩ twaka nĩ ũtene wake metagwo historical throwback na mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũciarwo tene rĩu atũrĩte ariganĩire gũkũ mĩthimo-inĩ ya andũ rĩu nĩ hĩndĩ areka atĩa nĩ hĩndĩ araciarwo kau tu garĩ kega rĩu ũngĩtuĩka ũreciria ũhoro wa blacksmith wĩ mũtukĩrĩre mũno mũno makĩria tondũ ũtonga thikũ ici tiguo ũreka atĩa tiguo ũrathondekwo atĩ nĩ wakĩre andũ nyũmba ũcoke ũmakĩre thoko ndio kana uranyita ici itifuatanaga uguo tondu andu kiria wage ni kwambiria guthondeka hinda riri ni kindu gitagwo purchasing power ya mundu uriku ya mundu ucio ungithondeka purchasing power yaku ri wahitukira mbere kabuciri-ini ni ukugura nyama no utare na purchasing power yo ona buciri yo ngiongererwo nyama ndungiinuka na nyama tareke ngurege hanini ni wona riu thirikari igithondeka mawira ma nyumba ma waki wa nyumba cia thogora wa thi kiria ratunyire aruti a wira ni purchasing power yo rauga tondu mbeca iria mararengo mundu urageragera hau gabuciri-ini ukona kengure kanyama mbeca icio ndari no hoti ucio wa kugura kindu aragura mbere yo so na ni ho riu turakiga kindu gigwitwo idea yo ni ukura meciria mau ni maria matene ma muthondekere wake
wotonga tondũ ona ũngĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo settlement arĩa mekĩte ũhoro wa geography nĩ wathoma ũkaigua settlement kĩrĩa kĩgucagĩrĩria andũ handũ hagĩe na settlement andũ atiũkaga ũtũra ũguo atĩ gũtuĩka atĩ umio na kuo kawaikara handũ either he barabara he junction maũndũ twa mũthemba ũrĩkũ koguo ũhoro wa kwĩraga andũ atĩ ũkũruta Benjamin gũkũ tondũ kwĩna nyũmba Gĩthumo agaikarage kũu na arutaga gĩa kũrĩa Nairobi ndio kana ũranyita mũndũ agucagĩrĩrio gwa gũikara nĩ maũndũ maingĩ to atĩ nĩ availability yake ya nyũmba na no wake nyũmba na ũgwĩtwo Gĩthumo na ona Benjamin ndakamĩikara tondũ kĩrĩa gĩtima kũndũ kũrĩkũ koguo ĩyo njĩra ti njega na hanini mũno makĩria na yagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo private developers nigetha ma develop kũringana na demand ũrĩa reka atĩa na demand ĩrĩa reka mũndũ wĩ Mathare ũngĩmwenabo ũmwehererie thibitarĩ ũmwehererie gĩthomo egũthiĩ Gĩthũrai nĩekũhota gwĩkombora nyũmba kũndũ kũrĩkũ nĩekũĩ upgrade no rĩu ũhoro wa kuga atĩ ũrenda kũmwakĩrwo hau arĩ na ndakoragwo gĩa kũrĩa mũndũ ũcio ndigũcia nĩ ũramũcotera tondũ hierarchy of needs thĩna wake mũnene ati nyũmba nĩ gĩa kũrĩa ona rĩu ona tondũ rĩ ona gĩa kũrĩa tũtikĩrĩ nĩ ũranyita rĩu ũthiaga ũgekĩrĩra mũndũ tondũ ndona kũrekĩrwo thitima nyũmba ĩrekĩrwo thitima nyũmba ya nyeki mũndũ ũcio wa mũria rĩ arakwĩra ona tiga kũgũra tokeni ithuĩ kĩa kũrĩa nĩkĩo tũtarĩ wahotithia mũndũ ũcio kũgĩa gĩa kũrĩa egũthiĩ ũguo nginya hote kwĩĩkĩrĩra thitima na hote gwĩakĩra nyũmba na hote gũtũra mũtũrĩre mwega no kuga atĩ ũkũmũruta physically ĩkũmũkuo ũguo na igũrũ mũkuo mweherie gũkũ atĩ ndakonekage atĩ nĩ aroima kũndũ matha na hĩndĩ ĩyo nĩ mũhũtu mũndũ ũcio ndũreka ũratũra ta mũndũ ũrĩa wetagwo Smith mautuku mau mate mũndũ ũcio rĩangeria mũndũ na nĩguo mũndũ aingĩra he ciugo icio cia ũhoro wa gwaka tondũ ona tũkĩkĩoya example na Kamakis rĩ gũtiikaraga andũ kũndũ kũu mũthuri ũcio ũraigua ũtete Kamakire nĩwe warĩ wa mbere hau na nĩonete haha nĩ hakagĩa bara na bara yakuo rĩ andũ acio ti thirikari irakire hau abana na rĩu haiyũrĩte nĩ itũra ndũngĩhota kwĩgũrĩra kĩndũ Kamakis nĩ itũra na ũngĩrora rĩ andũ megwĩtwo China rĩ nĩ factory ya thĩ na andũ aingĩ nĩ mathire kũnginya iganda kuma America nĩ ciathire China mathiaga gũcaria cheap labor rĩu mathi gũcaria cheap labor rĩ magĩthondeka nao China rĩ makiuhiga ta andũ a Israeli tondũ Israeli wamatũmĩra ndege ya mbara rĩ ũrĩa wamanete tiguo ĩkoragwo ĩgĩũka kũrũa nĩ mathondeka makamĩthondeka ũndũ ona nĩ gũtuĩka nĩ maronirio nĩ Irani matũrĩte mehĩtĩte atĩ nĩ mũgatua na inyuĩ nĩ maroragia kama tangĩtũcogotha nĩgetha mamũgerie ti hau ndoka ngwendaga kũgera harĩa he China tondũ wakinya ugire twarĩ kũndũ kũmwe na China na andũ megwĩtwo Indonesia nĩ South Korea bũrũri kangĩ kararĩ Malaysia kararahũkirio bũrũri mũthenya ũngĩ na nĩ gathondekaga ndege rĩu tũrĩ na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ China rĩ ũkĩhĩmbĩria na ũkĩoya tekinoronjĩ nĩ ũrathondekerwo gũkũ ũguo andũ makĩmenya wĩra ũguo initially marĩ na ũngĩ ũyũ nĩ kũrehwo arehirwo na magĩũka gwetha cheap labor na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ hĩndĩ ĩyo 78 macenjia muonere wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ rĩ tondũ marĩ ĩtũmĩtaga communism nĩ ũndũ wa ũguo mekire rĩ nĩ mahotire kũruta andũ harĩa wakirie kugaga thĩna-inĩ thĩna wa kwaga gĩa kũrĩa thĩna wa kwaga basic needs makĩmaruta hau makĩmambatĩria from poverty level no nyana nĩ andũ aigana tũrĩ ũhoro wa andũ milioni 800 then yes tondũ thutha ici me bilioni na kĩndũ ta inya ũguo 1.4 hau ũguo na mararehana haha kũhandĩrwo na nao India rĩ nĩ maciara mũno India nao nĩ maroka mũno gũkũ tũkĩrwo tũbĩake ũciari tũnyue ndawa na arĩa angĩ tũrengwo mĩkiha rĩ kũrĩa maraciara ciana nyingĩ maciarĩte matigĩtie hanini kũhĩtũka China India na nĩ maramenya nĩ harĩ ũhoti thĩinĩ wa ũingĩ nĩ harĩ ũhoti rĩu ithuĩ rĩ tondũ he hĩndĩ tũrarĩ na iganda
na riu horo cio thiete ukinyihaga ndirona na maheadquarter maingi thengia thirikari gukanari ni mathama ite muno ni mathiete South Africa na kuria kungi ithuiri na nire tonde ciguite William ne jiguite akiaria horo wacio president na ndaiguite mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akiaria tungijia kuruta wira ithui ta Africa thoko itu tumiaramie ki Africa no tuhote tari ithui haria turi geographica no tuhote iganda citu tucigacirie na tuciteithie mundu uria we no hotire akahota kuoramia mawira na riu yo niyo maugire ati ndirokai ati niyo etagwo trickle down ni ndo UDA riu ikatuika titijega no iganda citu he hindi ungirathire Tanzania he hindi ungirathire Uganda indo ile ciduka-ini ciothe ri ugakora nuthu yacio ri ithondekeirwo guku no riu thogora witu wa thitima we iguru ohoro wa magoti me iguru no nginyagia tugarurire mwikire witu wa maundu na China he handu mohegire ndiukana ni umenye no ni rona ugo mundu wa ngari China ri mbere o ndiukana niguo gwakoragwo ni mathia ni mahinguraga iganda mabũrũri mangi no matihinguraga iganda indo ciothe mathondekagira kwao na gutirĩ kindu tangiona gutirĩ kindu tangiona kindu kia goro wenda indo icio ciuke kwanyu kira meka riu ni mahinguraga ma warehouse no ti iganda timo kama murehere ugetu wa kira marathondeka kumumenye ugi wothe megũikara naguo kuria mari murehagira finished product wakirike njuge to ni kurikia turarikia no gaka ni nguona ta gekega tondu hindi na twanjia kuhurwo ni andu megwitwo Al-Shabaab ri ni twanjia kwiyuria ciuria na ciuria twiyuririe ni kugatiriri ciana citu ri itigatuike radicalized ni tondu ciatuika radicalized tutigihota gucitemu ni ikura na itugie na cianjie guturia no riu miarie no ya ciana ni irarurunganire cina vendera cina thimo na irarurunganire kuririkana aruna ao na irarurunganire ni undu wa Ojwang na ithui handu ha guthikiriria twa makuma na ciana ici tondu ni njugiti ti andu akiguri ithui hinda ritu twero ni thirikari atiriri gicuke ni urabangire ni twetekagia tondu tutiri no ndungitui tondu gutiakire na uhoro wa ukinyaniria wa naihenya ona tungiru tukire ni gukira twakiraga no yari matingikira wa mera ni mararihagwo mbeca amenya ona ndarari na bado one mundu ucio wa mwira atia mundu uyu uraruta ndumiria koiga nie vava maitu haria muri rucio ni ngathie uguo mutire na choice ya kungira kandi gathie ni ngathie haria ndirona ri ni uhuthu ndigeka atia ndigacoka na ingikaga gucoka ri mutigatinde mwena thina imana irakeneanwo igiri niguo maroigaga ungienda kuoya ri no igutindĩkange mundu ucio ri wacoka wa mwira na kayukane ni ati ni muri heri na twina ruhonge ni he honge rwa borithi hete gitio rwitagwo rwa DCI tondu riria rukuga ni rwenda kuruta wira rutaga rugakuruta ginya haria ndoigwa mundu utetwo utahutanitie na utetwo kundu na ni aroragirwo ugacoka kareherwo mundu kero uyu ni wororaganire mitwe nori ndigatukanio na mbeu njithi itwirio yo nyene onakorwo mekuoya mwaka mugima gutwiria maicuritie andu aya mamoe makuithio mutharaba wao no ciana ici itigakumwo na ni tuguciira tondu ni wega guciira guo ati kihoto kiao ri ni kigitire gatiba-ini haria kitari kigitire ni riria mundu ucio athie ku akorwo ni watonya borithi ti mugitire ahura mu borithi ti mugitire no akiaria akuite petition yake na kunegena na ciana icio ndikuona ta ingiruta mawira macio marero tondu ciana irathaka mubira ciugagiririe ni ta barabarari igakenari igacoka igekirio tear gas wakiri radicalization ndukuona ta tukwigirira mwaki ona tigo guo ona maundu maya marekwo ni thirikari ri iyo akiri njire mo ya radicalization akiri kuma radicalize turama radicalize very good bwana Benjamin na kejuge wa mbere
kaba gwĩtĩkia ũma wa mũtũrĩre twĩtaga ũma wa mũtũrĩre ũngĩeherera ũma wa mũtũrĩre we no ũkorirwo nĩ iroto ũtũragĩra iroto tondũ ũma wa mũtũrĩre yuma no nginya wone ũrĩa gwĩkaga atĩa ũrĩa kũrĩ wa mbere no nginya twĩtĩkĩre ta bũrũri na ta aciari atĩ ũrĩa kũhana ũmũthĩ ũyũ thĩ nĩ ĩtuĩkĩte kĩndũ gĩtagwo global village nĩ gĩcagi kĩmwe ti ũrĩa tũikaraga ithuĩ bwana Benjamin gĩkũhe rũgano Nairobi tũtia Nairobi nĩ marũa twandĩkanagĩra makanina mĩeri 3 na hanyu no haha tũgatũngananga mĩeri 3 yũkĩ nĩwanyita communication ndĩarĩ kuo ũmũthĩ ũyũ tũrameta the global village atĩ ũrĩa kũrekĩka America nĩguo tũramenya twĩ haha ona tawe rĩu wĩ online kũrĩa nĩ ũreka atĩa nĩ ũronwo America na koguo tũtingĩtua atĩ no tũhote gũ contain maũndũ mau rĩu maũndũ nĩ matuĩkĩte beyond kana wĩ mũnene kana wĩ mũnini no nginya wĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ na ndũngĩhota gũ control andũ ũmũthĩ ũguo nĩguo gwĩkĩte atĩa ona ũngĩgeria gwĩka atĩa ũririkane ona ta rĩu ona ũngĩhoria media YouTube ciekuo na kila kitu ciekuo koguo rĩu no nginya twĩtĩkĩre ũguo na twĩtĩkĩre Gen Z aya twĩ nao by the way rĩrĩa kũiguĩte twagweta ũhoro wa gĩthomo Gen Z nĩ generation ĩrĩa thomu mũno thĩinĩ wa Kenya ona gũtirĩ kwagĩa generation ithomu ũguo ithuĩ ona no gũkorihia arĩa twathire secondary twari ĩrĩ gĩtũra ona digiri wa migua gũkũ gacoka migua nakũ omenye aya nĩ arĩa maheirwo gĩthomo gĩa free rĩu acio rĩu umenye rĩu ĩyo nĩyo impact korwo rũrĩrĩ ruothe na bũrũri wothe ũhana Gen Z umenye ũguo kũtũroiga nĩguo mũgambo andũ mangĩraria mũgambo ũyũ koguo ũma wa mũtũrĩre nĩ atĩrĩrĩ andũ acio megwĩtwo Gen Z gũtirĩ ũndũ tũrĩhota kũmeka twende kana tutiende tondu uguo niguo kuhana thĩinĩ wa thĩ ndũngĩhota kũmakomereria nĩngũrikana hĩndĩ ya Moi nyamũ icio rona cigĩtwo mobile twathire kũndũ gwĩtagwo Dubai twakonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo metagwo broker tondu arĩ na ka mobile rĩu tweciragia rĩu gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩa kũndũ gĩa gũkũ kumbe nĩ broker ate nĩ broker atĩ tondu teknolojĩ yahingĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moi ĩkĩhingĩrĩrio atĩ gũtirĩ mũndũ wamenya ũrĩa ũgwĩka atĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa kũngĩ rĩu nĩ gwagĩkinyire ihinda gũkĩhingũka nĩ kwahingũkire it is uncontrollable koguo kĩrĩa kĩho nĩ twĩtĩkĩre Gen Z mekuo na mekuo gũtũra gũkũ na tũgũtũrania nao na koguo ũrĩa maroiga tũgetĩkagĩra gũthikĩrĩria ũrĩa mareka atĩa tũgĩe na dialogue na tũtige kũmawisha wĩ tondũ nĩgũkoretwo kwĩna kamũtugo thĩinĩ wa ũtongoria kuma tene atĩ mũtongoria hingo ciothe ona president ona ũcio wetagwo Moi kana Kenyatta atũraga ahithĩtwo ona tũganda rwaraga by the way ona hĩndĩ ĩyo tweragwo atĩ president rũgendo rwake nĩ rũbange agathiĩ thaa cigana akagerera ũũ akageithia ũũ ũcio akageithia koiga atĩa gũgathiĩ mũndũ mbere kũmwĩra ũrĩa koiga ndiũkane ũranyita kabara karegerie kagaitwo gatĩri wega mũndũ ũcio aikara na gĩtĩ mĩaka 2-3 nĩ ariganĩrwo nĩ ũrĩa kũha na koguo ũkona mũndũ ũcio ndarĩ na reality ya mũtũrĩre nĩ kũhithũkaga atĩa nĩ kũhithwo ahithagwo nginya nĩ andũ ake ona ndakagwo nginya arie na andũ angĩ nĩ tondũ mĩbango nĩ bangagĩrwo koguo nĩ wega atongoria aitũ makoragwo makĩeherera maũndũ magetĩkagĩra kũmenya ũrĩa kũhana kũrĩa ground tondũ watũra ũwicaga ati nĩ kũwici ati ti kũru na nĩ kũru hĩndĩ ĩyo no kũrĩka atĩa no kũrĩgĩthũka koguo niĩ no njugire andũ acio megwĩtwo Gen Z nĩ marorwo na mathikĩrĩrio na ũrĩa maroiga marorwo tondũ twagwĩka ũguo no tũrĩ nĩ marĩtũikarĩra mũndũ wa ithĩra mũndũ wa Ngarĩ ndũgũkĩona ũrĩa cioka mathaa mathire na nĩmwageithio mũno nĩ kaba mĩano nĩkwandĩkĩte ndũmĩrĩri haha kauga it's clear that we are headed to a failed state hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa mĩrũrũngano akĩuga pure anarchy sad times akauga nĩ aramaka mũno na kagwĩtĩra gũkorwo arĩ mũkenya nĩ twageithĩka mũno na nĩ tũmũcokagia ngatho nĩ mũthikĩria witũ woma na kagenyi marĩ bado no amũgeithie arĩ kũrĩa Charagita kaunti-inĩ ya Nyandarua mwarimũ Naftali kana nĩ akomire agũtũmĩte ndũmĩrĩri yake o tene na mũndũ egwĩtwo atĩa Gĩcini tũrarĩ nake haha tũrarĩ nake mũthenya Monday nake nĩ atũgeithia mũno nĩ akũgeithia nĩ ũkũmũmenya wakiri
Gicini George Gicini wari mu ni atugeithia muno na Professor Paul Kipicho ucio nake ni bitu muno na ndona muthuri ugwetwo Kagwira kuma Njabini aroiga ni aspirant wa MCA ni atuthikiririe muno ni njui tukiruga mwaka uri ungiri haria hegwitwo atia 2026 ri ni tukanjia kugia ndumiriri cia ni wageithio ni muheshimiwa o ni muheshimiwa Mutanye cikaingĩha mũno nditoi kana cohi we ni ararugama Kagwira ni kamwana kanini kageragia na nio turenda kwira Gen Z meukiririe ithu tungimera atiriri moe kura mbere na tariki 10 ni tariki 10 mweri we 8 Tuesday ya mbere ya mweri we 8 no wagwetwo horo wa kura urithondeka muthenya tuke twatwariririe horo wa kura horo uria ithurano ciikagwo no uria ciagio no kuigikwo nigetha andu mahingukirwo miki maitho na maitho nigetha mamenye nginya kura kuria ciagwo ni tukwaria nigetha tukorwo tukimahinga ita wakirita tugira horo cohi ri ati waria kande ya rugama ngurugama hau uri arwajika riri hebo ite kugweta gikaro-ini giki aikirie kabicai ga go test kabere riu riria gwatuikire kana kuri andu bararugama me kundu kuria riri akiikio ho ndatuite ndakinyete kinya ria gutua itua agitukanio aria bararugama iyo ndiko mugweta gikaro-ini giki no ningiona kurugama ti uru it's a democratic tugitiagira tukiri na andu me kuria mana korwo muno mana korwo haha ni wito wa mundu ngai angigwita gucagure one uhoro ucio ni ukuhota ri no yo kwerekera mwena ucio riu ri ira ni urahotire gukinya menya we ni ndiraragia na ni urehokeire ni nani wajehokera ri nawe urona ndirehokeire muturi ngithi kwihokera Gordon ri ndari guku ndi athire gwikira radio thikiririe kera ndaigua DJ Mark George Musapere ndawe ya guku ri gwathũka turaugire atiriri muoyo ri muoyo we bata ungikora guku tu kurwo ona hecigo wakiri anjira atiriri na tutikwenda kwarĩrĩra ũhoro ũcio gĩkĩrĩrio gĩtondũ ti mwega kũrĩ arĩa marĩ honge-inĩ cia ũgitĩri ũrĩa mwega rĩ nĩ ũrĩa ũcokire kũrehe ndeto ũrĩa gũthire tondũ rĩu andũ nĩ mekwĩbanga amu acio angĩ rĩ mathire we news we patia news no wega cohi na nĩ tukenaga mũno rĩrĩa tũkũgũkĩria gĩtĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩguo gũkoragwo gĩkũyũ kĩega tugaga atĩrĩrĩ ciganagĩra iriũko ni kwehana iriũko Macako nĩ rangwenjie kũrĩte gĩkũyũ kano nĩ iriũko sa ti kuriuka mundu ahurukite gwiciragia na muci ti ate ni kuriuka mundu ahurukite ni haria ng'ombe mahiu mathia kunyua mai rũĩ-inĩ haria kana kĩnyuĩro ũngĩakorire rũĩ-rĩ he handũ wakoraga he handũ haramaga-rĩ itianyuagĩrwo handũ hothe nona ũgakora handũ hau nĩho cinyuagĩra hena maĩ na cingĩnyua cikare oro hau-rĩ ici cina gũkũ-rĩ itingĩnyua ũguo cianyua na Ngai aciethaga-ĩ ciaigania itikaraga hau ikoima ici ingĩ na cikanyua kau nĩ ndathoma kau rĩ na kwandĩka handũ thengi mũno wakiri uga ũhoro thengi mũno Benjamin na nĩ ndagĩkena rĩngĩ nĩ gũkorwo ndĩ haha twĩ na Jeff na tũtirĩ twaikara hamwe na ndona gĩikaro kĩu nĩ kĩega koguo mũkĩharĩrie kĩngĩ tũgĩũka tũikare o haha koguo ndakena mũno makĩria Ngai njega thengi mũno mũndũ wa ithĩra niĩ ndirĩ ũndũ mũnene nguga na gũcokeria mũthikĩrĩria witũ ngatho nawe ngucokerie ngatho ngwĩraga nĩ ngundaga ũgĩ mũingĩ mũno kuma kũrĩ we na ngĩkena mũno ngaigua ndĩkĩte mũno gũkorwo tũgĩikara haha ngĩikara haha ndiganĩtie nawe thiĩ na mbere na gũkĩmatha ũgĩ ũcio kuma kũrĩ we mũthikĩrĩria thengi mũno gĩa na ũtukũ mwega ngaigua moyo wa kwende na kũmenyerera mũno
Thegi muno ona ni ngucokerie ngatho mundu wa Ithira ni gukorwo tukirutanira nawe ciumia icio igiri riu ni kuga mundu wa Ihura ri Tirito wa Ihura ni mundu wa Ihura ni ithe kiumia giuku ri rwe rutha rwathirire o riria ambiririe guthie ni wabire kurika riu kiumia giuku ri ni agakorwo haha ni ahurire thimu nyingi akijira atiriri wetindika na kono thikũ igiri riu tutige turarikania hau ndi ngukiona uria tugwika angikĩarĩria munene wake uria munene kungira ri nie njathwo ri ndikiriu Thengi muno na wakiri nawe ngucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gugwita no kona mahinda maguka nigetha twaranirie ni twakenio ni ugi ucio wa gukuyana na ithui. Thengi muno muthikiriria ni njitagwo Benjamin Wangari tuma na mundu wa Ithira haha na riu mundu gwitwo cohi niwe uroka na aroka guku ni gukoragwo na mbeca amutwaragi horo wa etagwo star 272 star 272 star 1 hash na mbeca ciekuo nyingi no muthire ni tofauti ti toria wa tene. Thengi muno ngucokerie ngatho muthikiriria ni ndu wa gwitikira gukorwo hamwe nani ni tugacokera rondu toyo kiumia turorete ni njitagwo Benjamin Wangari gia na mahinda mega amuturokire ira na toimo muthi guku haya uyu wetagwo Kariuki wake arutara kigatete muru ngarigo ni uru akwani tondu nawe wamenithirie ciana ici ugicionia titinire citikana njathikire atingio kanyite gacuba kanjoi ujikanagia tathi nawe niwe waigireire ngoma kumbi iguru tondu ona ni uingiko ndikiuma gukira mutwe uria wigire kanitha we ukira andu makuhoyagire Ngai tondu gwaku kwina ngoma na ni kuhuruja mucii mwendo wakwa ni wakimakirie muno ndieciragia no uge uguo we Kai utoi ati cia mucii ti como ni kuri ndeto cia mucii na cia gukirekio bara Nginya ciarero njukwawe na no nginya ndeteci cietero athuri acokero e mukaro mucio tanaragana ici ndeto monda itingĩthira mũthĩ no nginya ciarero njukwawe na no nginya ndeteci cietero athuri acokero e mukaro mucio tanaragana
kiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithio uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 500 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Dirio kukigwa kirero gyakwa atagire digathinekane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash.
Gikonyore Entertainment marakurehera Gikonyore Experience. Ni mwago munene ule ugakorwo tariki 5 mweri wa 7 mwaka uyu Hare Sports View Hotel Kasarani. Ni ugoka wege ko ginyagia umembaru ucoke ucanjamurwo na rwimbo ni Nyawira Siren Kajei Sarim ucoke unegererie mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima. Mwago uyu urarihio ciringi 1,500 hari regular, ciringi 2,500 hari VIP na kihingo gikahingurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25#. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gikonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Aikaria gathiga nginya mũthĩga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Now,
Oh yeah, social tumwetaga nyararia muranga rwimbo rwitagwo kuruhia harou ni rwega vio vio ruthaka vio. Oh yes, na hatiri urutagaja ni guku kwa Inooro FM. Asante sana. Neruo rwatuhingurira na neruo rwatwambiriria tabarira ya Rashuria Feel Good Friday. Tariki ni 27 mweri wa 6 mwaka wa 2025. Good morning. Jitako General Shohi wa the Veth ni ndirehoka no kuruhia raruhia ni undu wa Ngai. Maria twikite ni maigana ni atwikite wega ni aturathimite agatukinyiria guku na nikio twambiriria naro. Good morning, good morning, good morning. Asante sana. Thank you mono ni gwitikira guikara mitambo-ini ira tutinako twi nawe. By the way, ira reke gwire ira kulikuwa kubad muthenya Wednesday gutirari guthaka uguo koguo nani ndiraikara uguo ndirai we ndiraikara uguo ndirauga we ndikuhota gukinya Ngai ndirona riu haha hatiri ati undu ungi ndingihota gukorwo ngikinya kundu kuu ni undu uria ndirakionire barabara akimenya riu hatiri undu ungi no gukiaria ndirakira muthuri ti Benjamin mena Jeff wewe huku is bad nao maraki thikiriria na maraki njigwa riu ri umuthi nirio twi nawe hana ngacokia ngatho muno ngatho nyingi muno kwi Ngai nigutukinyiria haha nigutwika wega. Thank you very much ni gucagura Inooro ndakunyita ugenio muthenya muthenya mwega muno na ndirehoka Ngai ni egutuhe ihinda riega. Thank you ni gwitikira gukorwo gitwarithania na ithu. Asante sana. Tucokie ngatho gwi team Kera na matutwarithia wega. Ni Friday na Friday kama kawa no nginya tukambiriria na kindu gigwitwo nyimbo cia gucangamura kidogo ugathikiriria rwimbo gakena 22989 gogo tikogere kwa Inooro ni muci wotu ginotana ni gukagwa cia rembesha maisha ni amri uhota ni warembesha maisha no uthiete na mbere na kuongerereka riu no uthiete na mbere na gukowi sawa guku kwa rembesha maisha maundu ni mega vio guku uraingira ukegurira tigiti raithi makiria ona no kuhinya *272 *1# waingira ku gakowi mbere bia ni imajika njega na riu kiri uravatara gwika no kuingira ku oro riu *272 *1# ugakorwo ni wegurira tigiti ririkana kiroko kiria kia rucio. By the way, Saturday rucio twina ciringi milioni ngima na ciringi ngiri 100 meri andu ari magakorwo makihetuka na igana koguo ona kiroko giki kia umuthi bia no nyingi *272 *1# gura tigiti waku wikare wi chonjo maundu maku namo makome sawa guku tikungi ni kwa Inooro muci wotu ginotana na ni Friday. Jitago General Shohi wa the Veth Ngai yene nogete nigweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo gatwash salimiana chaka yene ngwendete na ndwitikagia
toira nkwiraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo thiĩ gwakwa ngwanie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Wajiko wa sunset Nũthĩithie ũyũ Niendire mũru Ndũgetigĩre Ewa kanitha na nĩnyinaga kwaya Ingĩenda kwĩria Ngai arakare Caria mũthenya ũkenguonie wendo Caria mũthenya ũkenguonie wendo Thiĩ gwakwa ngwanie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Saria mũthenya Saria mũthenya Yũka gwakwa Nĩ wa kanitha Nĩ wa Ngai Studio 56 Madebe Saria mũthenya Wewe rũrũ nĩ rwega rwa kũhoya date caria mũthenya okay na rĩ nguonie maũndũ nguonio kaũndũ tokũina nyinaga by the way rĩu nĩ rwega nĩ rwakenia andũ rĩu nĩ rwega nĩ rwakenia wadaus karibuni sana gũkũ tikũngĩrĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana kũrathiĩ atĩa uko namna gani njĩtagwo General Shohi wa Ithabethi nĩ kĩroko kĩega gĩkĩ rĩu thaa ici nĩ thaa thita na ina ndagĩka 35 thengiũ mũno arĩa marĩkĩtie kũingĩra kũrĩa online kũrĩa Inoro FM Facebook fan page mũndũ ta Mũmbi Feri wa Ngangarithi kũrĩa Nyĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra Shohi twĩ hamwe Jimo wa Kĩhome kũrĩa Othaya aranjĩra tuko ndani kabisa anjĩra ndĩmũgeithĩrie ndereba ciothe cia Gĩtugĩ Factory Kinoite 7 Ndero well represented ona mũndũ gwĩtwo John Tesuzi boy thank you very much Wambui wa Kahogo-inĩ ndakuona na John Kifaru thank you Saimo wa Kĩrĩ-inĩ thank you mũno Kiatu ya Rambo my request thank you George Kifaru na Brian Jerry OGW Kevo Gacari thank you Wanjikũ Mwale wa Gaciri mũndũ gwĩtwo Kĩrĩka wa Mambo na mũndũ gwĩtwo King Prince Kamugithi na mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Pipeline na ũngĩratiga Ustadh Caleb asante sana ekũrĩa Runyenjes mĩtambo-inĩ wanyũtũ Gaicajirũ Kandara ona Mbũrũ wa Pipeline ekuo na mũndũ gwĩtwo Peter Muthomi na njĩra KGK TNC fully represented nĩ hega hau na turathiĩ wega vio tunaenda vizuri kabisa turathiĩ wega vio na hatirĩ ũndũ tagaja tũgũtwarana o wega maũndũ makĩrĩ sawa kũrĩa gwa 22989 already andũ nĩ maingĩrĩte 22989 andũ mararia kwaria kũrĩa
Andũ maranjĩra maũndũ ũrĩa maikarĩte akĩrĩ mega views maũndũ is very nice. Akĩrĩ Gaburaide atakĩrĩ maũndũ maingĩ. Maũndũ nĩ mega. Na ngagĩkena ndaigua ũhoro ũcio. Solomon Kimani wa nyina addition ndakuona wĩra wa nyambo. Thengio mũno ndana mũndũ gwĩtwo Geithie andũ othe a kũrĩa Jabi-inĩ. Kũndũ gwĩtagwo Curĩrĩ. Akina Jose na ni my neighbor. Nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau KJ wa Ngere. Thengio mũno. Tito wa Cai Marigiti. Nĩwageithĩka. Aranjĩra ona keoni. Aranjĩra ako on kama dawa. Thengio mũno. Nĩ ndakĩmuona. Nyararia Mũrangi aranjĩra nĩ yakenio nĩ rwĩmbo rũu rwa Caria Mũthenya ũkenguonie wendo. Rwĩmbo rũu nĩ rwa mũkenio nake nĩ araigua very nice. Arauga Friday iko sawa. Friday iko chonjo. Mũndũ gwĩtwo Admiro King'ori nĩ ndakuona Njere Mũgeithĩri Mwangi wa Gas wa Top Line Magumu na wakiri Theuri Kenyanjui kuma Nyandarua. Amuhia stress free. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Nduro wa Njogu nĩ wageithĩka. Aranjĩra mitambo-inĩ mũno. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguo nake arakĩnjĩra ndĩmũgeithanĩrie kwĩ Mũrĩithi Shema, Cyrus Gĩcira na Dr. wa Kang'ara OGW. Mekuothe. Aya othe mũndũ arĩkuo. Na by the way, shabiki witũ ndakwĩrĩte wĩtagwo wa Kahunyo. Ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra wa Kahunyo rĩ nĩ ahurũka. Yes. Ndagũtarĩria na ngĩgĩkwĩra na ndĩrakwĩra wega wa Kahunyo ararĩ shabiki witũ mũno wa tabarĩra ĩno ya Racũria. Nĩ tũramwendete, araumĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mĩhũtĩ Mũkũrũ-inĩ na agakĩhurũkia mũthenya kana ekũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ. Wa Kahunyo kũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mĩhũtĩ Mũkũrũ-inĩ. Mĩhũtĩ itũra rĩtagwo Njege. Nĩ ngwarĩtie na kanda gwĩtwo mũnene nĩ grandson wa mũndũ gwĩtwo wa Kahunyo na akĩnjĩra mathiko magakorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mĩhũtĩ Secondary, kĩharo kĩa Mĩhũtĩ Secondary, na tũgakiuga wa Kahunyo nĩ ahurũke thayũ. Nĩ aratũthikagĩrĩria na ararĩ shabiki ura-contributaga mũno ona agakĩaria ona message na thimũ, na Ngai akĩmũhurũkia na amwĩke wega, na family yo yothe Ngai akĩmũhe thayũ, amwĩke wega, amutongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe, na mũno aige roho wa Kahunyo kwega kuuraga. Ihinda rĩa kinya no tũgacemania nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you. Rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thaa mũgwanja rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 20. Ũngĩnyandĩkĩra SMS kũrĩa gwa 22989. Ũnyandĩkĩre SMS kũu gwa 22989. Nĩngũkena. Tafadhali tu ũnyandĩkĩre tu SMS yoro hau, ngoigua ngenete mũno. In the meantime, ũyũ etagwo Kamũthamaki. Kamũthamaki. Orĩngĩkuo. Ini ndanoga ene gũtũmana. Amu ndatũmana mwĩrana gatĩ nĩ ũrimũ. Nikĩmwethaga ene ndekũmenye. Nikĩmwethaga gwakwa na no nyende kũmenya. Nĩndarũgamia icera rĩa gwakwa, ngorage mũtumia iromo ihana kĩrĩma. Na ndorĩrĩria inyenjere ndeto, ngĩrwo atĩ nĩwe ũgũkĩte kũhũra makara. Oi, kĩoe makara. Uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania. Oi, kĩoe makara. Nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero. Njũgũna wa Thĩka wa Maitũ, Ndũng'ũ wa Karanja, Kabro. Nĩnyenda gwakwa mũtumia ũyũ, na nĩkĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ. Nayo gĩtuĩka mũkinyia ũhoro, ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũikie. Akagatuka ĩngĩkahingũra, ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ. Rĩmwe nyonaga ndĩkahinganie, nĩcebu mũciĩ wakwa njũra no na inegene.
mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ingĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero sikenothia Kaiberia Tony wa Bada Steka Ona Karaja wa Ndung'u Knoxville Kirwara Ore niĩ ndute nĩguo ndobore Kurura mũrigo kaduagwo biribiri Na tũmaburi tũkũhurũkwo Nĩguo tũmunya tiriteji ndathondekaga Atakwa yokikaiga nduka na kirendo tuteja mahurukage nituthukitie mawira maingi nitwitariro cia tumia mahate micii oi ke makara kuma winuke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero handå ndagwäkä ithabu kuma ndamenya ikoma no andå nä ndatwire itua nä ndä hå thagä ra akiri enyora takwa imoka kå gå ra tigaga imiario mingä na nyina wa ciana å yå no tå me yå te makamburu ndå ngä re magundi kabwere ndå ngä må rega oi ke makara uma winuke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jerry Wandiriri Jeffrey Kaiberia Jamuna Mazeras Wakanea Kawes Mambo White Fashion Steka Lukuni ya Buku Ke makara umagana na ndikana kuona ringi ngigakuona ringi ri ukona uri ukona rwimbo rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Joshua Kamũthamaki rũu nĩ tiki nĩigua nyĩmbo iria wikaraga ũguo nawe ũkauga nĩ tiki nĩ gũtũmana aya amu ndatũmana mwĩrana atĩ nĩ ũrimũ nĩngĩmwethaga nyende kũmenye nĩngĩmwethaga gwakwa na no nyende kũmenya rĩu nĩ rwakenia engineer Simon Muigai mwena arĩ kũrĩa Minnesota arauga wewe icio nĩcio nyĩmbo iria iratũma Miss Kenya rĩu rwĩmbo rũu nĩ rwamũkenia mũno maithe mũthuri ũyũ aikaraga kũrĩa Minnesota arauga atĩrĩrĩ rĩu rwĩmbo rũu nĩ imwe cia nyĩmbo iria iratũma Miss Kenya we ikara oro kũu Minnesota waikara Minnesota oro ũguo rĩ rĩrĩa ũrĩkinyanga ũguo ũtuĩke nĩ woka rĩ Ojire tũthiĩ mũgithi wa mũndũ ũgwĩtwo Joshua Kamũthamaki rũrũ naruo no nginya tũngĩgocanĩrwa mũndũ ũgwĩtwo Shiro Ann rwĩtagwo ndũrũhe ta gĩcaũ ndũthikĩrĩrie mũrũri we Ngai mũnene Ngai wa Isiraeli yothamakaga thĩ yothe handũ ya rũma nĩ mũndũ wa njora wĩrĩga kĩoyo yanĩirwo mokĩgũthaithaga mũno rĩrĩa ndageretie mothe makĩremaga ũgĩũka ũkĩnjarĩria riũa rĩa wega ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhe ta gĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa
mutumia idara kinya no nginya gutenguo kuririkana riria ndira tuire nyenyago ngonekaga ndithi muno ndingiteithika ndananyururio ngiguaga na matu makwa ciugo nduru muno igatheca ngoro yakwa ndariraga ndinyikio ngigwitaga ugiuka ngindiithia kuria ciaharorariuone tondu ni unjiguite nduru yotagicaundi mbere yaku wendo waku hari ni nduhithikite wiyumiritie ta ngwacirire yakura kana ta kurituha kuria kwa mutumia ihinda ria kinya no nginya gutenguo nduruhe mbere yaku nduruhe tagicau shaitani ayagirira kandirikania kwanyu gutire mundu ri waikara wega tarora woni andu akwa nyuma tingiteithika kwanyu gutire wanona gya kuria na gutigia ngaririkana uria Ngai erire Isiraeli ati niakeheri coki ihinda kinyure gukugoca ni tondu ni unjiguite nduru yotagicaundi mbere yaku wendo waku hari ni nduhithikite wiyumiritie ta ngwacirire yakura kana ta kurituha kuria kwa mutumia ihinda ria kinya no nginya gutenguo unjikiire toria wekire Daudi kahi kariganire nginya ni ithe wigocithĩtie na rũhiũ rũtutanie gwitũ gũtirĩ kuonekana wega toyũ waunangire mawatho na mĩtaratara wendi waku hinge mũtũrĩre-inĩ wakwa gũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũ yotagicaundi mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo Ngai tuinĩre Ngai tũtũrũhĩre Ngai rĩu nĩmenyete ndiokire thĩ na mahĩtia ũrĩa ndwarĩte werũ-inĩ nĩguo ũthomithie kũrĩa ndanyararĩirwo no kũu ndĩithĩirie nĩ kũnyũmbũra nyũmba gwata mũmbi wa nyũngũ tondũ nĩ ũrendaga wĩgocithagie na niĩ ningĩ ndutage ũira waku ndĩna ũcamba nĩndacokia gũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũ yotagicaundi mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo gũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũ yotagicaundi mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo ndũrũhĩre Ngai rũu nĩ rwega biũ rwĩtagwo ndũrũhe rwa mũndũ gwĩtwo Shiro Ann rwĩmbo rwega rwĩmbo very nice na rwatũtwarithia wega mũno nĩ rwakenia nginya mũndũ gwĩtwo Solomon Kimani wa nyina wa Dishon rwamũkenia rumemfurahisha sana
So igũkũ no thayũ njĩtagwo Michael Ndegwa aka waru na nĩ wakuma kũrĩa barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamacaki primary. Asante kama wanyoko rĩ aranjĩra njarahũre andũ a igĩkĩro. Asante sana, tuko pamoja hadi tamati. Hũrĩra rwĩmbo rwa Roda mwene Dua. Dua ĩyo nĩ mũrata wakwa. Nĩ mwene Duma, rwĩtagwo mwene Duma ti mwene Dua. Jack Gĩtaũ akĩrĩ kũrĩa Gĩthũrai. Uthiro gitwamba. Thank you very much. Shohi guku gituro twikuo view thakira Ngai tuhe kuiganira rwa Dennis Mutara Kireine town twi hamwe muno wega. Saimwa Kireine kihara arajira thubukia handu hetagwo pole pole twi hamwe sana. Murithi sema guka digital akia mutwira. Thank you very much. Ka arajira salimia waru so Shwati Mbalad Michael Jogu othe me sawa ni tutigitwo ni brother itagwo Audition Minor Gaya family. Pole sana mundu gwitwo Audition yari kuria rwa Nyambo. Thank you muno o mundu ni ndirona ndumiriri yaku atire mundu itarona. Na by the way nguririkanie ira tutinakorwo twina ndereti igie ogima wa mwiri ni turaritie nĩ tũgũkorwo nĩ tũkoragwo twĩna ndereti tũkarora mĩrĩre na ona maũndũ ũrĩa mahana na tũkauga kana nĩ tũreranĩte wega kana nĩ ũkĩũĩ nĩ tũkoragwo twĩna Dr. Betty. Koguo ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩrĩre ya andũ arĩa makoragwo mena mathĩna ma ulcers, mathĩna macio mothe nĩkĩ marabatara gũkorwo makĩrĩa. Tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo wega itiguo nĩgetha maũndũ magĩkome sawa kabisa. Tĩrĩ ũndũ tangaja ũyũ nĩ JN gakuhĩcĩtigia ndagĩka 6 thaa 7 ihana. Rwĩmbo nĩ ndũmĩrĩri ya kĩndũ wakwa ndanuka mwetu kanini kaiyũ gakuma ikamba kenengo weno itangĩne mũndũ ona ingĩthĩnjwo no nyonaga karora na kũngĩ ndiũĩ njĩke atĩa na ũkonĩa simu baby ekakutila noka kwanyu na kona muomu matokanena ingenda kuigwa ni woyo ni ongenda nunde muoyo na ndingenda kumbikwa ndariki wa wendo waku chaukana ne thina rata mundavie kwenda mundu na mwasemanie tuaga ndakui na gutiri undu itageratie na ndikiri wathe na ndirutite nginya gikwao twaragie na ithe na ukonea simu baby ekakutila noka kwanyu na kona muomu matokanena ingenda kuigwa ni woyo ni ongenda nunde muoyo na ndingenda kumbikwa ndariki wa wendo waku Shadiwa na Flax Collection niweze kaletuka mbere ona tiria kere kwirehe kwanyu ongenda nguone ngoro ino yakwe soko ni thayu na uhe kanya ngwitoro rĩrĩa ũrĩa ndĩraigua no wanyono ũraga kanuo gacokia mũrango na ũkonĩa simu baby ekakutila noka kwanyu na kona muomu matokanena ingenda kuigwa ni woyo ni ongenda nunde muoyo na ndingenda kumbikwa ndariki wa wendo waku Orondi mundu kana motoka ya no ndivendie ndihakanirire kwanyu mwari winuke gwakwa no ndikairiondo na gĩthomo ndigana kũrĩkia no gende naguo ningĩ ndire mune moko
ukonea simu baby eka kutila toka kwa nyuna kona muomo matoka nena ningenda kuigwa ne oyo ne ungenda nunde muoyo na ningenda kumbe kondariki ugo wendo waku aina tu bros Eideria diragwa mwangaza insurance Emokado araikaba Sira mwingege koyo girane wathoni ugikua Irio ndongeinge kuongerera ni ngwendo masokio Nande muthinga tiwa makwanyu nditiga guka No nyokugire ndi mutheni agakwendia gwa itonga Na ukonea simu baby eka kutila Noka kwa nyuna kona muomo matoka nena Ningenda kuigwa ne oyo ne ungenda nunde muoyo Na ningenda kumbe kondariki kwa wendo waku Sambaro Aki yangai Jawabu wa mobile spares Uriokia boom Aya Yosio gakuhe Etagwo JN Gakuhe rwimbo rwitagwo Ndanu araina akaina nginya na ki cousin araina wega ukaigwa ni ina wega view aratutwarithia wega muno JN Gakuhe rwimbo rwega muno ni rwakenia mundu gwitwa Dimiro King'ori ari kuria kundu gugwitwo muto kuria magumu ako ndani na ako sawa kabisa riu thaa ici ri tigitie ndagika 2 tamaka just 2 minutes nigetha ikorwo kihanda thaa mugwanja ririkana ithaa riri ringi na rio no ria request gutware wega ndona ando maraingira kuria gwa 22989 na ngagikena muno thengio muno ni undu waku we gwitikira guikara mitambo-ini asante gucagura inoro gukorwo wi hau thengio muno nitukwendete muno na asante Sara ro ni rwa mundu gwitwo Lucy N Wanjo hirutagwo Tripoti Turatura twirathira ima undu mega Dukana kwe korona kanothe thuke Etirira Ngai maundu-ini mothe Ona mahitana hari kanya kangi Tondu Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ Nĩtwĩrathire ima undu mothe mega Turatura toga tũrathimwo Riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake Hallelujah Ririkana mũndũ ũrĩa wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu agĩcemania na Mũsamaria mwega mathĩna make mothe makĩrigitwo Nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega Turatura tũrathimwo Riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake Tũkũrathimwo nginya andũ mamake Wakinyĩte mũico kahinyĩrĩrĩka ndũrĩ education no kahe Mwathani ndũkagerie kwehera ithenya-inĩ rĩaku tondũ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩrĩ o mbura Nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega Turatura tũrathimwo Riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake Kũrĩ mũrwaru iria-inĩ rĩa Bethesda harĩ mĩaka 38 arokaga ho
Etagwo Tripoti ndio radhi wa pijigejero Kayara rugo ya regete yake Ona we nĩũkũguũrĩrio page ĩngĩ nĩũgũtherema nĩũgũtoka nĩtũreganei na mbara cia mĩrimũ cia mĩcing'aragwo na wa kwaga mbeca ici na ingĩ nyingĩ nĩngayũrũaga arĩ mwena witũ tũtingĩhoteka nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega Tripoti ndio radhi wa pijigejero Kayara rugo ya regete yake nitwĩrathire maũndũ mothe mega Tripoti ndio radhi wa pijigejero Kayara rugo ya regete yake Hallelujah. Oshone gorathi. Rotora. Oh yes, etagwo mundu gwitwo Lucy N Wanjohi rwimbo rwitagwo Triple N rugwetetio mundu gwitwo Lucy shushu shushu wendo mitambo-ini muno na maundu ni mega riu thamo gwanja ni arikia kwihanda ina ndagika ithatu twambe turugie itha wona twaruga itha ririkana ona tugithiaga na mbere kiria ni ndirenda wike ni ndirenda ugure tigiti waku haria ha *272*1# *272*1#. Ogethie hau ni ukugura tigiti waku na ni ugukorwo wi mbere muno. Kindu kiria gikungenia ni mweke waku wa gukorwo kihotanira gukorwo wiho ona toguo tu wewe na mweke wa gukorwo kihotana kimanjika kinene muno kiambia na kiria urabatara gwika ni gutengera kuria gwa *272*1#. Uthie kou na maundu magikome sawa geithika muno hekairetu karatuthikiriria gekuria mwena wa Lewa Conservancy getagwo Nyokafi wa kuria Lewa mitambo-ini ananjira mimi niko ndani nimekusikiza na kusikiza vizuri thegio muno arenda chichi Chichi rutirwa kio i junior by the way chichitirwa kio i junior no ni ngugucariria rwimbo ru wikare oro hau na thengio ni ndu akwandika kuria gwa 22989 asante sana kama wa speaker ndakuona thengio munene asante sana ona Tito Washa ndamuona thengio muno ona kendamuona na mundu gwitwo Cyrus Gicira nimewaona wote wako ndani thank you 22989 ukanyandikira riu thaa ici ni thaa mugwanja ina ndagika ithano kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩiyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku tasikiza tune hura *811 500#. Sitaki mwingine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele.
kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio koronĩnie tondũ koragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Gĩkonyore Entertainment marakũrehera Gĩkonyore Experience. Nĩ mwago mũnene ũrĩa ũgakorwo tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ harĩa Sportsview Hotel Kasarani. Nĩ ũgoka wegeko nginyagia ũmembaru ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo nĩ Nyawĩra Siren, Kajei Sarim, ucoke unengererio mũtukanio wa nyĩmbo mwaki nĩ DJ Dibu nake MC nĩ Aunty Jemima. Mwago ũyũ ũrarĩhio ciringi 1,500 harĩ regular, ciringi 2,500 harĩ VIP na kĩhingo gĩkahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra star 487 star 25 hash. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gĩkonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Okiambĩrĩria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Regina, Osio, ninakwendete kwaria mawarigia onawe wina maona Ngai nĩ mũira notende wendo nĩ wakuire ndia reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo chichie na gĩtigũragwo na mbia. Wa ngoro ucio wendete gũkĩra indo ciothe ũkoigaga kaba gũkua ume thĩno chichie nĩ wahĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ. Kaire tuka
kanini kairetu ka miaka 17 ndaku wali mwaki mwakie ngigutua mutumia wakwa wa mburi chichi yamenya ndari na mutino idarira kinyire mpenzi gitiro wira na Ikuru Eldorado ukenja iserana likaria kuwe ukiriganiro atiwe mukabene chichi githugumira wendo cio gitu nduragwa muno niwe waligiai nikuheko mapati ya ngoro yaku Jabiriria kunywa njohi waligiai wanyofangi ugakindira na muguka chichi kaiwe agiye fataniki kumawanja kunywa fangi waligiai kalinga yothe wonaga tari yaku Isagi umekagirira skini taiti na miniskati na Julio na mbaikatheri chichi maniwe imithirie gitio athuri magwetaga wanjakehe atumia magwitaga mukawaihi imwana sikonana gya supuwe siyekwiraga wahioria ndukuboithia chichi waigua guagatheka ta katuni Toteire nawe waligiai kwaria mani uindi mundu mugima nokehanda wego kajita kihi na ui wega ndithe wa mwana waku chichi mbere ya indo ciothe tiga fangi Kamahoha success Kamahoha Success ya waregina ya mama ya waregina ya mama oiga mashamba ona wakinya muterori ugeithia maina baba na kamso na sira yeni Arau nĩ rwega rwĩtagwo chichi nĩ rwa Kimwari jina etagwo Kimwari jina nĩ warũigua we unasikia vile inakuja vizuri kabisa na nĩ rwega vio rwatũkinyĩria rĩu wega thaa 7 ina ndagĩka 16 good morning aya wina maona ngai nĩ muira otende wendo ni wakuire diai reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo chichi na gĩtigũragwo na mbia oh yes gũtetio nĩ mũndũ gwĩtwo Nyokabi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lewa kũrĩa mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Meru mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra nĩ hega tuko sawa tuko salama na nĩ hega vio tũragĩthiĩ wega vio thank you very much nĩ ũndũ wa gũtwarithania na niĩ wega na no tũrathiĩ tũkĩaranagĩria
nigetha ugakinjira uratuthikiriria wi mwena gani ukanjira unatusikiza ukiwa pande gani nigetha ndeto ĩyo gĩkorwo ĩ njega na niona no ngena mũno ingiona ũnjarĩirie kũrĩa gwa 22989 ngwĩrire mũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty tondu tutinakorwo twinake muthenya wa ira tuira ni kurathire uria kurathire koguo tutinahota gukorwo twinake koguo muthenya wa umuthi lazima tukue pamoja umuthi no nginya tungikorwo twi hamwe no nginya tungikorwo twi hega tugitwarithania nawe wega nigetha maundu magikorwo me sawa sawa. Asante sana gucagura Inoro na guthii na mbere na gututhikiriria ona gukorwo wi hau. Thank you ni undu wa gukorwo wikarite mitambo-ini undu ucio ni wa bata. By the way ngoririkania ati kwina mbia kuria kware Mbeca Maisha pesa iko mbia ciĩkuo na nĩ nyingĩ mũno we nĩ warabatara gũkorwo ũkĩingĩra harĩa wĩyoere na ti kũingĩra handũ hanene. In fact no kũingĩra harĩa ha *272*1#. Ati ũraingĩra harĩa ha *272*1#. Wahinya *272*1# ũgakorwo wĩ thĩinĩ na ndeto yaku igakorwo ndeto njega mũno. Thank you nĩ ũndũ wa gũcagũra Inoro. Thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ. Thank you. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ rĩ, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Generali Cohi wa Ithebethe. Mũthĩ nĩ Friday. Mitheko ya Sara ukũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno. Ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo. Mitheko ya Sara ukũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno. Ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo. Ndioĩ no ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha. Ndioĩ no ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha. Ndainamire ngoro ndarora ndigithũ ĩkagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ nderorera mami atarĩ noti mwĩhoko wake wothe wĩ kũrĩ we akĩingĩrie maithori agĩtũhĩmbĩria agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũciinĩ gwathera nĩ ũgũtuonio ndioĩ na ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha. Ndioĩ na ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha. Muthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha. Mathekire mũno ndamera cioneki ciakwa namo moimĩrĩra no maithori ndehingagĩra nyũmba ngarĩra njetereire itua rĩa Ngai tondũ ndacenjagia ndoyoyanaga iromo otahana ngarara itarĩ toro ngĩtara mĩitĩrĩro maitũ atũire na ihoya ahoyagĩra ndĩna mwĩhoko kũna
ati ni ukujigua yoina uranyona acatio thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka baba ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa nĩguo ũndĩhe ũkandĩha yoina ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina yakwa nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha thogora wa gweterera nĩ ũrĩ ruo mũndũ ageragĩra werũ arĩ o wiki akahihinywo nĩ maica o ta thahabu ĩrĩa ĩgeragio na mwaki ĩkinyanĩre ĩkĩgeranĩinĩ tũrĩ twĩhe hinya gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe tũgũthere mero kũu na twambarare tũhande ona kũrĩ werũ na tũgethe yoĩna ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha yoĩna ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. ndikae gũtekĩoneki airĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka.
Mami njiraga indo njega ciumaga Jesu ukihingwo maitho nie ndihingaga orotaga ngera Ngai ndathimiraga nibirigite kungeithia ngeiri tukutendereza nja wa kanitha nakuhimbiirie ngirega nawe ngikengia maitho ria cirika makigega kirerembe giki kia wendo gwikateana niguo wakiririe wewe ihende ya maende makwa wimwire kienyo kia mwiri uyu wakwa ndigũkũitha unyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩũtũrete cuka maruragia cumbi wendo toyo gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe ngomaga twekia kahuru njĩra njangiri bote o hwaĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ndĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria werũ-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ũithangamĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩũtũrete cuka nĩguo wakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩũtũrete cuka Kererembe gĩkĩ kĩa wendo kĩrakana gwakana rĩu ngwĩtĩtie kuma oro kũrĩa gĩka nĩ Ndumberi, yes nĩ kũrĩa Ndumberi na ngwĩtĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo wa hinya, yes nyina wa hinya cio nĩwe gwĩtĩtie rwĩmbo rũu rũrambata kwambata araigua wega biũ. Oh yes, asante sana. Thaa mũgwanja na nuthu, thaa mũgwanja na ndagĩka 31. Asante sana. Ndakorwo ngĩthoma SMS ya mũthuri wĩ haha ranjĩra nĩ gũtũthikĩrĩria. By the way reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ makenaga. Kũrĩ andũ makenaga tondũ mũndũ ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu rĩ, rwĩmbo rũu nĩ rwa tene. I have years before I listened to that song. Right for mine. Atena mĩaka kuma rĩrĩa athikĩrĩirie rwĩmbo rũu tagwo John wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cafe Nguria. Anjĩra nĩ mĩaka ena many years kuma rĩrĩa athikĩrĩirie rwĩmbo rũu rwa mũndũ gwĩtwo
F minor nginya ndakĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ mĩaka igana. Anyway, ririkana nĩtũgwĩka ũtũ na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ kiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 na no nginya tũngĩkorwo tũgĩikara wega maũndũ makĩrĩ sawa. Kwa hivyo ukae chonjo nigetha maũndũ makorwo me sawa. Kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩthiĩ harĩa *272*1# na nigetha maũndũ maku magũkorwo me sawa sawa. *272*1# wathiĩ hau ndeto yaku ĩgũkorwo ĩ ndeto njega mũno na maũndũ megũgĩkorwo me maũndũ very nice. Munyamarori Ngai ũtengeshaga inamerĩria gũtũngĩ gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo
kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetiare yaku niringataga wagi wewe okagwo kuria gutari gukagia na riria wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetiare yaku niringataga wagi kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash makagio ni ngai no ti mundu wa thĩ mundu akumakagia ni kũraga mwĩrĩ takimakio ni ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigie jehanamu takimakio ni ngai kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro yene inoro Mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ Nĩguo kũratigia nginya mburo kairĩte Inoro yene inoro Mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ Nijui ni daetirie Yoera ni zaitani wahenirie Nijui ni daetirie Yoera zaitani ashindwe Ikaraga nyiki ngaririkana Tuikarite nawe nyumba Igwa kurira Kuma riria wadigire Kuma riria we wathire Ona wakutherera muciĩ ndionaga Ndakuhũrĩra thimũ nduoyaga Ndakwandĩkĩra message nduonaga Ndakwandĩkĩra email ndũcokagia Twatũngana nawe bara ndũngeiragia Njoera sweetie Njoera baby Njoera darling Tondũ nĩnjũĩ Nijui daetirie Njoera ni zaitani wahenirie Nijui daetirie Njoera zaitani ashindwe Kuma wacoka kwanyu no kĩndiga Ona majirani manyona no gutheka Atirore ni fala Atirona ni jinga Uyu ndari kindu giake no thaburia Ndakuhũrĩra thimũ nduoyaga Ndakwandĩkĩra message nduonaga Ndagutumĩra email ndũcokagia Ndatũngana nawe bara ndũngeiragia Njoera sweetie Njoera baby Njoera darling Tondũ nĩnjũĩ Nijui daetirie Njoera ni zaitani wahenirie Nijui daetirie Njoera zaitani ashindwe Ndakuhũrĩra thimũ nduoyaga Ndagutumĩra message nduonaga Ndakwandĩkĩra email ndũcokagia Ndatũngana nawe bara ndũngeiragia Ndagutumĩra thuri ũkora Ndagutumĩra tumia karakara Ndagutumĩra iretu ũkamaruma Ndagutumĩra ciano kahũra Njoera sweetie Njoera baby Njoera darling Tondũ nĩnjũĩ daetirie Njoera ni zaitani wahenirie Nijui daetirie
Joera Shetani ashindwe Ndakurira thimu nduoyaga Ndagutumira message nduonaga Ndakwandikira email nducokagia Twatũkana nawe bara ndũgeithagia Joera baby Joera darling Joera sweetie Tondũ nĩnjũĩ nĩndaĩtirie Joera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndaĩtirie baby Joera Saitani ashindwe nĩnjũĩ nĩndaĩtirie baby Joera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndaĩtirie Joera Saitani ashindwe Oya socio tumwĩtaga wa ithaka wa J nĩ rwĩmbo rwĩtagwo nĩnjũĩ nĩũĩ nĩndahĩtirie rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ remix ya nginya mũndũ ũgwĩtwo etagwo Brony Mushoki niwe wandĩkĩte rwĩmbo rũu arĩ original niwe wainĩte rwĩmbo rũu originally na hatirĩ ũrĩtangaja maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ very nice tũrathiĩ wega biũ tũrathiĩ very wega na hatirĩ ũrĩtangaja maũndũ nĩ mega biũ maũndũ nĩ mathaka wega mũno rĩu itigĩtie ndagĩka 17 ĩhande wega thaa cigana ĩhande wega thaa inyanya ĩkĩhanda twĩ na ndagĩtarĩ tũgũkorwo na Dr. Betty na tũgũkorwo mũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo ulcers marabatara gũkorwo makĩrorwo atĩa ironda cia nda ulcers nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora wega na tukorwo tukirora na tumenye ni atia maundu magitarie thengiũ mũno gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria 22989 thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ thank you nĩ gũcagũra Inoro thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũtwarithia wega thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ thank you very much gũcagũra Inoro na gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ngwendete na nĩtũkwendete ni Friday. Good morning. Wendocha tuthie wira. Ucio Simon. Kufundiwa kile kwa itali kwa gikuwa radio. Akiuga renda kumiongerera machanero. Agithie nayo akimithogotha kihingurania. Mwiso na kabanga gikarite onayo. Kioikana ni uli watigia mundu na kiatu. Namba 10 agacokega 14 ũguo nongo ndaiguthewa yarĩ kĩo tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marenge kĩaga hinya we wathogotheire rĩndio yakwa wĩtwĩte bumbi kĩmĩthogotha rĩndio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimi wethogeithie missing yendirenda kuona ati enyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogeithie missing yendirenda kuona wasale no ũkwĩra ũyũ ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte rendio goro gĩkoma itarĩte caimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩbĩrwo nĩ tombo kaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimagini Samina Chage nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire ngwakwa kwĩ mũtino na mĩakĩnjĩra na bundu ciothe cerete gwake na rendio yake yathogothirwo na tarimbo atĩ what kaĩ mũtaritha we wathogotheire rendio yakwa wĩtwĩte bundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogeithie missing yendirenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogeithie missing yendirenda kuona oi tarimbo nĩkĩreka gwabu
kuma njirani ciakwa nĩcio iratiredi ndathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye norĩa niĩ ndĩraigua bungi ũcio arĩ na ndĩrendi okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage Fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanekana ngũmeane kwĩ DCI nĩguo chunguzwo nĩrendio cigana wanathukia gũtongatonga indo ciene bundi nĩ mahĩtia we wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing niĩ ndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing niĩ ndĩrenda kuona Fundi wa redio ĩna mũnyaka mũno ingĩakoneana kwĩ matiang'i korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimoka yotarĩ mũgĩ mũici no mũici anjũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga waku metwĩte nyumba kumi no mokaga waku mũgũthogera rĩndio okwa hwainĩ ndũngĩthikĩrĩria nginya niusi ukamboeko kaigua tũngĩthogotha ciene we wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing niĩ ndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing niĩ ndĩrenda kuona Oi Jani Kinya nĩũnyaneire fundi ũngĩmuona mũnginyĩre Saveki mũthuri wa my sister ona tika vaiki yake kũrĩte kĩhuikia maburabũrĩki iki kĩmani Sevens kamũtaritha we wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing niĩ ndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing niĩ ndĩrenda kuona o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ tinde gũkũ tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ndigĩkirereria nĩ ũrĩa ndĩraigua ngoro yakwa
tondu ni ndigago ringi kwambiriria na ri ukimenya ni kwendete wendo wachakana ta mwaki na ni njonokaga gukwira ati ni kwendete na ni kumisaga no hari tari ndagikwira ati ni kwendete na ni kumisaga no hari tahotaga kuga ni wakinyitire migwate ukitoha njira ya wendo igetia kuonekana tucemanie ana gatandathu kando igetia kuonekana tucemanie ana gatandathu hanini Sambaro Geitheria John wa Funkless Kenya Nitucemanagia nawe kundu kuingi na ndire ndahota kwiaria ndirendagia na umiriru muiganu wa gugukuhiriria twarie njiguaga thoni gukwambia na mĩario nĩguo twaranĩrie thiĩtwo nĩ wendo na ngatukanĩrwo gũkwĩrwo menya nĩ kwendete thiĩtwo nĩ wendo na ngatukanĩrwo gũkwĩrwo menya niĩ ndĩ waku nĩ wakĩnyitire mĩgwate ũkĩtoha njĩra ya wendo ingĩtia kuonekana tucemanie ana gatandathu kando ingĩtia kuonekana tucemanie ana gatandathu hanini Mũngai wa Riveros no ũramenderia Royal Dutch ai gũtirĩ ũngĩhota gũthario rĩa ngoro ĩno yakwa ũiraigua wendo ũrĩa ndĩ naguo harĩwe ndĩ mũingĩ nĩ ũnjucangĩte ngathira ngeragia gũkoma ngaremwo ndageria kũriria ikarema ũrĩa ngwĩciragia na ngwĩriragĩria nyonaga no tũgatũrania ũrĩa ngwĩciragia na ngwĩriragĩria nyonaga no tũgatũrania nĩ wakĩnyitire mĩgwate ũkĩtoha njĩra ya wendo igĩtia kuonekana tucemanie ana gatandathu kando igĩtia kuonekana tucemanie ana gatandathu hanini Gĩcoke wa Top Marine Logistics no ũraruta wĩra kinya hote gukwira uria ngwendete ngurire uria waguciriirie ngoro onokorwo nduri wamenya muthenya ucio ni ndĩyũmisaga ũkinye na ihenya ndĩarie nĩguo one ngoro na ciaga gũithire na hĩndĩ ĩyo ngĩrĩkie rethi nĩguo one ngoro na ciaga gũithire na hĩndĩ ĩyo ngĩrĩkie rethi nĩ wakĩnyitire mĩgwate ũkĩtoha njĩra ya wendo igĩtia kuonekana tucemanie ana gatandathu kando igĩtia kuonekana tucemanie ana gatandathu hanini Sam Kinyua Geithi andũ a diaspora kana atĩa Njũgũna mũcapa ũrĩa albamo mũthuri mageithie Gĩkonyore Entertainment marakurehera Gĩkonyore Experience nĩ mwago mũnene ũrĩa ũgakorwo tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ harĩ Sportsview Hotel Kasarani
nĩ ũgoka wege kũnginyagia ũmembaru ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo nĩ Nyawĩra Siren Kajei Sarim ucoke unengererio mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima. Mwago uyu urarihio ciringi 1,500 hari regular, ciringi 2,500 hari VIP na kihingo gikahingurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25#. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gĩkonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Aikaria gathiga nginya mũthega gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ciathe na itiko imakuo na ciagũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. North Carolina, USA. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka tũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Samburu ũrĩa kuo mũthamaki niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩiko ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Capachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Eli wa uji ũrĩa Kasarani maternity awone tikorĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthecererio ta gĩkĩngĩ tikumo tangiuma ono koimaku njĩra kana ngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Dama mobile spare parts jetekeria jeke ũrĩa ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja Asali Eithia Bora Bora chairman wa ngari cia Karũnga
Nimeario kiugaga tare kiumone Na kinyorori keige andu a Nairobi Thina wathira mone kwiyunanga Ungijeterera thia kuria ndoimire Ni Ngai ukinyanagiria mahinda Uria kurakiire ira umuthi tiguo Maria ngereire no nie nyiki Wanja Asali Egeria producer Jokumoro Nyako Ajeri Ndani ya Wisdom Studio Seyo etagwo nyoka ya Njeri rwimbo rũu rwĩtagwo indo cia thĩ atĩ mbeca ti thamaki tuokire gũtega gũkũ thĩ atĩ nĩgetha twathiĩ matu-inĩ tũgathiĩ tũkĩnengere araika okire gũikara gũkũ thĩ nĩgetha wĩkenere na ũkorwo nĩ wekenera. Rwimbo rũthaka mũno mũno mũno, rũu nĩ rũngenagia na rũnjakaga wega. Rĩu rĩ thaa 8 nĩ ĩkinyire, thaa 8 nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkinyĩte na hatiri ũndũ ũngĩ. Rĩu kĩrĩa niĩ ndĩrenda twĩke, ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma nda na nĩmo ulcers, ironda cia nda. Tũgũkorwo tũkĩmenya ciumanaga nakũ, cithiaga atĩa, nĩkĩ gũthiaga na mbere, na tũgũkorwo tũkĩmenya ndeto ĩyo. No mũno rĩ tũtikĩambe tũgeithio nĩ ndagĩtarĩ, twambe tũmenye ako namna gani. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning Shahi. Uri okuo mwana witũ? Twĩkuo twĩ thayũ, we ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ndĩ chonjo ndiĩ na kaũru. Wow. No ndĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩikara o wega nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Amina. Rĩu rĩ ũrĩ okuo we no wĩyũmĩtie? Ithuĩ twĩkuo no twĩyũmĩtie. Na tondũ twĩka kakaire tũtigaki. Aya ureyumia ta wa kahĩ, rĩu ndĩũtigĩte kwĩyũmia ta wa kairĩtu aca gũkũrũ no nginya wĩyũmia ta wa kahĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ithuĩ na ithuĩ rĩ tũtiagĩgwĩta ũmũthĩ kwĩ Friday tondũ ũrĩa ira kũragĩtariĩ rĩu. Ira nĩ tũronire nĩ gũkũrehe kacece nyingĩ. Ira kuo gũtirarĩ gũthaka. Na kĩrĩa mũno ngwenda tũkorwo tũgĩka nĩ tondũ wathikĩrĩria arĩa makorwo magĩũkĩra thaa ici mũno mũno nĩ tũhoere bũrũri witũ. Nĩguo no kĩo ingĩenda, he mũndũ kĩrĩa ũngĩũria nĩkĩo ũngĩrirĩria tu wĩkwo. Tũhoere bũrũri witũ. Tacokera hau ndagĩtarĩ tondũ I think hau andũ nĩ marabatara kũnyita wega. He kĩndũ gũthiaga atĩrĩrĩ Cohi. No ngwathikĩrĩria arĩa maratũthikĩrĩria ingĩ me kũndũ mĩciĩ-inĩ no mage kũ-understand ũrĩa ndĩrauga. No ũngĩkorwo na kaũndũ ũngĩhota gwĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ ũhoere bũrũri. Nĩguo bũrũri ũngĩaga thayũ. Mũtumia aremaga mboga yake kũrĩa Kĩnangobu akamĩrehe Nairobi ndĩngĩũka. Nĩma kwĩna maandamano ndĩngĩũka. Nĩguo arĩa matũrutagĩra indo kuma kũrĩa Nyĩrĩ itingĩũka. Ona kũngĩkinya ona ithuĩ twĩna mawĩra maitũ moke mathũkio tũtihota kũgũra. Nĩguo so the only thing na nĩkĩo tarĩu ndaikaraga ngarora ũrĩa Iran marahũra Israel. Na nĩ ũkĩigua andũ arĩa makiumĩte Kenya nĩ magĩthiĩte Israel makiuga bũrũri ũcio nĩ bũrũri mũthaka. Bũrũri ũcio ndawĩiguire na mũndũ etagwo Sovinga wa Bibia. Agĩtũta Sovinga nĩ atũtarĩirie na rwĩmbo wega akiuga thĩ nĩ igĩrĩ. Thĩ nĩ igĩrĩ. Rĩu wakĩrora thĩ ĩrĩa waiguaga na Sovinga na ũrore kũhana mũhu. Ũrĩa thaa ici gũkĩhana by the way. Tũngĩenda thayũ. Nĩma thayũ nĩ wa bata ndagĩtarĩ. Kenya no twage maũndũ macio ma kũina atĩ ng'ombe ciria ciĩ mĩkamo igana. Alafu athi kũrĩa akĩona tonire mũndũ ũrĩa ahĩngĩcire Judas. Nĩ Judas hihi kano. Akiuga Judas nĩ amuona.
na mundu ahingicire mwanake uyu na uthaka agiora kwina andu athaka na maundu manene oka kwa koneno ino Kenya titaku goda kuga tilibalti arama ura tureyonera imina isiairie hana ni undu tutangenda kwiririria na none Kenya kire tungenda tuhoere tuni thayo namba 2 tuko tukihoera leaders aitu the leaders niguo macio mangĩ nĩ mebangaga rĩu ngũrie ũngĩona family rĩrĩa mũthuri na mũtumia mararũa ciana ikoragwo ihana ihoru niguo nĩma tondũ mwana athiaga kwĩhutĩrĩria ithe akerohera hawa no nyũkwa nake athiĩ gwĩ ithe akerwo hana kĩ ahana thoguo hera hana thoguo we ona ũcio nĩ kuongithia atĩ ona nenda gũkwĩra atĩrĩ mama nĩ tũrerirwo tũthi na aciari mwana ũcio na nĩ athiaga ũkoneka atĩ niĩ nĩ ndĩ aciari no hana ta ndĩ mwana wa ndigwa nĩguo tũtingĩenda tũkinye hau namba 2 mũno mũno nĩ kũhe pole nginya ciana aciari arĩa marucire ciana ũruci mwana is not easy nĩguo nĩma mwana ũrĩa athiti tondũ ararĩ mũrwaru ũmenyage nĩ ndwari araumire nyũmba na ndanacoka. That is it. Very sad. Nikyo rĩu ngiuga kĩrĩa ingĩenda tũhoya tũkũhoya ũmũthĩ tũkũrĩkia gatene. Ũmũthĩ no nginya tũngĩhoya ndagĩtarĩ nĩ ũgũtũtongoria mahoya-inĩ macio. Ona tũkĩraga andũ ũhoro wa mĩrimũ na kwage thayũ nĩguo ona mũndũ ambaga kũhona akariga nĩ uma mũrwaru. So we pray for peace in our country. Nĩguo. Ya ũmũthĩ nĩ ngwenda cohi ndagĩtarĩ abe ũgeithia andũ webe abe ũgeithia andũ no kĩmere wĩtagwo atĩa tondũ ũmũthĩ nĩ wamenya nĩ Friday. Nĩ Friday. No akorwo he mũndũ ũragũthikĩrĩria agererwo wauga aya ũyũ nake nũ ũyũ wauga tũhunjie ũyũ wauga oko aingĩ maguta. No ndagĩtarĩ kana ndĩmũhunjia. Oko he mũndũ wauga aya mũtungatĩri nĩ aingĩra. Ũyũ ti mũtungatĩri. Thank you mũno cohi. Na nĩ ngatho nĩ tondũ no ũronire wega tũkĩona okorwo Friday. Nĩguo. Na nĩguo tũkathe ikinya ritũ rĩrĩa tũkorwo tũgĩũka mũthenya wa Thursday. Athikĩrĩria itũ arĩa matũthikĩrĩria ũmũthĩ mũthenya wa Friday tũkaga mũthenya wa ira thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria na cohi gĩbindi-inĩ kĩa ndagĩtarĩ. Na hamarĩtwa makwa gĩtagwo Dr. Betty Kariuki kũrĩa niĩ ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria Givenchy Garden nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion ngoroba ya kerĩ room 48. Kũrĩa Nairobi tũkĩoneka kuma mũthenya wa Jumatatũ ngina mũthenya wa Saturday. Ũmũthĩ ngwĩrĩte coĩ tũkwenda twarĩrie ironda cia nda. No mbere ndaya nĩ ngwenda gũkũhe namba citũ cia thimũ nĩ tondũ wahota gũkorwo wĩna kĩũria tũmĩra na ndũmĩrĩri nguhĩ. Wahota gũkorwo ũkĩenda gũtũhũrĩra thimũ ona no wende gũkorwo wĩna kĩũria personal kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Namba citũ cia thimũ nĩ wega mũthikĩrĩria ũkorwo ũkĩandĩka nĩ tondũ nĩ gũteithagia mũno ndũkauga atĩ ndanaheana namba kana ugage atĩ hĩ nĩ huririo nĩ gatoro o rĩrĩ ndĩrathiĩ kwenda kuoya namba rĩ gatoro nĩ ndakoma. Yes na ũkoraga cohi ona nĩ njũragio ciũria nĩ mũndũ ngamũra raini ĩyo ti itũĩ no woneke kuna na kuna. Rĩrĩa tũrakũhe namba no ĩgũteithia no ũtukũ ũrĩa tugaga ũtukũ wa ũru wĩna kaũndũ ũngĩenda gũkorwo na ndirĩ na namba ya ndagĩtarĩ na nĩngĩ ingĩamũhũrĩra. Namba citũ cia thimũ nĩ 07 24 200 700. Andĩka rĩngĩ namba nĩ 07 24 200 700 kana nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700. Cohi nĩ kĩĩ gĩratũmire nyende tũrorenda ndehana bũrũri rĩrĩa gũtarĩ maandamano gũkorwo gwĩ thayũ na biacara igakorwo igĩthiĩ na mbere kama kawaida. But rĩrĩa kwaga thayũ ũkoraga mũndũ ũcio nĩaraigua atĩ ndiũĩ kana nĩ ngũthiĩ taũni ya gwitũ Nyĩrĩ kana nĩ ngũkora maandamano nĩ ngũthiĩ Naikuru nĩ ngũthiĩ Nairobi UC.
no kugia na kagwe noguo ndehana niguo andu aria matari thina wa nda cohi maundu maria tugukorwo tukiriririo muthi kuihana yo tukurio mundu utari aturwo ni igego umwe rito igego rituraga no aria agithagia mundu tukumwe toro ndoi ndenda kwaririria ironda ndoka kwaririria ironda ni tondu tutu turoka tukahuthiriria miaka mingi mucoco yo wakora ni twanjia gwikirwo WhatsApp ati mwana witu kana muru wa maitu kana muciari witu ni atuika diagnosed na cancer ya nda choi gwiciria kiwango kiria urakorwo kiigua cancer thiku ici ndwakiiguaga riria wathoma wari primary secondary no thaa icio uraikara nginya ukaigua ni kuri na cancer day kwina muthenya ucio wa witagwo atia wa cancer, this is a world cancer day. Rĩrĩa twathomaga ona HIV gũtiarĩ mũno. No thikũ ici nĩguo nginya kwĩna those world day, they are celebrating those days. Tondũ nĩguo metĩkĩre andũ meyumĩrie mathimwo na monekane. No kĩũria kĩnene mũno ingĩenda kũũria mũthikĩrĩria witũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mundu agigakinyagie ni agite na cancer ya nda. Cancer ya mumero. Na cancer ya mara. Wanaigua kile tutaga colon cancer. Yes, colon cancer ni so common. Twashita cancer cia kiru tweta GI. Gastro kiria gastro system. Ni kuma kanua. Gina riumiriro ria kioro. Korira wakinya igo mundu wanyu nionekana kile tweta cancer ya mumero. Kiuria kinene ukigwa tukiuria ndagitari no iraumire ku. Ni atuike na cancer ya nda. Ino iraumire ku. Ena cancer ya mara. Iraumire ku. Toto igo no ithimi twamba kwiro yanga murwaru witu ni aguthio yo kanyama. Na riria arathire resort twagira tureriwe naka ena cancer na besides that we wagira wetuka ena cancer gine ya ini na nikio goko ya a brief information ya kido twitaga cancer patient for example mutumio kana kido twitaga breast cancer era gwekwo CT chest echo abdominal ultrasound niki nigetha oneke wega hi kana he kundu kungi yumite gathi guturikira kinyondo-ini koro ni muthuri ena thina twitaga prostate cancer hara twambire kuona ni muthiori ringi oka yatuika ni prostate cancer bicere aba gutugwo ni CT chest na abdominal ultrasound Ndio marenda kurora kana hata uko yumite ngina na guku daini kana thina urio haria prostate-ini kana thina urio haria cervical-ini cancer nikio muthi ndirenda tutige kugia na kaundu getagwo kamuhuthia kuhuthiriria ni niko tugetaga kamuhuthia ariu ukaigo tukira itu mutimenye na gukunja kwina mirimo na wega murimo uino kiyu Vile toka ukona ni yahudi hizo ukona ino kihu ana ino kia murimo aundu ko tete ni kageni jo ina ino nitukoe no riria tu ya magia mathina mada mundu cia korwo akiwa ni ndithina wada eigagira murimo na kauni you need it is your disease. We are not supposed to own anything. Our gayuria tuhete afya ya mwiri gutire handu toiroko tukiuri murimu. No mundu eceko aya ningietwo ni ndamenyire asa ici ndorite miaka 5. Are you sure no answer koragwo nacio kana wina thina ungi? Na nikio raigwo ngenda turore mundu what is the answer kana ga turaria ironda cia nda ni ndu. Ironda cia nda ciukaga ni tondu acid kana iyo twitaga stomach acid ciaku ni cianjia kuria raini-ini thini wa nda ni turi kindu gia bata muno coi na ni utumitaga stomach raini na
otolirona mwiri witu ni tuli na ngothi the skin is the largest organ in our human body. Yes. Area koragwo protect ithuĩ kumana na infection. The moment wagia karonda either nĩ guoko kana nĩ ũrĩngĩ nĩ ũhĩngirwo nĩ kũgũrũ tũtigetaga kau nĩ karonda tũgetaga na gĩthũngũ wound. Yes, ka wound, just a small one. Yes. But karĩa kĩkoragwo ruo na kũu thĩinĩ gataroneka thĩinĩ wa nda kau nĩko twĩtaga ulcer. Kĩanja nĩkĩo gĩtagwo wound kĩronda. Yes, na karĩa kana kũrĩa ndarĩ tugetaga sore kana bado tukageta ulcer. Okay. No kĩanja no kĩno tugite open sore ni kĩronda. Na mũno kĩanja gĩũkaga tondũ kĩambagia na kĩndũ gĩtaga bleeding tondũ ngĩgĩa kĩronda hata no nginya hacunuke agĩe kĩronda ndũngĩnjĩra atĩ wĩna kĩronda no ndakũrora ndirona kĩronda kĩronda no nginya gĩkorwo gĩkĩoneka. No nginya gĩkorwo good. But andũ arĩa makĩgĩa na thĩna wa ulcer na gũkũ thĩinĩ rĩ mũndũ ũcio ndangĩmenya ena ulcer tondũ ti kĩndũ arakĩo arakĩra nĩkĩo tũratarĩria kĩu kĩronda kĩa nda rĩ gĩũkaga atĩa. Na tuga nĩ harĩ na kĩndũ twĩta a protective layer thĩinĩ wa nda ĩrĩa tũmĩtaga stomach lining. Ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ici tũciĩtaga acid kana juices iria iteithagĩrĩria kĩrĩa gĩtagwo digestion. Most ĩno tũmĩtaga hydrochloric acid. Nĩyo ĩteithagĩrĩria digestion and absorption. Ũkagĩa na mistake. Andũ ĩkorwo ĩgĩka indo icio tuga digest kana gũthĩa na kuoya nutrient thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩguo ĩthiĩ ĩgateithie kũrĩa yagĩrĩire ĩkanjia gũcina rũa rũu rwa nda ĩyo twamĩta stomach. So pole kana slowly ũgakora mũndũ nĩ develop kĩndũ gwa gwĩta karonda. Na rĩrĩa mũndũ aragĩa karonda thĩinĩ wa nda he ĩrĩa yũkaga thĩinĩ wa nda yenyewe stomach kana gĩtathira nĩyo twĩtaga gastric ulcer. Na he ĩrĩa yũkaga terenda gũthiĩ na harĩa mara-inĩ ũrĩa arakwĩria atĩ ndĩreruo ndĩna karonda mara. Mũno tũmĩtaga duodenal harĩa nda yũkaga kũnyitanĩra na mara. Ĩyo tũmĩtaga duodenal ulcer. Nĩtwanyitana nginya hau? Ndanyita nginya hau. Na nĩ harĩ ĩngĩ ĩyo tugaga acid mũndũ nĩ agĩra na thĩna twĩtire acid reflux. Acid yatinda ĩkĩambata ĩgacina mũmero. Onaguo mũmero no develop ka ulcer kana karonda. He mũndũ athiaga kĩoro kĩnene yakwa ndĩrona thakame. Ĩrĩa rĩu ĩraumĩrĩra mwena ũrĩa wa kĩanda. You see, nĩkĩo rĩu tũkĩenda to understand. Na no tũgoka tuge atĩrĩ what is a major complication? Ĩrĩa yũkaga rĩrĩa andũ magĩa ironda cia nda. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo bleeding. Na wagĩa bleeding ũngĩaga kũmenya mũndũ ũcio agĩa thĩna twĩtaga anemia. Tondũ araura thakame na kũu thĩinĩ na ajui. Okay. Na symptoms ciake arĩ kũrathiaga kĩoro kĩirũ. Gũtahĩka ndatahĩka matahĩko mahana turungi. Turungi wakiuma kuona ndũnanyua turungi ira. Karĩ o mũtura ũrĩaga ũngĩrĩa mũtura wa thakame cohi kwa ũndũ warĩa wonagwo ũthiaga kĩoro kĩirũ. Ino andũ nĩ mathĩnjaga mũno rĩrĩ kwĩna occasion nĩguo na andũ makĩĩkĩra ndũndĩro ciao. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩte mũtura mũnene ndingĩkorwo ndĩnjagĩte reke njarie ma ũkora kĩoro kĩrĩa ũrathiĩ kĩhana kũira nĩ ũndũ wa thakame. The moment ũrenda kũmenya mũndũ ũyũ kana ena bleeding tũmũimaga kũrĩa nyama thikũ ithatũ. Tũgakũhingĩra nyama ũmũthĩ nĩ Friday ngakwĩra tũgeka test yaku Monday. So kuma Friday Saturday Sunday gũtirĩ kũrĩa nyama. So the moment kĩrĩa gĩtũmaga tũhinge nyama nĩwona nyama ĩno ma nĩ ĩrĩ thakame ona ũkĩrĩaga ona ĩ nduge. So the moment twathiĩ gwĩka test citũ no ĩtuonagie A positive no kumbe ti bleeding wĩ nayo. Nĩ nyama ĩno ũrekire atĩa ũrarĩire. Nĩkĩo ũkoragwo tũgĩka test tũmĩtaga stool occult. Stool occult nĩyo ĩkoragwo tũkĩenda kũmenya kana wĩna bleeding tondũ he bleeding ĩrĩa
itukanaga na kioro koguo ndũngĩmĩona atĩ he thakame. In fact yona andũ aingĩ arĩa monaga mũndũ ũcio nginya nĩ arona bleeding fresh. Thĩinĩ wa kĩoro namba 1 twendaga kũmenya kana ena thĩna twĩtaga anophasia. Anophasia nĩ kũgega crack na kũrĩa njĩra ya kĩoro. Ano area njĩra ya kĩoro thutha rĩ ingĩ ũndũ wĩikarĩte mũno ũtathiĩte bata. Kĩoro gĩoka gĩkĩ gĩkiũmũ, so the moment ũragĩre gwĩkira nĩ gĩtũmaga harĩa hakarata hatũka. So bleeding ĩno nĩ twa clarify bleeding nĩ rĩmwe na gũkũnda thĩinĩ nĩ bleeding tondũ henaga crack. Iyo nĩyo twĩtaga anophasia. There is aphasia, there is a bleeding that au nĩ handũ hakrakĩte. Number 2 nĩ andũ arĩa magĩa thĩna twawĩta hemorrhoid kana nyamũ twĩtaga piles. Tuga hemorrhoid kana piles cikorwo in 2 types. Ĩrĩa tũmĩtaga internal na external. Na nĩ ithiaga because bado due to this constipation. Ũmĩrwo nĩ kĩoro. Nako kau pia gagakeuka gakanjia kura. So mũndũ ũcio akwĩraga atĩrĩ thikũ ici rĩ ndĩrona ndĩrathi ticio ndehuraga thakame. Ĩyo tũkwĩraga eke tũrore kana nĩ hemorrhoid. Bleeding nĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩyo tũrauga watakina gũkorwo wĩna kĩndũ tũreta cancer. So ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ the moment ũrona bleeding tiga gũikara nyũmba ĩhĩ ekeka nĩonekana rũciũ no ngona kĩoro kĩna thakame. Nĩ ũthiĩ thibitarĩ narua. Very fast. Yes. Ndĩna mũrata wakwa tũraragia nake Olive aradiagnoizirwo na thĩna tũreta cancer, colon cancer. Na aratwĩra atĩ athire thibitarĩ dispensary ya hao. Ndagĩtarĩ akĩmwĩra icio nĩ hemorrhoid ona ndarorire. No kwĩcirĩria arecirĩria. Akĩmũhe ndawa ya gũstop bleeding. Nĩ kũrĩ ndawa cohi. Waheo ndawa ya bleeding nĩ yathira. No nĩwona wa stop bleeding no ndũnamenya kire wahithĩrĩra na kũgĩa cigakura. No we nĩwona bleeding ndĩrekate ningĩ mũndũ ũcio agaikaraga kwa atĩ ningĩ ndĩrona kĩga thakame. Don't ignore. Gwĩraga mwĩrĩ witũ cohi Ngai ũrĩa atũmbire ũtũheaga symptom tũrĩa tuonaga nĩ matu. Tũkamenya nĩ gũkura kana maya ti ma mbura. Nĩ twathomaga science cietagwo atĩa matu maya mairũ. Ũkemenya matu mairũ nĩ ma mbura, matu maya ma white ti ma mbura. Those are the symptoms you can understand, you can see. Ona kumĩte ũguo nyũmba ũtauma gabura no kuona mũndũ ũcio nĩ acoka kuo ĩno mbura ũrĩa kũgũthana ũmũthĩ kaĩ niĩ ndigũthiĩ itarĩ iburi na jaketi. Naguo mwĩrĩ waku ũrageria gũkũhe signal. There's a bleeding ĩrauma handũ tũtarĩ tũramenya nĩ ha. We wateng'era over the counter. Waheo tũtawa twa gũstop bleeding. Kĩnina mwaka mĩaka ĩrĩ tũgakorwo wĩna colon cancer. Na tũnĩ tũngĩa gũtũmire gwĩkwo nyamũ tũmĩtaga colonoscopy. Tũhote ku understand why are you having this bleeding. Ũraura nĩkĩ? Ciraumana nako. Kumbe wĩna tumor na ndũramenya. Ũrĩa kĩro kĩroka kĩhinyanĩte mũtura-inĩ kĩroka gĩoka gĩcũnũrĩte. Ũgĩikara nĩ cancer ĩrenda surgery kwa. Tũndũ tũmwe cohi ũkorete andũ makinyĩte stage icio ũraigua cia cancer. Ti atĩ mũndũ ũcio ndathiĩte thibitarĩ aca. Ũguo nĩ arĩa mathire magĩkona kĩtagwo misdiagnosing akĩaga gũthondekwo wega akĩrwo nĩyo anophasia ũraigua gĩkũra na hingo wathire kĩoro kĩarĩ kĩũmũ. Atarĩ kĩo gĩa gũtihirie no ndarĩ arakũ examine. No gwĩcirĩria arecirĩria. Aranĩka kĩndũ kĩretwo clinical. Mũndũ ndaranarona nĩ ici tũraciĩta hemorrhoid. O hemorrhoid nĩ cionekaga cohi. Ona mũndũ ena hemorrhoid nĩagũkora atĩ ona ndatua kwĩhura nĩ njiguaga gathundo. Nĩ kĩndũ kĩiguĩkaga. Mũndũ ndarĩ na anophasia ũyũ na ndarĩ na hemorrhoid na nĩ ena bleeding na no ndawa ramwe cia gũstop bleeding. What are you treating? Na nĩkĩo ndeganaga mũno. I think ndĩ ũmwe wa arĩa mareganaga mũno gũthondeka kĩndũ gĩtagwo dalili. Rather than understanding the root cause. Ona ndigwĩciria nĩ wega kũringana na inyuĩ gũthondeka o dalili oro ũguo. But some they do.
muthuri ucio ndirekirwo ni himondi na ndagitari ucio muonie ndamurorire ri umuthi no gwiciriria akimwira reta uko ni hemorrhoid ni hemorrhoid jamani wa mundu ucio muretire ni ndarora ri ona tondu gwiciritie ni hemorrhoid ndinona itikira tambe twike githimi gia kioro wira kuria nyamari kwira sorry wakanyama ni wenda kamura ndigirigaira nganiyo riu ngokwira tutigwika githimi ugoka rucio ukerucio twike githimi giki thena kuma hau uguo ri murimu nwana ni twanjia kuwetha kuma kioro-ini niguo kiro gia turai positive twambie kumenya mundu uyu ena bleeding ngwira riu haha ni ndenda tuthie father twenda twike nyamu itagwo colonoscopy ni ndenda ku understand kihumo kia ki bleeding ino irauma ku na hau niho koraga mundu utatari ironda enacio tugithaka tugakorwo ni cancer enayo hau riu ni wambagia gwiko kiretagwo history ino wigua pathological reka blood work ni twanjia gwika biopsy ni twathie beyond tondu twambire kugia hena keneni tuonire haha hena gathina cohi no nä tå coke ironda cia nda kamwä ra tå teng'ere kå tå thiäte niguo nä andå igana wanaigua må ndå cia kwä ra niä ndinyua macani nä anga nä cåcå nä anjä raga ironda ciothe ingä nyua macani ndingä koma cåcå anjä raga nä acånagwo nä ini kä kå yå kä nä kä å gä tå mä kaga nä acånagwo nä ini anyua naironi yes atä ona å ngä athire kå ndå kå ingä coä kwä na maoccasion nä wakoraga cai wä na wakä wa naironi wa white gä tå mi nongo nä kå rä å ka må ndå ena thä na wake wa ndai na ndanyuaga macani å ngä athire kå rä angä makoragia atä rä rä mwä hamwe he atanyuaga cukari he wa naironi he wa naironi tå renda kå menya etha tå gayanie niguo tå kä hote gå kä menya arä a matarakä nyuaga cukari the moment å raigua andå mataranyua cukari må no må no andå ingä batie gå kä menya ningä må ndå wa cukari no nginya okorwo wä må rwaru cukari nä kä oraga kå nyua cukari he må ndå tuogaga ndärenda cai wa cukari no ti må rwaru cukari no ndärenda tå rore å yå aranyua naironi ndärenda tå rore må ndå akwä ra niä ndirä ya mboco mundu akora nie thukuma ingĩrĩa ndikomaga miaka igana wagĩte kũrĩa kĩu nĩkĩo kĩũria no thondeketwo kĩ wathiĩ ũgĩkwo ithimi ndiũnĩ ona andũ a matanyua naironi ona matirĩ mekwo ithimi roi aca ona no gwĩcirĩria mũndũ eciragĩria reke ndagĩtarĩ anjĩrire nĩ aca ĩno nĩguo tũmenye wĩna aca no nginya tũgwĩke gĩthimi gĩtagwo endoscopy no nginya ũthimwo na githimi gia H pylori gĩtionanagia arca wambe ũmenye ũguo cohi I think point hiyo nĩ ũngĩandĩka haha by the way ona ngwenda njũrie point hiyo tondũ andũ aingĩ maugaga atĩ H pylori nĩkĩo kĩambĩrĩria kia ulcers it is the root cause but ndingĩkorwo the good diagnose na H pylori na ngwĩre bado ndĩragũthondeka ulcer ona andå arĩa manyua painkiller is also the root cause ya ironda cia nda na tondå coinä å rarä two nä må twe thikå igä rä ngwä re rä u nä ace wä nacio woka to nä wanjä rä u nä å rahäahä haha inini koguo nä gwä cirä ria tå tithiaga gwä kwo atä na nä kä tå rera atä rä nä kä kä ratå ma tå ketha inyanya cio tå kå kwaria cohi twarä rie må thikä rä ria witå nä getha må ndå å cio akona å gä å cio nä kaågä tå rakå he atä wä å koretwo å kä rwo na kå u icagi-inä kå rä a å thiaga ä tondå ndagĩtarĩ ũcio aramenya atä rä rä å yå ndaga kå må tå ma ndawa rä ndamå tå ma mbica å menye tå bia tå twakå rehaga ndagå tiga niä moria arä a mokaga na nä haha nä mathatwä ra thiä weke gä thimi fulani you want to understand the issue ũguo nĩguo wega mũndũ ũcio wamwä ra ma wamwä ra ithuä twoka tuona nä H pylori ĩrakå gia nä tuona wä na bleeding na no nginya tu understand bleeding ĩrauma kũ nä twĩke kĩndũ gĩtagwo endoscopy na kũrwo rĩ na endoscopy yaku nĩ twĩkĩte na problem ndĩrathire we go further ĩke twĩke kĩndũ gĩtagwo
colonoscopy no muthikiriria witũ na nĩyo maratũthikĩrĩria tari ona angĩ moka makatwĩra atĩra njĩko ĩrĩa ya gũikio acio ndigwĩkũ kwanja aigua nĩ kauga gũikio kĩrĩa kauga no rĩu hau nĩho ũkoraga atĩrĩrĩ ona ndagĩtarĩ akĩenda gũgũteithia rĩ agwĩka clinical akwĩra nyua ndawa ici tondũ korwo we mwenyewe nĩ wagĩa na choice ya kuga atĩrĩ ndigwĩkwo rĩ hatirĩ handũ tũkorwo twĩtwo no nginya tũgũthime kĩa hinya aca gũtirĩ na nĩkĩo wonaga tũkwandĩkagĩra request ndiũgekwo ithimi ici au nĩho mũndũ advisaga thimũ kana ũkona mũndũ ũcio wamũtũmire ũkona bairũ ĩno ya coĩ ndacokire wa mũndũ thimũ yakwa ndĩ mbia ndagire cia ithimi niĩ ndiahotire gũtinda ngĩcoka na ti ithimi ndiagire ithimi icio ndarenda ona nĩ gwĩtigĩra niĩ he mũndũ wananjĩra akanjĩra we nĩ erirwo athiĩ atĩ agĩcoka agĩthiĩ kũinũka akĩrwo nĩ mũndũ nyamũ ĩyo ĩruo atĩ augire arĩkĩria hau njĩraga atĩrĩrĩ mũndũ andũ amwe nĩ mendagĩria andũ guoya ona ni ndĩmwĩke endoscopy coĩ na ndingĩthingĩre mũndũ ekwo kĩndũ ndĩragĩire na experience ĩtarĩ njega number 2 ndagĩtarĩ ndangĩgũtũma test ya gũkũmithia tarĩu ngũkũria example hũthũ mũndũ angiunĩka kũgũrũ rĩ kana guoko kana ũgĩe na fracture wona ndagĩtarĩ ambaga gũtũma mũndũ kamwĩra akũhe plaster ambaga gũtũma mbica x-ray ĩkĩtũmĩte ũguo wamĩta wamba gũtũmwo mbica nĩguo one kĩraki ũrĩa ĩhana kana nĩ kĩraki ĩrenda tu kuohwo plaster kana nĩ kĩraki ona ĩngĩtũma tera wĩna ĩrenda nginya cuma na nĩ ũigua atĩrĩ mũndũ ũcio aronire accident na nĩ athiĩ akoma tũmwo wodi ya mahĩndĩ orthopedic nĩkĩ ningĩ gwatuĩka kũgũrũ kũu nĩ kũrenda cuma no he mũndũ athire unĩka no wo plaster ndagĩka ithatũ kuoma ero-inũka thiĩ ũgoe mĩtĩ harĩa gũra harĩa mĩtĩ ĩrĩ kũndũ gũkinyithia thĩ no ndenda gũkuonia treatment ũrĩa ciũkaga icenjetie atĩ andũ amona mũtino hamwe ũyũ ũguo plaster inũka ũyũ ũngĩ atũmwo wodi athi gwa cuma nĩguo ngoria atĩrĩrĩ agire nĩkĩ kuohwo plaster handũ atinde agĩkĩrwo cuma nĩguo nĩkĩo ndĩratũmĩra kiugo kĩretwo misdiagnosing we ũratinda ũkĩrwo kũrĩa nĩ ulcer na ndũrĩ wahũrwo mbica wĩrwo nĩ tuonire nĩ gastric ona ũngĩmũria nĩ ulcer ĩrĩkũ ũkora nĩnjũĩ nĩ ulcer nĩndiũrio nĩ ĩrĩkũ there is gastric ulcer thũkamĩo nĩ ulcer ĩgĩtathira-inĩ there is a duodenal ulcer na we ndũramenya ona nĩ ĩrĩkũ ũrandira nayo kana ũkore he arĩa mena cierĩ gastroduodenal ulcer which type of ulcer are we dealing with? Ũrathondeka gĩtathira no ya harĩa duodenal ndũrahutia complication mũndũ ũcio akagĩa na infection pole ronda kĩrĩa kanjia gwĩkĩra mahira kagĩa na thĩna twĩtaga sepsis nyamũ ĩngĩkũraga tondũ nĩ mahira maraingĩra nginya thĩinĩ wa mĩkiha yaku blood stream onaigua mũndũ atĩ mũndũ agio nĩ nda akua ti nda akũraga hatirĩ nda no wathire ũgĩkũra infection ĩkĩingĩra thĩinĩ wa system yaku thakame-inĩ ũkĩgĩa na thĩna twĩtaga sepsis ciũraga mũndũ kĩroko coci sepsis ĩgĩkũraga ũguo tũkĩaragia kana gĩtathira gĩkĩ kĩronda gĩkĩ kĩrĩkire gĩatũra irima nda nĩ gĩtũraga mũndũ ũkona nĩ atũrĩka kĩrarĩo o kahora no nĩ itherũ ndĩtweka nĩ itherũ andũ mararerwo nĩ ini rĩagwa atĩ rĩagwa nda rĩu wega gũkwĩra ũrĩa ĩyo ulcer ĩngĩambia gũkorwo ge kaũndũ kanini mũno pole agĩa na kĩndũ gĩtagwo perforation ĩkorwo emergency ti ũndũ wa kwarĩria atĩ ũke tũkũhe ndawa that's emergency nĩguo no twĩyũria atĩrĩrĩ tũraciĩta ironda cia nda rĩ how common aza to Kenya ĩrwaragwo bũrũri mũgima
na tugaga almost 3 to 4.5 million cia andu every year makoma magituika diagnosed na ulcers. Na iria mostly cirehagwo nĩ maũndũ matiganĩte. Number 1 ya mbere rehaga nĩ nyamũ twĩtaga bacteria infection, mostly no twagwĩta H pylori. Number 2 nĩ kĩndũ twĩtaga over the counter drugs. Ici tũgũraga oro ũguo. Gatene kwa mũtona ako mĩciĩ mĩingĩ yarĩ na gacuba ga ndawa cia ruo citiagaga kũu. Nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũtarĩ ndawa nginya ũmũthĩ ũtukũ ũmũthĩ. Gũtiagaga. Atĩ mwana nĩ arũga nĩ akĩraga mũhiũ iga ndawa haha. Nĩ ikaraga nĩ anyitagwo nĩ korugarĩ ũtukũ. Atoko na korugarĩ ona no keo igwa ndũraigua wega na ndũĩ nginya gapeini kira nyũmba. So ũkoraga he ndawa mostly ile ona cikĩendio nduka-inĩ nginya he ndawa ũtangĩthi kũgũra ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo prescription. Ndawa ũtangĩgũra ũkũria waize prescription. No nginya ũkorwo nĩ ũhetwo prescription icio. Exactly. No he ndawa thĩrĩ ũragũra over the iria tũciĩtaga over the counter. Tarĩu ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũgũre Brufen no ũkũria ya prescription. By the way gũtirĩ ũkĩũria ũgũre nginya Panadol ũretio prescription yake. Paracetamol. Ndirĩ ndiwĩtie ndawa cia gwĩtheca uge ũrenda ndawa fulani ya gwĩtheca ũkũrĩ Pfizer prescription ndũngĩenderio. Atĩ wĩra mũndũ wanyu ndarĩ maĩ wathi kũgũra maĩ okĩkĩrĩrwo nyũmba ndũngĩnengerwo. Nĩho ngwendaga gũkuonia ũkoraga ĩno tũraciĩta over the counter nĩ ciatuĩkire misuse. Gĩkĩ nĩkĩo ngũkaga atĩ mũndũ igua karuo nĩ kĩeka nĩ gũteng'erera ndawa icio. Mũndũ ũcio arĩtwo nĩ mweri mũgima mũtwe anyite ndawa cia mwĩrĩ no ndarĩ athi kũhũrwo mbica mũtu ũcio tũmenye kĩrĩa ũturaga. Ona hata ũkora thĩna ti mũtugo ona to ũrambica cia mũtwe rauga nĩ nomo ena thĩna ũrĩa ũroka na mũnyiginyigi wa ngingo ũraturia kĩ mũtu ũcio kagĩa na thĩna twĩtaga migraine headache. No we no tũtawa ũtũraga ũnyuaga wambire na Panadol kaigua Panadol nĩ yahũreraga thikũ icio nyua ndĩiguaga. Nyua Brufen ndaicio na nyua Brufen ndĩraigua rĩu rĩ diclofenac nĩguo. Ikara ũgathiĩ thibitarĩ ũgekĩrwo gatawa ka ruo ga gũthecwo ũkaigua mũtũ ũcio nĩ wahũrera. You understand iria kiracũngĩrĩria your headache. Test. Understand why am I having this headache? This is not normal. Mũtũ arakũrĩa wiki ũtakĩrĩ wa kawaida. Na no tũtawa ũrameria. Mũtumia ũyũ arakũra no arthritis no ndawa arameria anyuĩte ndawa mĩaka ĩrĩ arabu akwĩra rĩu nĩ ndĩranjia nĩ ona tondũ ũrauga macani nĩ nyuĩte mũno thikũ ici ndiranyua macani ndĩranyua ngaigua nĩ ndĩracinwo nĩ ini nĩyo tũmĩtaga na gĩthũngũ epigastric pain. Two nĩyo waigua twamĩta bacteria H pylori. H pylori gũtugaga ithuothe gũtirĩ mũndũ atangĩtuĩka candidate ya H pylori. Yes. H pylori gũtirĩ na H pylori no ĩrwarwo nĩ mũndũ ũmwe kwanyu amũrwari inyuothe nyũmba. Okay. Na yumanaga na kĩ ndagĩtarĩ tondũ ona actually no wiki ĩno ndaiguĩte close relative yakwa ĩrĩtwe nayo. H pylori tugaga ĩgeraga kĩndũ twĩtaga oral fecal route. Nĩ kuga no ĩgerere na njĩra ya kĩoro na no ĩgerere na kanua. Na njĩra ya kĩoro na kanua nĩ kuga atĩ mũndũ athire ena infection twamĩta H pylori anyita cioro iria atiga hutahutia koji nawe woka ndunethamba moko waingĩra kĩoro kĩu wahutia koji wathi hau mbere rĩ wakora itumbĩ rĩa kũgũthwera mũndũ ũcio ngũthĩra ũkoragwo ta kuma he mũndũ rĩu kĩoro kĩu gĩaku mbere tondũ yauma kuma kĩoro njĩra ya kĩoro nĩkĩo twĩraga andũ the moment wavitia kĩoro tiga kuga hĩ akĩrĩ gĩa gwakwa nyũmba nĩ tũgĩe na kaũndũ ga kugaga atĩ ndauma kĩoro nĩ gwĩthamba mo ũbatiĩ kũrora how often do we wash our hands really. Koguo yumanaga na gĩko kĩu gĩa kĩoro. Yes, rĩu ngũria kĩũria mũthuri angĩthiĩ arũgamie ũguo kĩoro na nĩ gwĩteithia kahinda kanini rĩ arethamba moko ndĩkĩ reke njuge kaũndũ kau na ithuĩ nĩ gatũrigithagia no ningĩ rĩrĩa ũkuonia kamũhũthia karĩa tũrendana
no wariganirwo atiriri kiono giki waingira kuria uma ri wetie tucabi waheo uri uma mbere yaku auma kioro kiu ngona ndamehura wega riria kwihuraga uguo na ticio ri kioro kimwe gioka nginya moko no ni akuhinga kioro kiriku acokie cabi haria nawe ukioya ati no gwiteithia tu aca ni no kahinda kanini withambe moko tiga kutrust ati kioro kiu tondu ndurona. When we say bacterial infection, bacterial, you don't get with your naked eye. It is microscopic. Kumaanisha mundu nyotiga bacteria ciake au cia H. pylori gacuhi-ini kau. Agugwatia andu igana muthenya ucio. Nĩ aingĩ tondu aikara ũguo ri. Yes. Na ni atiri handu na ndakwira kaundu gaka norore. Nona riri kurari na COVID. Gutirari na HIV, HIV nani. Gutirari na H. pylori irari iguru. Tondu andu ni marethambaga kiria muno. Aruta eke ngwe kamuhiano. Tuma kioro nawe na niĩ ndĩ na H. pylori. Tumĩte ũguo ndakũra haha gĩtunda gĩkeke tũrũgame haha kabanda-inĩ gaka tũrĩe matunda. Tũrũme matunda. No wendagĩrio ndĩmwene gĩbanda matunda kana ithuĩ twĩcagũragĩra. Nĩ ithuĩ tũhinyahinyaga. Moko maku marĩa na nĩ ninyuma kĩoro nĩ ninyuma mbere yaku na nĩ ninyuma na H. pylori. Cohio kanyita arabu harĩa athi gĩtunda atĩ ararora iyo avocado rĩrĩa rĩruhĩte wega. Maembe kero nĩ irembe rĩrĩkũ tuoyaga maembe ũguo rĩngĩ ona tũthambagia na mata tarĩ marendagio maingĩ igana wanĩa ũguo na kanyamũ ka meti ũragambia ũguo ũkarĩa tũmenyete kũrĩa mũtui kana arĩ na H. pylori nĩkĩo tũrarwara nĩ kĩndũ gĩtagwo hygiene gũkorwo ĩthĩ wanjũria andũ maragiaga nĩkĩ H. pylori ũrakĩona nginya ciana nini na H. pylori mwana primary atĩ nĩaragio nĩ nda ndanyita kũmũtũma gĩthimĩro kaĩ positive H. pylori ora mũndũ ũcio H. pylori no ĩtuĩke tarĩ ya thĩni na ti ya thĩni. Para mundu ngina kama orarwa atirira ati unajua imetoka chwako hapana. Mimi mali na ishi uzazi iko juu sana. Tiga kurora utheru wago kuna niho njuka ngera atumia. Uko gwaku ri. Ni tuthambagia muno muthenya ro. Ukahura metha. Ugathambi indo. Niguo. Gakoji gaka gaku kana roko ino yaku ri. Wahurire ri mirango nĩkĩo kĩũria nĩrĩ waugire mũthĩ ndenda nginya mĩrango ya cioro ihuro cohi ndenda gũkuonia wĩna kĩoro komo nĩ gĩtũmĩkagĩra gwaku o mũndũ nĩ aingagĩra kũu nĩrĩ nĩ wakora atĩ kĩoro kĩu kĩhuragwo atĩ mĩrango ĩyo na koji cio mũthenya gũtirĩ by the way ndirĩ ndo na nĩ ndenda gũkuonia that is the mode of transmission that's one way mode of transmission kana tũthi kũrĩa gwitũ Kiricina ukora cioro na fro nĩ theru mũno mũtũthambĩria cioro rĩ nĩ atũthambagĩria roko ĩyo tũratinda tũkĩneo cabi tũkahingũre na nĩkĩo woka hau Kiricina hau mwena uma kĩo hena sinki wash your hands tiga gũtũracia atĩ ndathi kuona Dr. Betty na menya horo H. pylori gũgũ ũtingĩkorwo kwĩna mĩrimũ nditũ ũgũkora mĩrimũ tu na toku obici-inĩ ciothe ũrathiĩ. The idea is to wash your hands. Niguo. Before ri oya thabuni na oma to twikire igota cho inyura matutengeretio nĩ nda na ng'aragu nĩ kũingũrĩra maĩ tũgĩthambia ũguo na moko pa maĩ matarĩ thabuni ũikarire harĩa to ũronya nyama ũrĩa ĩragamba na ngũrie nĩ maita maigana tũthiaga tũgacamithia nyama tũtarĩ tũrethamba moko. We ũngĩkinya harĩa Green Spot kana kũrĩa kũngĩ ũtũngagwo bara aba utongia na kucamithio arafu rĩrĩa waikara thĩ ũkerwo atĩ rĩu wĩthambe moko rĩu maĩ ũkũreherwo rĩu thutha-inĩ no harĩa gũcamithĩgĩrio rĩ nĩ wĩrie mũndũ ciake nyambe ndĩthambe kamĩira njame aca tũrehagĩrwo maĩ kwĩra nyama rĩu rĩ kanyama ge tayari
riu ria ko ni mundu ya kwa kama riu nyama iyo yona yoka nyama ikaigirwo hau na mai na tissue kana okero tiri mai me haria withambe haria no ririo kujithagio haria maguti handu wiru ba withambe mai ungia kurwara nutrition na nikirigwa percentage ya andũ mena mathina ma nda it is very high uri eketuyurie nitwamenya kanya mugaka uria mundu arakagia H pylori ni aingira mwiri nikithia gwika H pylori ni aingira mwiri coy ithia kubaru that mucosal lining yaku yara tuga thini wa nda hena protective layer na niyo tumitaga mucosal layer ithia kubaru kana kumieja Kenda guoni uria kupe itagwa tana Gikuyu mwathani. Kupe ni riri ni goha. Yes, goha niyo gucaragia kiugo kio. Ugithi gwitu kura na kitu ciitaga ngukuma. Ngukuma kana goha. Ngukuma ni kiria gitungu. Goha ni karia keho kamande keho we gako keho katari muno. Ithi gwitu gucoigwo ga ng'ombe ina ngukuma riu ndaumira na ikundo kana guku njukite Nairobi ngigwa ngimakita ngo nguhagia ithu tukiwigure gwitu ni ngukuma na handu ciatwaragwo na hau uguo handu ciambatagio na unathari-ini handu hari munanda nukaigwa ng'ombe ciathi muna ciatwarwo munanda ciathi munanda ciathiaga gwitubira niguo to munanda community ni ya diora gwaki I don't know twali wanini no ni ciagithiana kundio kana mari haga kana yari free now my point ngukuma cohire nui ndegwa getari hore ndaga na nikiikaga ni kuruma na kubaru turego tugi muno coyi ati ona yo gitwa kumemunya uguo ruwa-ini rwa ngui kana nyau kana ng'ombe ni urona yauma na gakoji no kona ni hajia kura o ni kunywa thakame riku ni kunywa thakame the same this bacterial infection trachea H pylori Helicobacter pylori no wethiaga nayo ikathie kuhuka thini wa rwaro rwaku rwa nda so the moment waja kwa H pylori kitire ukoranga ki imwiri rahota gukua kiumaga kana uria karingi mundu cio ndaramenya ni murwaru ikajia gwikira ku kindu tagwo inflammation kuria rathi gutihia na niyo tuga it is a major cause ya kitu tutaga gastritis na tuga gastritis a mucosal lining inflammation of the mucosal lining yaku ya nda and the unfortunate being concerning maundu mani ati that andu othe arame mathina mada either mundu ucio na thina twitaga gastritis mundu ucio na thina tweta GERD gastroesophageal reflux disease mundu ucio na thina twitaga IBS irritable bowel syndrome mundu ucio na thina turawita wa ulcer iria turathomithia kiroko kio muthi all of them they have the same symptom riu hau niho tukorwo tukiwa mundu okana kwa ni araturwo ni nda ukarigwo kana ni gastritis nayo kana ni GERD ni GERD nayo kana mundu ena thina wa ironda cia nda ni IBS so IBS ituretagia ndona mundu akiyura ni uria aramuturi na utangikuiti micohi hata uko turaguthondeka gastritis na wina thina turawita wa IBS hata uko turaguthondeka gastritis na wina thina wa GERD toto uko twaguthondeka gastritis na wina thina wa ulcer andu a mathina mada mako mahana andu a mathina ma mahindi na nikiona nie topic cia kwarira ukorwo ukiona ndirathunguka ndathunguka mahindi because the moment mundu ena thina aturwo ni joint andu ingi mako magithondekwo thina twitaga arthritis niguo ati ndiraturwo ni mugongo na ndona huro mbica ni arthritis even if ni arthritis which type of arthritis are you treating although kwa ina thina turawita rheumatoid arthritis na ithu turaguthondeka osteoarthritis although kwa ina gout arthritis na ndiraguthondeka septic arthritis which type of arthritis are we treating
na nikio gwe ithimi icio wona tukio gwe na ithimi cia thakame tureka na kana kwina ithimi cia mbica tureka what are we treating the moment tuka wo treat kido zeta H pylori kwanto auto magethimi gia kioro kana gethimi gia thakame na riu ria turenda guthi beyond to understand more about the no then kugiete na idama mothe so ndagita ni gutuma endoscopy kana ni gutuma colonoscopy you have a bad constipation so ndagumenya kira kiratuma umiro ni kioro colonoscopy niyo ndirakwira na dalili ici nini ici hana ate kindu kia mbere andu marakwandira igwa gutuo nita mundu akora kata nini turauga haratucio na ni haratura tumita epigastric mundu ucio kaigwa joya yakwa ni taigwa ni ndiragia kirungurira kirungurira kirego ni andu acio mena acid reflux mundu ucio ena ulcer aya kindu kia toto kirati kuindicate karonda karia kagia na heartburn what are you treating mundu ucio na agena kindu twitaga kuibada ona aria mena ironda cia they have bloating mundu na gastritis ena thina wa bloating ando mundu ngine ukwera ni ndigwa kuira ngoro utoraga ni tutagwo nosi twakumeria twagutuma utige kuigua tongitahika anytime yes urathondeka ki what are you treating niki kiracungiririo ugie na news ya uira ngoro ko niki to understand niki gira hadu niki tiga igothondeka kindu gitagwo symptom so ndu mwisho so ni shira tucungiriria ndio turawita cancer ya nda murimu wothe ni uri ihinda ni uri period ona HIV HIV sorry ungigio mothe ndagitari agukwira ni tukunina mieri ingi 3 tu confirm ira tumita incubation period na wino uraigwa mundu akwa njikarite na thina wa ndamu wakari kaweteire mwana ugaciara ona jogu gini na mwaka ni mwana ni thia mieri 10 na 3 kana 12 ni hote gogana mkindu kirani na mwaka ni jogu na no iriciara niguo so thinu waigwa waikara na within 1 month 2 months gira mundu look for second opinion ukiona kwa beti turateitheka tie kungi utakire mohererie ni hau hangi ugerie kana uguteithikira ho ukigweyo kwanyu center icio thiete turateitheka ri ndusikungi ahota gukora cio ni maraguthondeka dalili no ndari aragwika ithimi ku understand what is the issue sorry ndirenda turore mathaa ni ndirathikiriria tondu ithuĩ ndagĩtarĩ twendaga o harĩa twathiĩ twerwo ũguo nĩ ndagĩtarĩ we ũgũtũra ũnyitĩrĩire hau ndũkwenda kauma hau aca ũguo nĩguo wetĩkia we wetĩkia ũguo wakwĩra niĩ ngwĩra atĩrĩ niĩ ngũgwĩtĩkia na kĩndũ waheri when you give me the report gĩthimi gĩkĩ nĩkĩo weka ĩyo nĩyo ya confirm thĩna ũcio no ndũngĩnjĩra nderirwo nĩ kwĩrwo nderirwo ndiathimirwo no nĩ kwĩrwo nderirwo na narĩo gĩtĩkia na kĩrĩa werirwo karigana coia andũ mokaga gwitũ ngina pressure na mũndũ ũcio you know the moment woka patient woka kuona oka gũtuona rĩ tũtikũmũthimĩra kiro ciake tuone kiro ihana atĩa before twarie ũgathima pressure ona pressure ũrĩa hana ona ndwambaga kwamba kwĩigua rũgano ũrĩa wa mũreo mũragia atĩ nĩ ũrĩ thĩna wa pressure aca ndirĩ thĩna wa pressure iyo niwe koragwo moja concern sasa watu woka gũtũrehera ngawĩno watu ũrĩ mahĩndĩ ndamwĩra BP yaku si njega your BP is bad borderline na rĩu tũtiete tũgũkũhe ndawa tũrenda o mũthenya ũrekondage pressure yahota gũkorwo pressure ĩyo rĩrĩa okire gwitũ nĩ ruo rwatũmĩte pressure ĩkĩatĩa ĩkorwo ĩkĩambata iguru no mundu ucio ti oka muguthiririe ndawa ati to niona pressure muthenya umwe ena pressure iguru no don't do that anto no adi ma pressure sukari umuthi wona wi iguru tukwira rucio wambia ndawa cia sukari niki tuti kodi how is your diet how is your lifestyle if you don't work out you have a sedentary lifestyle ndakwira ru ni ugucenjia ati we weekend ciana ciaku uturaga weekend out mundu yaga pizza zitagwa atia
baga and the rest na soda cigĩtwo hau ya nĩ gũkĩa kũrũa cukari nĩkĩ ũkamwĩra either choose lifestyle ũraikara kana ũcenjie kana choose kũnyua ndawa no hakora andũ aingĩ nĩmahota gũkopa akakora atĩ niĩ ndikwenda ndeke nyambe nyone kana nĩngũcenjia mĩrĩre yakwa na njĩke exercise ũgakora cukari wake nĩ wa normalize mũndũ ũcio BP yake wakora nginya nĩ cholesterol ĩrarĩ igũrũ nĩanjia gũcenjia diet yake BP yake nĩanjia gũcenjia ndũnakomwĩrĩte nyua ndawa cia losartan na iria ingĩ cia pressure you can manage that person na no ũraigua ngĩkwĩra the first thing understand patient gĩthimi ũngĩgathi kũu kũngĩ kwamba kũmũhe ndawa wamũthondeka nĩkĩ na ndũnambamba gũkũgeraga ciĩra mũngĩathiĩ nake ũmenye mũndũ nĩ tũngĩamba ukamuna nĩngenda gũkuona next week yogoka haha nyone pressure yaku kana nĩ ngũ ingĩona pressure yaku ti ngũ tũkwambia ndawa tokangiugaga ũguo nĩkĩ nĩ wega kũgĩa ya kũgiana na tene kwĩrwo nderirwo nĩ ũndũ wathimirwo nawe wakuire na karĩa werirwo o ũrĩa werirwo ũgĩtĩkia na ũgĩtĩkia ũguo nĩ wathimirwo matiathimire no mathire nĩ aca irangia nĩ ndagĩtarĩ ndoragio kĩũria ũguo by the way nĩguo makwe nĩ ndagĩtarĩ ndoragio kĩũria kĩndũ kĩngĩ gĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa na aca kĩndũ gĩtagwo stress macio nĩmo twĩtaga psychological stress na by the way njũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ o hau tondũ wa kĩgweta stress na stress nĩ cia mũtwe nĩguo ciũkanagĩra atĩa tatarĩrie tu hau kidogo tondũ nĩ njiguaga mũndũ akiuga ndĩna ulcers nĩ ũndũ wa stress okay nĩndakwagi mũno no wega ingĩmenya na nĩ irehagwo nĩcio tũkoragwo na igua mũndũ akiuga ũguo ti atĩ andũ aingĩ no mamũre rĩu ũrarwara nĩ tondũ wa stress yes nĩ icũngagĩrĩra tũgakĩrũ kĩa mbere aca nĩ irehagwo nĩ infection nyambe njokĩra hau ĩyo twamĩta ĩno twamĩta H pylori number 2 tauga no ĩrehwo nĩ andũ arĩa matũmagĩra non-steroidal ici twĩtaga NSAID painkillers mũno mũno iria ndaciĩta over the counter the third thing ĩngĩcũngĩrĩria andũ a kũgĩa ironda cia nda nĩ kĩndũ twĩtaga stress hingo ĩngĩ twĩrĩga kwaria nawe haha gĩkwĩra ũrĩa andũ meninaga stress nacio arabu njoke kĩũria gĩkĩ wanjũria ciũkaga atĩa mũndũ akarehe ironda cia nda ndakũrahe mũndũ angĩgĩa stress mũndũ ũcio atũraga anyuĩte tũramba oĩ kũruta stress nĩ gwĩka atĩa nĩ kũnyua wa kerĩ kwĩruta stress nĩ kũ-have sex proper koguo tonaga andũ arĩa matarĩ mbeca ũrĩa me ciana nyingĩ nĩ kũigĩrĩra mũndũ ũcio amenyaga nĩguo we atige kũgiĩka nĩ maũndũ marĩa maramũgia nĩ agie bũrũri nĩ atarũre mĩrĩngĩti aya mũndũ stress let me tell you tondũ ona tarĩ itherũ and this very nĩ njega ũngĩgwo wĩna stress rĩ have sex aya tiga itherũ nĩ gũteithia cohie maũndũ matangĩ hatirĩ stress ingĩkwĩra thiĩ ũnyue ndawa ciga hatirĩ na stress thiĩ ũgũre eke ngũ prescribe ndawa ũkoe gũtirĩ ndawa ũrĩigua kwĩ ndawa ya stress we na warwara stress biũ kwanja kũheo ndawa cia mental na wanja kũheo ndawa cia mental nĩ ndawa ũranyua ũgakoma ũkĩrage thaa ithano rĩu icio nĩ ndawa cia kũhoreria meci rĩu we wambia gũthi kũrĩa Mathare bati ndawa njega ndĩrona maũndũ mahana mwaki wĩgarũre mwĩra gũkie toro ũrĩa ũgũkorwo ũkĩte thutha ũcio ndũrenda ndawa koguo nyamũ to kũrehe ciana nĩ ĩteithagia niĩ njĩraga andũ wĩra wa sex nĩ andũ aingĩ matiguaga niĩ anjagia gũkorwo ndĩ ambassador wayo by the way ko no mone mũndũ wa kũmarũgamĩrĩra anga nĩwe nĩwe nĩ kĩcohi rĩrĩa sex yaragio ĩtuĩkaga tarĩ waganu nona the moment topic ya sex yoka
Andu moiga no igo ni manjia kwagana. But let me tell you the truth. Maundu maria mahuriragia ona miciri ria kugite ha. Ni se. Kira gituma muthuri umeja. Athia kwetha sex. Na para ni marathi revenge atumia maugaga atiri ndugu ni riu ni njika twikane. Njikana ka. Ugakora murata waku aturaga thuragia mukago. Nake mukago ni akunyita makomano ucio murata waku. Niguo guiltiness ĩrĩa ĩthire akauga atĩrĩ nĩ 50 nĩ 50 nĩ kũigĩrĩra rĩu rĩ ĩndũra mũtumia ũkiĩte arabu sexy na mũrata waku to nĩ endete mũrata waku mũno aca nĩ way ya kũjiconsole but is it the right way? No anyita nĩguo ũrakora thikũ ici atumia maraiga tũmĩana amugambie. Issue is about sex. Issue ni uriri githungi. Na nikio tuga if sex no itugiro the right way because tugaga sex bibiri kare ne proven ile ureka na the right person. Na ndĩrari horo wa muthuri na mutumi na mutumia. No atumia makinyire handu makĩenje kũrehe sex tarĩ mĩtugo mĩũru. Ati ni tiga utinda ukĩnjĩra horo wa sex utinda ukĩnjĩra horo wa sex gũtarĩ ũndũ ũngĩ ũrenda akwĩre kĩ ũrenda akũhunjĩria tuĩke pastor ona gũtakĩrĩ pastor atuĩkaga pastor atarĩ mũtumia koguo ona pastor nĩ arabaga sex no nginya akorwo onake ũigĩrĩri wake wĩ igũrũ nĩ mũtambũre nginya nĩ kanitha na araigĩrĩra kwĩ ng'ondu ekwĩhiũhĩria na ng'ondu niĩ pastor niĩ ndete gũkoma na niĩ na kiumwo kana ĩrĩ ingĩenda kuga haya we rĩu I swear Ngai anyone na rĩo gakoma na pastor mũtumia ũmenye kathirĩra maguta macio nĩ moru kwisa nĩweherera kana eni airetu koroko airetu marathikĩrĩria kĩroko kĩa mũthĩ ati ũkorete tondũ pastor na mbeca nĩ arenda mũgĩre ndũgũ ũra thiĩre akamũtĩ ũrĩ kamenya ndũkagĩa mũthuri ũrĩgĩaga arũme nuks ũrĩikara na mũndũ ũrũme mĩeri ĩrĩ ĩtatũ agathiĩ ũkarigũka wakinyangire mai nĩ mũhunjia mũhunjia-inĩ aikarage harĩa mbere na mũka na ingĩthi menye kanitha ndĩrĩ mũtumia niĩ ndingĩikara ndoma yani ũngĩingĩra kanitha ũkore mũtungatĩri wa kũu ndarĩ mũtumia gũthoma na rĩu ndũkanjũrie ndĩ wa kanitha ũrĩkũ niĩ nĩthiĩ menye mũtungatĩri na mũtungatĩri angĩgoka gũcera gwakwa okage na mũka tioke kuga atĩ ndanda ndauga ngũgerete ĩri ĩno yakwa nyuĩ ndauga wĩ mũciĩ gwakwa ndũgũka atumia tigai gwĩtĩkagĩra mapasta gũkaga kwanyu na kono pasta nĩ agũka gũka na mũrũme nĩ matirĩ mũndũ at the end of the day katia a human being niĩ experience debeti ati na no kunywa cai dada dada nĩ ũkwenda kunywa cai na mũtungatĩri cai tũkwenda cai wake cai tũkanyua rĩrĩa ũgakorwo nĩ wandũ kwĩna kĩndĩa kanitha tũkarindu guothe kũu no ti tũcemanagia na gũkũ mĩkawa atĩ njohi tacererwo tuma na mũtungatĩri tũkĩrana atĩa tuma kanitha na mũtungatĩri kĩrĩko kiuga kũhunjagĩria ndĩika ũkahunjia Sunday tũigue tũrĩ othe gweta nĩ tume ũmũthĩ nĩ Friday ũririkane ti Thursday itũ tarĩ ũmũthĩ tũkĩrĩkia ũkwenda kuga atĩ kuga atĩrĩrĩ stress na ciũria ciũkaga tuga ũhoro wa stress tani ũkarora andũ amwe mena stress nĩ ũkoraga he mũndũ atakoragwo na appetite kamũra gotangĩrũmwo no ũkore cikwe kamwe ndingĩhota kũrĩa tarĩu ngũrie kĩũria cohi na no twĩyũrie tu nĩguo twĩ bũrũri twĩyũrie atĩrĩrĩ andũ arĩa mararucire ciana irarĩ mũndũ ũcio mũndũ atinda agĩthicĩte mocarĩ na kũrĩa kũngĩ gwetha ciana na mataũni marĩa angĩ macirigĩrie kũrĩa ciana iroragirwo rĩ imagine ta mwana ũrĩa tũronire wa Karaũrĩ nyina nĩ araire toro
Hasa ndara ile toro. Ona niarite kindu muthenya wa muthi niarumite. Ukuria ki ukuhota kuria ati. Magurie kiuria cohi. Uru wamenya maomboreci ona mwene ndamenya akire kirugago nikio kora atumia itura ni mokire na tuwaru ucio ni okire na kamuti ni okire. Tondu ona mwene ndamenya nagia kirio kana kinyuo ni kamiteka iria ikuria gwika atia. Ona okorwo ikira mundu uyi werigiririe rumatukanya mutiga kwa kuria. Tugiria moment you have stress eating some people is an issue. Na kile githia na mbere the moment you are stress if you are ko divert kana ko stabilize kido kitakana ko twitaga pH rada. Nya rero ra kuria ri umenya acid no iraita rakia uita nikina ni matha makuria goteiguaga wakinya thaa thito tari uraruma kaundu igua nda toranjia kuinaina by the way na njigua ati andu akire ati mangeigua ng'aragu mangehuta muno ati ni thina exactly ona roradi wa cukari mundu wa cukari kara akirumarumaga ndagikara ta kuria so godagu kune the moment pH no ya nda yatuika yagia na changes ethie gatuma nda yaku igatuika more acidic na niho mundu cakwira ati ikiaga kuria njigua kanua karurire na yaruri the more acid yaku ratuika produce what will happen iguthi ku irritate kana gucina raini nino turaria finally kana mwisho wikore wina ironda tura discuss ironda cia nda so saidi ka toko break hanini tucoke niguo nigo tukorwo tukirora what are the symptoms mwisho turore what are the complications turiki good tugukorwo tugikiria oro hanini tugikiria ndagitari mundu ungienda kwaria nawe hihi angiaria nawe na njira iriku. Asante sana namba citu cia thimu muthikiriria ongera ukorokera na idwe kana makiria we ongera gukorokio tuhurira thimu kana ndumiriri yaku ngwe ni tukorwo tugiciona ni 07 24 200 700 namba ni 07 24 200 700 kana niyo tugaga ni gifugu mugwanja igere inya magana meri magana mugwanja namba ni gifugu mugwanja igere inya magana meri magana mugwanja wina namba yo araniria na ithu. Aya ndagitari tukunde mayo hanini tucokererie. Asante kabisa. Yes, tuna ndagitari tago Dr. Betty wa kuma kuria kwa Dama Prime tukorwo tugikiria ro hanini ni thaa kenda na ina ndagika cigana ina ndagika kenda tugukorwo tugicokereria oro riu weikara oro hau thie na mbere na gutwandikira ndumiriri yaku kiuria giaku haria ha 22989 rĩu ũngĩkĩandĩka ndũmĩrĩri yaku hau nĩgũkorwo ĩgĩkĩnginyĩra na maũndũ megũgĩkorwo me sawa sawa thaa kenda na ndagĩka kenda. Uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282# kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. Wangu wako sitaki mwingine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 500 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Joyce wa mama Widstorm Studio. Mwendwa abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Mwendwa abatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka. No wendo waku ũrathamaka ngoro, oi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Philip Waril Image Logistics. Tawenda toyo waku na ndikĩrenda wona abatithio hanini. Ndoire ndengeranĩtie na rũhuho ũngĩetha wendo toyo abatige gũthiĩ. Ndoire ndengeranĩtie na rũhuho ũngĩetha wendo toyo abatige gũthiĩ. Mwendwa abatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka. No wendo waku ũrathamaka ngoro, oi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Maina tu bros no ũrendia cuma. Rĩu nĩ
nyenyine ndacindumaine ndoire hane tatage tumumu kia wendo wanie abatige guthie ndoire hane tatage tumumu kia wendo wanie abatige guthie mwendwa abatige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no wendo waku ratha makagoro boy no wendo waku ratha makagoro Jude Maina no nyonagera waja asali kagio kwe madekereria no cia ongera Kenya maheu oyo dikerekio na giura ya marurume no cia ongera Kenya maheu oyo dikerekio na giura ya marurume mwendwa abatige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no wendo waku ratha makagoro boy no wendo waku ratha makagoro yes rwa Joyce wa Momaro ko barukinye hau rwa Joyce wa Momaro ko barukinye hau nigetha tuko tugicokereria na tukoro tukirikireria na ndagitari kiuria giaku kuria gwa 22989 kingikinya ni kiega na ningwikorwo ngikiona wega ndagitari yes sure ni twacoka ringi yes na mundu uroria atiriri ati shida ya tumbo yenye inafanya umwe na inasababisha mtu kuumwa na kifua ni kuri thina tocio hiyo tunaita gastric pain na no wigure ngiuga atiriri mostly symptoms cia mathina madai matiganite ikoragwo ina symptoms almost kuhanana na neho igure doria kiuria the moment for you kuhonada no nginya ukorwo ki understand the root cause kira kiracungiriria we urioni uturwo ni nda number 1 tuwe andu magiagwo ni thina twitaga gastritis na tuga gastritis ni inflammation ile dia ko iregeaga thini wa mucosa line yaku ya nda ona ni cungagiria mundu guturwo ni haha hakuhi-ini kana mbaru-ini gatagati number 2 tuga thina twitaga GERD na nio tumitire gastroesophageal reflux disease wona acidi utindeke reflux kana ke backwash rugongo mundu ceri kurani ndaigwa ni haratura mundu ena ironda cia nda it will cause the same thing mundu ena thina wa cancer ya nda it will cause the same thing so when we urakorwo wina ruo rwa ndari understand na ninyua tawe cietagwo meprazole ninyuite Gaviscon ndio ni ndaregi ya mai ni heto mithemba ya antacid itiganite but the no thiaga ugathie ugicoka why the recurrence todo kiuria kinene ni ati ni githimi kiriko iyo kire gikururira out urathondekwo thina turawita GERD urathondekwo thina turawita gastritis urathondekwo ino twamita either ni ironda cia nda twitire gastric ulcer kana duodenal ulcer kana rather wina mathina meri gastro duodenal ulcer so wauta ukorwo na wina thina ucio kirite na ni uthire wajia gu complicate uthia atire niguo mundu ingi mageri ino twamita what are the complications number 1 andu ingi magira kindu gitagwo cell hyperplasia une kuga cell changes kironda kile gatigai gutuika kironda gia kawaida cell cikaja gukonira change rapidly hiyo ndio tutaga hyperplasia cell changes ila mwisho rue gutie no turamita ulcer ukaigwa runiage na thina turawita cancer number 2 he andu magire thina tuga ironda tugire the moment turagweta kiru tureta ulcer tugire ni kironda kire either no gikorwo ngina ni kira bleed so the moment mundu aragia na bleeding show what will happen either duramiona either mundu assume daratahika ogwera uma through the stool ragerera kioro mundu ucio ndakamenya rikwira ni kiro giakwa ni nyona rimwe gikiroi
na ndirakerewa na hingo ciothe njĩramũrũ tiga gũthiaga kĩoro atĩ wĩhurĩte ũtakũrora kĩoro gĩkiuma gĩaku ndũrekire watiga wate rora gũthire atĩa atĩ mũndũ athi kĩoro mũtigo furashi no weherere aca mwĩrĩ waku ona rĩrĩa ũrathi kahinda kanini mathugumo just check the color of the urine ũngĩkora gaturungi kahinda gaku kanini kana nĩ gatune rĩ will question yourself yũrete nĩkĩ ndĩrathi kahinda gatune mũndũ athiaga kahinda gatune kana kĩirũ ndĩrathi kĩirũ nĩkĩ ndĩrathi kĩirũ nĩkĩ kana ndĩrathi kahinda kanini kahana yerũ nĩkĩ yerũ ĩno no ya kawaida kana hata ũkorwo ndiranyua maĩ ma kũigana nĩ wega kũrora tiga atĩ gũthiĩ nĩho ndĩreririe andũ angĩ tũraragia tigai gũthiaga na thimũ kĩoro tondũ Joy atĩ tondũ ndũrenda mũtumia arore kĩrĩa thimũ yaku ũrathi nayo kĩoro hingũragĩre TikTok wenderage atĩ no kĩoro kĩauma nawe na gũkũ no TikTok anga na Instagram na Facebook ndũtige thimũ ndũthiĩ ũrute wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra mũtheru wathi kũũruta ũkiuma ũrona atĩrĩrĩ na niĩ ndona kĩoro gĩakwa rĩ ndĩrathi kĩhana bibi is it normal for me to have that kĩoro kĩhana ũguo niĩ ndĩrathi kĩoro kĩhana rũrerenda kana mamira is it normal kana we ũthiaga ũrĩkĩtie ũbũracĩtie ũthiĩte tondũ icio no cio ũkoraga no icio tũragwĩtia rĩrĩa tũrenda gĩthimi ũrauga ũrathi kĩoro kĩhana bibi kana kĩhana mamira no tũrĩgwĩtia nĩguo tũ understand kĩmira gĩkĩ nĩkĩ do you have a mweba do you have any kwĩna any pathological thĩinĩ wa wasati kĩrĩa korwo nĩ kahinda kau no igua mũndũ akwĩra werwo atĩ na nĩ ũgũtũhera kahinda kanini wona magĩkwĩra ibethe kara ĩrwo nĩ gũkorwo yamba makũra yaku itostroke kana akwa icierũ kana makwĩra atĩ mona mathumo maku matukanĩte na thakame you see na no tũrogera nginya cukari glucose level yaku ihana atĩa nĩ tũtige kũigino tũndũ tũma no gũka ngauga atĩrĩrĩ another complication nĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ ĩno rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo bleeding ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ mũno kũgĩa thĩna twĩtaga anemia ũkaĩrwo atĩ tebu tuone maitho maku nĩkĩ maitho mahana hoiti ũguo tekerwo ciara ciaku ũrĩa ndagĩtarĩ makĩroraga mũndũ nĩ makora nĩ tũgũthimĩra HB HB ni thakame kĩrĩa tũtaga hemoglobin tũkona mũtumia thakame yake ĩrĩgũkorwo between 11 to 16 hemoglobin yake level kana mũthuri ĩrĩgũkorwo kuma 11 nginya 18 yathurĩko igũrũ hanini tũkona thakame yaku tũrakora ĩkenda inyanya tũkona na thakame yaku ĩthĩ either hau to nginya wĩkĩrwo thakame ũkĩandĩkĩrwo ndawa cia thakame icio itinota gũkwandĩkĩra ndawa cia thakame understand the root cause kĩrĩa kĩratũma thakame yaku ĩnyihe ona ici understand kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ũgĩe na ulcer tondũ Joy korwo mũndũ nĩ stress enacio rĩ no nginya ambie kũrura kwanjia kũmenya atĩrĩ you have a life to live besides you have stress no ũtarĩ na stress tarĩu kũria andũ arĩa wakorire nduka cio iramomorirwo ira rĩ mũndũ acoka square one rĩ ũrenda kuona mũndũ ũcio atĩ mũndũ atagaire akĩũraga hĩ but nĩ akwanja ku understand no korwo nĩ nduka nĩ ĩrathire rĩ ndĩna mũtũrĩre tondũ cicoko no njokie no mwĩrĩ wakwa wanjia kũgĩa na mathĩna ndĩtũraga thibitarĩ mũndũ amenya niĩ nĩ tũkoretwo ngĩthondekwo thĩna wa mahĩndĩ kana kĩrĩa kĩracũngĩrĩria nyue ndawa cia fluo kuma ũmũthĩ ndikwamba kũnyua ndawa ciarwo tondũ no cio cirathiĩ kũ-irritate kũrĩa nda ndĩna thĩna ũyũ tũwĩtire wa H pylori thĩna ũyũ nĩ ndathondekirwo gĩthira na nĩguo thĩna ũyũ ndũkanjokerere rĩ ũtheru kana hygiene yakwa rĩ ĩhana atĩa number 2 katoga kĩndũ kĩa mbere ĩno twaciĩta ulcer nĩ complicateaga number 1 tuga nĩ igĩa mũndũ ũcio akagĩa na thĩna ũcio twawĩta bleeding ĩrĩa ĩngiuma through the stool na ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra andũ aingĩ mũndũ ũcio kũgĩa na thĩna twawĩta wa anemia kwaga thakame number 2 ironda ici cia nda no ithiĩ complicate cianjie nginya kuma mahira cohi na rĩrĩa the moment yanjia kuma mahira tuga kĩronda kĩu nĩ kĩagĩa na kĩndũ kĩretwo infection infection ĩno no ĩingĩre through the blood stream thakame-inĩ gwĩkore ũkĩgĩa thĩna twĩtire sepsis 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 infection ĩrĩa tu ũrahũthire wone
ati wajia guthia ati mundu ucio akoma ni asa odi kira dia azerato because infection ingire thakame-inĩ Joy imagine maira makiingira thakame-inĩ it can cause death. Yes. The other thing tugire kironda giki no githikirikite ngina gitu giture ruwa ruria kana raini-inĩ ĩrĩa ya nda mundu ucio akaina kĩndũ gĩtaga perforation ĩrĩa tugire also is an emergency. So the moment uraikara harĩ we ukiuga wĩna kĩronda niwambĩte gũthimwo kwanza we nĩ ũthiĩte kwanza wambe ũthimĩrwo thakame twambe tũmenya ĩnĩ ngĩrĩ na asa no thakame yakwa rĩkĩrĩ sawa asa ciakwa itira bleed na kĩronda no gĩtira bleed tuga haire ciĩtagwo erosive asa na iria tũciĩtaga non-erosive. So the issue ĩrĩa tũroka kũrora haha nĩ atĩ nĩ tũtige gũkorwo na kamith atĩ niĩ nĩ ndagĩire asa na nĩ ciakwa na niĩ nderu asa itihonagwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mũrimũ the moment wamenyekana and as well as to understand the root cause thĩna ũcio nĩ ũhonagwo. Gastritis nĩ ĩhonagwo, ĩno twamĩta JAD nĩ ĩhonagwo, ĩno tũrawĩta wa asa nĩ ĩhonagwo. But the moment cianjia gũ complicate no ngina cirenda ngina wakwa mũndũ ũcio tarĩu ĩkĩ-complicate mũndũ ũcio angĩũka tũmũtũme test rĩ atwĩcirĩtie rĩngĩ no ironda cia nda yũke twĩre tuona hena tumor na nona aya mekaga endoscopy mangĩona any being suspicious they do what we call biopsy. Biopsy ĩngĩũka rĩu tũracokio rĩbu twĩrwo hena malignancy mara detect rĩ nona rĩu ndũnoka kwa Dr. Betty nĩ wa divert-wo wadi wone ndagĩtarĩ etagwo atĩa oncologist wadi wone ndagĩtarĩ wa cancer ati initially we kũrĩa ũrakoretwo ũgĩthondekwo rĩ ũkoretwo ũgĩthondekwo ulcers. So nĩ tũtige kũgĩa na kaũndũ kau ga kwĩ mũrimũ asa niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ thĩna wa nda na nĩkĩo nĩ itarĩaga wagĩrĩirwo nĩ kũhona ũrĩe kira kĩndũ mũgĩkũugire kĩrĩa atarĩaga nĩ reri reri na cuma rĩ no cio matahutagia ũngĩkora we atĩ wĩna mĩeri mĩaka ĩigana ũna atĩ ũthuraga ndirĩaga kĩna wĩna thĩna wa nda ũtarĩ wamenyeka nĩ ũrĩkũ we ũcio wĩciragia kana ũcio werirwo nĩguo na TV wekirwo rĩ tiguo thiĩ ũrorwo thĩna ũmenyeke nĩ ũrĩkũ na ũtuĩke wa gũthondekeka. Cohi tũkũrĩkĩria hau nĩguo na twĩre mũthikĩrĩria dalili nĩ tauga dalili cia mathĩna maya ma nda na ndĩrauga general tondũ mũndũ ena mathĩna maya mathĩna ma nda nĩ tofauti but they have the same symptom. Nĩguo kĩndũ kĩa mbere nĩyo twamĩte epigastric pain kũigua nĩ watuhaga ini-inĩ kana gatagatĩ wa nyondo gatumia gatagatĩ haha haitũ ha nyondo kana mbaru-inĩ gatagatĩ. Number 2 kũigua nda nĩ ĩraipa. Number 3 kũira ngoro kana angĩ nĩ magũkũra nĩ maratahĩka gakorwo nĩ gũtahĩka aratahĩka kĩndũ gĩtagwo kĩhana turugi kana thikio ũrakona kĩro gĩake kĩhana brown kana blackish kĩro kĩhana charcoal makara kana kĩhana chocolate kana kahũa nyona kĩro kĩu nĩ kĩirĩrĩru nĩ kĩ brownish not normal nĩ wega ũkorwo ũkĩoneka. The other thing nĩ mũndũ ũcio gũkwĩra niĩ ndarĩa kĩndũ kĩnini nĩ ndĩraigua ndĩrahũna kana mũndũ akwa ndirĩ na appetite ndarĩa kĩndũ kĩnini kũira ngoro ndirenda kĩndũ mũndũ ũcio the other thing ona ngina nĩ anjia kũ lose weight mũndũ ũcio ararĩ na kiro ciake 70 wega kana 80 thaa ici ti impossible arĩ na ti aigĩciretwo intermittent fasting ko fast arafast na ararĩo wega kana na ararĩa tũirio tũi no kiro ciake nĩ cianjia gwĩka atĩa gũikũrũka iwanjia kũ detect witi yaku nĩ yanjia kũra tiga kũ assume is it normal nĩ kĩũria kana hota gũka twĩciragia no gathĩna karĩa tũreciria nĩ asa kumbe thĩna waku neneire warũga mwena ũyũ so ĩnĩ kũmĩrwo nĩ kĩoro kana gũthi kĩoro kĩhũthũ diarrhea kana constipation thiĩ wonekane tiga gũikara hayo kiuga ĩhĩnie no ngasi ĩngiaga ĩhĩnie no inire njunaga ingĩnyua karia kana niĩ ndarĩ ũndũ matũirio kaũndũ kau nĩ gathiraga aca iwonekane tugaga the area the better. Yes no tũkũrĩkĩria Cohi. Thank you ndagĩtarĩ nĩtwacokia ngatho tũkĩrĩkia ndagĩtarĩ kamũira tũhoeire mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũu. Yes asante sana Cohi ithuĩ tũkorwo tũkĩoneka mũthikĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi
barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakuumĩrĩria Jivanji Garden. Wĩ harĩa Jivanji tũkorwo tũng'ethanĩire na kĩwanja gĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, ngoroba ya kerĩ, room 48. Woka Nairobi ũgũka ũkĩnginya barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakuumĩrĩria Jivanji Garden. Wakinya Jivanji kũng'ethanĩra na cioro cia Jivanji opposite nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Krishna Mansion, second floor, room 48. Namba citũ cia thimũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwaranĩria kana ũngĩenda gũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, namba nĩ 0724200700. Namba nĩ 0724200700, kana nĩyo tugaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24,200. Wĩna namba aranĩria na ithuĩ thikũ citũ cia wĩra nĩ kuma Jumatatu nginya Jumamothi. Koguo we ũngĩenda gũka mũthenya wa ũmũthĩ twĩkuo, he arĩa maroria ndagĩtarĩ wahota gũkorwo wĩ Nairobi kana we ndũrathiĩ, twĩkuo ũka na ithuĩ tũngĩona kwĩrwo na mũrĩa mũrahũra thimũ tũkũmwĩra ũrĩa Nairobi ikarĩte. No nĩ kwega tũrarĩ kuira na andũ no marokire na ũmũthĩ no tũgũkorwo twĩkuo ona mũthenya wa rũciũ tũrĩ o kuo. Koguo we ũngĩenda gũtũcerera wĩ karibu sana. Cohi ũngĩnjĩtĩkĩrĩke tũhoe nĩguo tũcokie ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tuoka mbere yaku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wega we wĩhũrĩtwo nĩ tha, nĩ wega we wonire nĩ ma tũkorwo tũrĩ oho kĩroko ta gĩkĩ Ngai. Ũyũ twarahũrire na athikĩrĩri aitũ Ainoro arĩa maratũthikĩrĩria online, arĩa maratũthikĩrĩria mĩciĩ-inĩ yao, ona arĩa maratũthikĩrĩria me thibitarĩ. Ngai witũ makĩria Baba, twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai nĩ tũrona marĩa marathiĩ na mbere, tũrona bũrũri witũ ũrĩa wĩikarĩte no mbere ndaya. Twahoya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai witũ. Tũrĩ kũririkana na arĩa mũthamaki marĩkĩte gũtigwo nĩ ciana ciao Ngai witũ. Gũtirĩ mũndũ aciaraga agaciara agathika mwana. Ithuĩ tũĩ atĩ tũhoyaga tũkaciara tũgathikwo nĩo. Rĩu ũrakora mũthamaki atĩ aciari nĩo marathika ciana, nĩ ruo rũnene, nĩ ruo ta rũrĩa rũigwĩkĩte rĩrĩa mũthamaki ciana cia rĩrĩa kwarĩ ng'aragu nene aciari marĩraga rĩrĩa ciana ciakuaga. Ona rĩrĩa gwakinyaga atĩ nĩ mararĩa nginya nyama cia bunda. Ngai witũ gĩkĩ nĩ kĩrĩro tũngĩkũhoya mũthamaki gĩkinye mũico. Na arĩa mũthamaki matigĩtwo nĩ andũ, Ngai ũratuĩka wa kũmomĩrĩria, ũratuĩka wa kũmahe hinya Ngai witũ. Ona arĩa mawĩra mao mathũkangĩtio Ngai witũ nĩ twakũhoya we ũkaga ũramokĩra na double portion Ngai witũ. Ugaga ona gĩthuki ona mũtĩ ũkĩrengwo Ngai nĩ ũthundũkaga ũngĩ Ngai. Arĩa manangĩirwo mawĩra, arĩa biacara cio cithũkangĩtio Baba, ũrathundũra ithuki ici Ngai. Twagũtuoka mbere yaku tũgĩtiga ona ithuĩ maragĩtarĩ, twakoka kũrĩa tũraroga kuonana na andũ arwaru mũthamaki. Twahoya ũtũhe Baba kwĩrutĩra na kwenda na wĩra ũrĩa tũrutaga. Twahoya ona athikĩrĩria itũ arĩa mũthamaki mataraigua wega kĩroko kĩa ũmũthĩ, twamaneana moko-inĩ maku Ngai witũ ũtũraga muoyo. Ũramehereria ibarĩ cia mĩrimũ Ngai, na arĩa makomete mathibitarĩ Ngai ũramaruta, ũramainũkia, ũramahonia, ũrameka wega Ngai. Tũkũririkana ona andũ arĩa maraumagara kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, makĩria nĩ tũĩ tũthiaga na ngari cithondeketwo na moko ma andũ Ngai. Twahoya riumagarĩro rĩega na ihũndũkĩro rĩega Ngai. Ona arĩa marathiĩ gũtinda kũrĩa magũtinda Baba, tindania nao nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku. Twoka Inoro rĩrĩ Ngai nĩ tondũ Baba nĩ ũtũrathimĩire mũthamaki, anene ona ene session ĩno Miss Macharia na SK Ngai witũ marathime no meke wega. Aruti othe a wĩra Ainoro Ngai mũthamaki witũ marathime, monekanĩre riumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro rĩao. Cũthĩrĩria ona rĩcohia raumĩra gĩthaa gĩkĩ Ngai monekanĩre, mũgitĩre ona arĩa maraingĩra mawĩra mathaa maya Ngai monekanĩre no meke wega. Ũrameka wega Ngai witũ, ona andũ itũ arĩa mothe maratũthikĩrĩria marathime, nĩgũkorwo nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much Shoi. Nĩ ngatho. Thank you mũno ndagĩtarĩ, nĩtwakena. Tũrarathimwo na ũkorwo na kiumia kĩega. Asante sana. Ngai enda tuonane kiumia gĩũku tũcoke gĩthaa gitũ gĩa Thursday. Nĩguo thengia ndagĩtarĩ. Ona arĩa matũthikĩrĩria ũmũthĩ mangĩenda gũtũthikĩrĩria mũthenya wa Thursday, tũkorwo tũkĩoneka mũthenya wa Thursday kuma thaa 8 nginya thaa 10. Yes. Koguo tũthikĩrĩria nĩ tũkorwo tũkĩaria maingĩ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ. Ngai mũrathimo na inyuĩ athikĩrĩria, mũtindie thayũ. Thank you daktari, asante sana.
Thank you. Thank you. Ucio tu manake etagwo Dr. Betty na no ngwihoka ni wakorwo onawe ugiteithika na njira imwe kana iri ingi ni njui ni wakorwo ukigunika mundu wigie kana mundu o wothe koretwo agiitwo ni kindu gigwitwo ironda icio cia nda riu ni ngiui ni agiteithika ona njira imwe. Riu thaiciti ni thaa 9 ina ndagika 36 goko tikogi ni Koinoro. Good morning, jatago General Shohi wa the Fedi. Munyamarori ngayotengeshaga inamereria gotonge gukongoia biotomete rongore-ine kugie njuri nyajara-ine gugakigea na buthi nguigua gwa thata ni kurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago we wihokagwo kuria gutari ukagira na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira inyatia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undiire thire ukiri wago thathayagio muno we wihokagwo kuria gutari ukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira inyatia riaku niringataga wagi we wakwihokwo kuna hatari nganja angikorwo ni uyu rugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bururi mumu utangikura kindu na tondu ni uri guko kuhaturani ukihatura mihaka-ini ya gwitu we wihokagwo kuria gutari ukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira inyatia riaku niringataga wagi miaka yokombo wona yainikirira wigiragira nokeinukiria mbari ya isira eri-ine irakwa niumataithuranite kwimigwate Babironi matingioneka ringi niumacoketie imamo-ini ciao we wihokagwo kuria gutari ukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira inyatia riaku niringataga wagi riu ngukiona ni utuikite rwimbo na mwirahiro waria makwihokete mukayo wocio muhuthu ni uiguite ukamuhuniria ruhi-ini rwaku muhei nguo cia megarurira nowe nyonetie ngoro gukuraga we wihokagwo kuria gutari ukagia
na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahuthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahuthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Gacuria ũpi waku ngona ũkaru waku ngaigua gũkũgoca naguo gũtũrĩra. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa.
tũhande wega-inĩ waku we Ngai wa maithe maitũ kuma rĩu nginya tene ona tene. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mũnene, Ngai ũrĩ mũtugi, amũkĩra ngatho ciakwa. Oh yes, rĩu nĩ rwa Professor Paul Mwangi wa Gĩbico, rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ũrĩ mwega, rwĩmbo rũthaka mũno na ndiũĩ kũrĩa Professor akĩhithĩte, ndiramenya acokete akĩhitha ko Professor, na rwĩmbo rũu rũgatũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 13, thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 13 ikiuga nĩ gũgĩkinya nĩ ũkuona kana nĩ ũkũigua team Thereruka ĩkĩingĩra kũndũ gũkũ nĩgetha makorwo magĩtũtwarithia hau hange na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke rĩu ndagĩka ĩno, ndĩrenda ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash, kũrĩa gwa star 272 star 1 hash, kũrĩa ũgũthiĩ ũgũre tigiti waku. Nĩ amurembesha maisha nĩthiĩte na mbere na kwagĩra ona gũthakaria mĩtũrĩre. Star 272 star 1 hash. Nĩkwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona kĩirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai ndĩgiritania nakĩo otana wa tene ndaga thĩinĩ wakĩo kĩrĩa thĩinĩ wakwa kĩgongona gĩkĩ kĩrondo mũthĩ menyore bataire ũndũ kengenete tũgĩtĩkĩre kathigana itũra njoke ũndũke ndĩ moko matheri ũkandirikana kwĩrutanĩria gwakwa we mũtugi ũyũ ũkandirikana kĩgongona gĩkĩ kĩrondo mũthĩ menyore bataire ũndũ kengenete mendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia burĩ hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie menyore bataire
Soko menye Kigongona giki Chikirondo mothe Menyore bateire Udu kegenete Ino dhiragira Kigongona ine Aikaria Gathiga Nginya Muthiga Gakurwe nginya Mukurwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Taigogona nayo bura getutugeria muthamaki akerwa inuke muthamaki agitengera kuetwa ne barathi no erija agitengera na kitoka barathi na ithe na tore tokio toro giakera dikege tore wa miakera yothe twanaterera baraine Toshere ironitono mwena dige tore washie maitamere tero eria irekaniro Gukura gwake lija oro hamwe na minoga sitiagiriri atengere kana hitoke barathi Ogwa nigwa jeobekaga gatwaro eria inya totengere na totiome kinyagia tokinyanire Naithe na tore tokio toro giakera dikege tore wa miakera yothe twanaterera baraine Naimberashi toshere ironitono mwena gige tore washie maitamere twero erio irekaniro Kagirie mwekwa gai igana ta muthenya umwe nago muthenya umwe gwake uigana miaka girie mwe kirathimo tuginogera na kio kia miaka
ige gai no tunegererie na muthenya umwe wa favor na ithuĩ no tũrĩtũkie ũtũũro gĩa kĩrathi kĩngĩ tũrĩ wa mĩaka ĩrĩa yothe twanaterera mbara-inĩ na imera citũ ciarĩirwo nĩ itono hamwe na ndigĩ tũrĩ waciĩ maita merĩ twerũhĩrio irĩkanĩro namo mawega tuonekana tũtiona mũtũrĩri tũkĩiganĩra ũguo gũita Moridekai Ngai arĩtũma mũthamaki orwo nĩ toro ũtukũ aririkane wega witũ ona tha nĩ tũteithio na ithuĩ no tũrĩtũkie ũtũũro gĩa kĩrathi kĩngĩ tũrĩ wa mĩaka ĩrĩa yothe twanaterera mbara-inĩ na imera citũ ciarĩirwo nĩ itono hamwe na ndigĩ tũrĩ waciĩ maita merĩ twerũhĩrio irĩkanĩro na ithuĩ no tũrĩtũkie ũtũũro gĩa kĩrathi kĩngĩ tũrĩ wa mĩaka ĩrĩa yothe twanaterera mbara-inĩ na imera citũ ciarĩirwo nĩ itono hamwe na ndigĩ tũrĩ waciĩ maita merĩ twerũhĩrio irĩkanĩro amen tũkwerũhĩria irĩkanĩro nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Kankara rwĩmbo rwega mũno na twakĩrwo nĩ tũkũrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ hanyita kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa wagire gũkorwo ũkĩona hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩona Ngai nĩ egũkũrĩha ihinda rĩeka atĩa rĩakinya good morning nĩ warĩkia gũkinya ona niĩ rĩu ndiakĩrĩkia ndĩmuonaga rĩu ngamenya rĩu aya rĩ kuona nĩ maingĩra rĩu nĩ gũkĩmenya atĩrĩa ũndũ ũngĩ nĩ gwathererũka no nja nĩ wamĩtiga ĩ njega nja nĩ ndamĩtiga ĩ njega tiga rĩu tũkĩre mũtongoria wa bũrũri akĩhingũre bara maũndũ mana nĩ maragĩthirire maũndũ wĩna ma ũhoro ũcio maũndũ nĩ mahoreire akĩhingũrĩra gabara kau nĩ tũrathiũrũrũka kũnene kwĩgitĩra kwĩragwo atĩrĩrĩ kwĩgitĩra ti guoya kwĩgita ti guoya no ũkorwo no gũkĩgitĩra rĩu rĩ niĩ ũkũreka nyumĩre kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩu atĩ kĩrĩa gĩothe rĩ ndĩronire today is Friday kĩrĩa gĩothe gĩaku gĩthũkangĩtio ndikana ũronire andũ mararĩraga kũrĩa CBD kũrĩa kũngĩ anyita atumia nginya he ũmwe by the way ũroirwo mbica turia marua kĩũria Ngai ciũria nditũ mũno but the answer nĩ yo rĩu atĩ kĩrĩa gĩothe weka atĩa ũtunyĩtwo kana kĩrĩa gĩothe hihi kĩanakorwo gĩkĩoywo moko-inĩ maku kĩu rĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa ihinda rĩake rĩakinya nĩ egũka no oneke ta araikara but ihinda rĩake rĩakinya nĩ egũka gũkũrĩha kĩndũ na kĩngĩ na ndakarora ihinda ndakarora mĩaka agoka tu akorwo agĩgũteithia hĩndĩ ĩyo yakinya so hau kĩu nĩkĩo kĩugo kĩrĩa nguga kwendaga gũtigĩra andũ acio mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai ameke wega amaririkane during this period hĩndĩ ĩno korwo kwĩna maũndũ macio mothe maragererwo Ngai amaiguĩre tha Ngai nĩ ekũmaiguĩra tha karibu sana asante nĩ mwena mũndũ gwĩtwo nyina wa Wangeci ũkĩmũgeithie mũno aingĩra mwena ũyũ na ukuwe na siku njema tupatane on Tuesday twambe tũrũgie ithaa rĩu ona twarũgia ithaa rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ na inyuĩ mũgĩtindĩke oro wega etihega chonjo kabisa asante mũthikĩrĩrie nawe Ngai akũige wega tuonane nawe thutha wa mũgithi wa Joy na mũndũ gwĩtwo DJ Mark George tupatane hiyo masaa Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Empire Records Okana otaitura
ire inene rĩa Nineve iria matũmanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia Neru ana mũndũ tiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko Yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũye kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre Ngai rungu rwa mathagu maku njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko Asante sana etago waithaka wa Jane ageka kava rĩbũrwa mũndũ gũtũruthu wa mamu rĩbũrwa etago Nineve ire inene rĩa Nineve atia iria matũmanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia
makĩrĩra ũiye wathani ũkĩmahonokia. Thank you so much. Rivuruda kamundo makiria wa ithaka wa Jane. Ageka kava ya mundu gwitwo Ruth wa mam rivuruga toni neve tukigira na ruo muthenyo wa umuthi. Ari muthenyo wa Friday rwatikinyire wega ciarite wega thaa 10 na ndagika oro mugwanja. Good morning muthikiriri wa Ino FM uri thayo Kristo wa Ngai ni akumenyereire ni ukoretwo wi mwega ona maundu makihanikaga uri marahanika ri egithe tutire na gitumi gia gucokeria Ngai to ngatho uyu gocagwo in and out of season. Karibu sana muthenyo wa umuthi. Ari muthenyo wa Friday ni njutwe na mathaa meri makugoca Ngai makumwambararia makumutugiria magukorwo tugiguthakira nyimbo iria njega muno makiria magukorwo tukiumiriria ngoro yaku we uritwe ni hinya magukorwo tugiguthakira rwimbo ruria rukurathimaga we wi hau rungu rwa mugambo witu makire muno makiria nginya magukorwo tugikunengereria mbeca mathaa-ini oro maya meri ithuĩ tukite kiondo gitu kibemba-ine gikabemba na kiugo kia Ngai mbeca mwihoko kirigiriro ni tondu Ngai ni atwikite wega ni twina gitumi gia gucokeria Ngai ngatho angikorwo turi muoyo muthenyo wa umuthi ni twi maundu no macenjie angikorwo Ngai ni onete ni wega ni nawe tukorwo turi muoyo muthenyo wa umuthi hatari nganja ni twi maundu ni macenjagia na magatwagirira na makagirira muno makiria rucio rwitu hatari nganja ni rwega gukira umuthi ona kana ira ritu na oguo niguo maroho maitu metikitie. Good morning Wanjiru. Good morning Wakarura kuhana atia rucini. Ni kwega muno makiria. Ngehoka wi mugima. Mimi niko chonjo. Ona muthikiriria witu tukehoka nake ako chonjo rucini rwega. Na that blue looks so good on you. Egwitendete blue. Uhana wega. Hani mathi kuria muna wa YouTube ya Ino FM. Nimekuona blue ino. Sky blue. Tiga ni hari ari ure. Ningia kuria where are you going after here? Hapana. Hapana. Umuthi ri ni Friday. Nigukwira kara guthi after this. Good. Karibu. Asante. Na niturashakiria Ngai ngatho ni undu wa kiroko kia umuthi kwarahuka kuona rucini roge reke tuge turi arathime tondu hari maria Ngai arenda tuhingie muthenya wa umuthi hari maria Ngai arenda muthikiriria witu atwike wa gukinyaniria na turakihoka ni magutwika magukinyanira ni undu wa Ngai witu ari na hinya twihokage Ngai mahinda mothe Jehova ni aritwika gwa gutuhatura rira turi mathina-ini kwi mundu warahuka rucini rwa umuthi akiriraga kiugaga Ngai wakwa kayo ndiganeirie Ngai wakwa kaini ndiganeire Ngai wakwa kaini udeketie Ngai wakwa muthenya wa ira Ngai ni urona uria kuraikarire muthenya kiumia giki Ngai ni urona uria gikoretwo kihana no ruo ruru Ngai ni aruigwite kiriro giki Ngai ruo ruru Ngai ni aruonete ona kiriro giki urarira rucini rwa umuthi ugikayagira Ngai ni agutwika wa gugwitika bata no kumwihoka na kumweterera kogo turero rucini rwa umuthi tuthie na mbere na kurugama na kiugo giake ni ariteithuraga mioyo itu ni aritwikaga wa gutuhumba riri wake na favor yake igatwika ya gutumaga thutha muthenya mwega tukahoya utugi wa Ngai uria uiganaga mundu wothe utwike wa gutwarana na ithuĩ Ngai arotwika ndereba kuma rucini nginyagia mathaa ma hwaini Ngai arotwika wa gututereba na gututeithia na gutunyitirira muthenya uyu mwega wa Friday ya tariki 27 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 ni rucini rwega gacokeria Ngai ngatho ngambararia ritwa riake ngauga niwe muriithi wakwa gutire nie kindu ingiaga ndinake ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Good morning ni getwa kirwanyi turucini rurwega tukihoera maroho mandu ari othe moritwo ni hinya rucini rurwega mutheri intercessory Friday Wanjiru ni kwina andu ingi muno moritwo ni hinya ari biashara ciao irathukangirio aria marateire ciana ciao ni katika undu kahuthu ati gukora ati muciari ni ukora agithika mwana wa miaka 17 ta kure muno wa molo andu acio the tukera Ngai wa muoyo uyu wikagira nguraro na agacoka akacihonia aroma
maiguĩra tha, aromahe thayo, aromahe kĩrĩgĩrĩro, ona indo ciao cirathũkangirio iraiywo. Ngai witũ nĩ areha kĩndũ na kĩngĩ, nĩ tuonete akĩreha Ayubu kĩndũ na kĩngĩ, na koguo nawe ndũkĩrĩ kũraya mũno makĩria, nĩ arakuona, nĩ arakũigua, na nĩ gũkũnengerera kĩndũ na kĩngĩ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wa ithe witũ. Amen, amen, amen. Nĩma tukauga amina. Ndona mutumia turĩtie ndu, twakorwo twagweta ũhoro ũcio na cohi, kĩrĩra mũno makĩria indo ciake iboretwo thũkangĩtio karigwo ekwambia kũ, no ithuĩ no tũrigwo nĩ kũrĩa tũngĩambia, tondũ tũtirĩ njĩra citũ twĩgwĩturĩra, no nĩ twĩhokete Ngai ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, nĩ twĩhokete Ngai ũthundũraga maĩ werũ-inĩ, nĩ twĩhokete Ngai ũturaga njĩra oro kũu werũ-inĩ, nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Twĩhokete Ngai ũhotaga oro gwata kũriũkia, na koguo mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rũrũ rwega, we ũrarigwo ũkwambia kũ, we ũrarigwo maũndũ megũikara atĩa, ngwĩra kwĩna mwĩhoko, kwĩna kĩrĩgĩrĩro kuri andu arĩa othe metĩkĩtie Ngai na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Rĩu noguo ũtumanĩirwo nĩ nduma na ĩtumanaga gũgĩthigũkia. Ngai witũ no egũtambũrũkia guoko gwake gwatha neke o ũrĩa angĩka. Ona inyuĩ mũritwo nĩ andũ anyu mũkarigwo rĩu wakarurarĩ aya magĩcinĩirwo biacara nĩ megũcokerio kĩndũ na kĩngĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩtwo nĩ endwa aitũ rĩ, witũ atĩa ngũririkanie mwana witũ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akaihũria ithenya rĩu rĩa andũ acio marĩkĩte gũtũtiga. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akaihũria ithenya rĩu rĩa endwa aitũ, ithenya rĩa ciana citũ, na Ngai ũcio honagia nguraro, arohonia ngoro cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Arĩa othe arwaru Ngai witũ aromũhonia, arĩa othe moritwo nĩ hinya matirĩ na gwa kũroka, angĩ nĩ mawĩra mao marabutirwo nĩ tondũ kũrĩa hihi marakĩandĩkĩtwo nĩ kũranangirwo, mararigwo rĩu mweri ũyũ tũkũrĩha nyũmba na kĩ, wakarua ciana citũ cikũrĩa kĩ. Ngũririkanie nĩ kũrĩ itũũra kwarĩ ng'aragu mũno makĩria, o nginyagia andũ makĩambia kũrĩa ciana, no rĩrĩ mũnabii wa Ngai akĩratha akiuga rũciũ mahinda ta maya mũtu ũrĩa mwega mũno nĩ ũgakorwo ũkĩrĩo, na ũguo no taguo gwathire. Ona rĩu Ngai ũcio arĩ oho, Ngai ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Hagari, ũrĩa waigire mwana wake kando nĩgetha ndakerorere agĩkua, no agĩcoka agĩtuthũra maĩ oro kũu werũ-inĩ, oro kũu gũtarĩ na mwĩhoko, oro kũu gũtarĩ na kanyũmba, atĩ angĩathire gũthagũthia hoe maĩ, Ngai agĩtuthũra gĩthima kũu nĩgetha mwana wake ndagakue, onawe ciana ciaku itigũkua, nĩ ikuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona okorwo wĩna wĩra, ona okorwo ndũrĩ, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Rũcinĩ rwega wĩchonjo kabisa. Niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Nĩ ndĩrakiuga Ngai nĩ mwega. Mahinda mothe Ngai akoragwo arĩ mwega, na andũ arĩa mehokaga na magetigĩra Ngai gũtirĩ hĩndĩ maconokaga. Mathĩna ma ngoro matiagaga. Ti kuga atĩ tondũ nĩ twaki mũndũ nĩ agĩkiuga rĩu niĩ nĩ ngĩkĩhonokete nĩ njĩtĩkĩrĩte Kristo, ti gũkiuga atĩ maũndũ ndũrĩcemanagia namo. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ ũrĩcemanagia na mĩambato, nĩ ũrĩcemanagia na mĩikũrũko, no ĩndĩ ndũrĩambataga ũrĩ wiki, ndũrĩikũrũkaga ũrĩ wiki, nĩ ũrĩkoragwo ũnyitĩtwo guoko nĩ Ngai. Koguo wihoke Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke ngoro yaku ĩkindĩre harĩ Ngai na ĩkindĩre harĩ kiugo gĩake, na maũndũ nĩ makũrũgama, tondũ mĩnyamaro itũ Ngai nĩ amĩũĩ, ona njĩra cia gũtũhonokia nĩ aciũĩ, ena tha nyingĩ mũno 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 harĩ andũ ake. Very nice. Ciandĩte wega thaa 10 dakika 15 twambe twĩkĩre nĩtũgũcoka tũcokererie tũgathi kũraya mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411 hash. Ciakwa itiko nĩ mĩtheko, ndũkanairia ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411 hash.
Transform your selfies into stunning art with right. Itago mashini thondeketwo na moko ma andu riu ciandite wega thaa 10 na ndagika oro 16 gukwari kwa Inoro rucini. Thank you so much. Goko ni Inoro FM shesheni hakuhi nawe ikerekare ritu ria mbere ria Intercessory Friday. No twaririe muthikiriria witu no tume ndumiriri ya gukiarahura murata waku na gukimwendithiria rucini rwega na kirathimo kia muthenya kuria gwa 22989 na umwendithiria Friday njega weekend njega ya kirathimo kuria WhatsApp number ya 0722200720 ngai akurathime we warahukite na we uragituthikiriria ngai agwike wega. I thank you, Jesus. La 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 la. Ribororo, onarwina dagika nini iganira thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩtangatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩtangatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa Jehova niwega Baba niwega igane wega niwega Jehova Baba wakwa niwega nguririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega ũtuĩkĩte Jesũ Jesũ nĩ wega shetarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ orima ndwadigire aratamadira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ irĩ mũnene Asanti sana Apostle Shamikei nĩtwaiga nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwega nĩ wega nĩ mahatũra wana tũhatũra nĩ wega nĩ irathimo ciaku ici taima gũthutha nĩ maithori nĩ wega nĩ ndwari wana tũhonia nĩ wega nĩ mawĩra wana tũhe nĩ wega nĩ ciana wana tũhe nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũhete athuri Ngai rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo ona arĩa ũhete atumia rĩ nĩtwaiga nĩ wega Baba nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa ũhete marĩtwa nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa ũhete ona ũtongo ũrĩa wonekanaga na maitho rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarĩra mũno makĩria ciendete wega thaa 10:21
Na nĩ ithaa rĩrĩa tũgĩkwĩraga wĩharĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩnyerekia mbere ya Ngai mabataro maitũ tũmarehe mbere ya Jehova tũtanambĩrĩria mũthenya, tondũ Ngai nowe ũngĩhota gũkorwo gĩtũma mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke mũthenya wa kwagĩra. Ũgĩkinya gũgĩtiriha mũthenya waku ũkauga nĩ ma Ngai nĩaiguire ihoya rĩakwa rũcinĩ, nĩ ma Ngai nĩatuĩkire wa kũnjakanĩria tawa mũthenya wakwa wothe, ndaga gũkorwo ngĩona nduma, kũrĩa kuma na nduma Ngai okanjakĩria tawa, kũrĩa nguonaga itakũhota gũkĩrania kana gũtuĩkania, ndahota gũkorwo ngĩtuĩkania nĩ ũndũ wake. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ wĩhoke Ngai ũyũ ũhotaga maũndũ mothe, ũyũ ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke, ũyũ ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Mwĩhoke mũthenya wa ũmũthĩ. Ta Daudi nĩehokete Ngai mũno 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 thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ekaga, na nĩaheaga Ngai gĩtĩo na kũmũgoca na kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrĩa kwagĩrĩire. Atĩ watuĩkania ndũkauge nĩwe, atĩ watuĩkania ndũkauge nĩ hinya waku kana ũũgĩ waku, ĩndĩ nĩ Jehova gũkũiguĩra tha na Jehova gũkũnyitĩrĩra. Right, tũkorwo tũnyitanĩra na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning, Pastor Dickson. Good morning. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Amen. Na twĩna Wanjirũ mũgeithie. Wanjirũ mwathani agocwo mũno. Amen, amen. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩnjagĩrĩte mũno. Nĩ warahũka wega? Na ndarahũka mwega mũno ndĩna Ngai. Amen. Ũkĩgocaga rĩtwa rĩake? Ndĩmũgocaga na ngĩmũcokagĩria ngatho. Karibu sana gũkũ Inoro. Amen. Na nĩ ngatho. Amen. Ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai kĩa ndagĩka o nini gĩa kũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩakũmũrathima rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũthoma maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ kwambĩrĩria 1 o hau mũhari-inĩ wa 7. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, amu Ngai ndatweire roho wa gwĩtĩkĩraga, wa gũtwĩkĩraga guoya, atweire roho wa gũtwĩkĩraga hinya. Kiugo gĩkĩ nĩngwenda kũũmĩrĩria mũtumia, nyende kũũmĩrĩria mũthuri, mwanake ona mũirĩtu. Nĩ njũĩ bũrũri-inĩ witũ nĩgũkoretwo na maũndũ marathiĩ na mbere ma gũtũma ngoro citũ ciname, ma gũtũma ngoro citũ ciigue cirĩ thĩ, ma gũtũma ngoro citũ ciigue gũtiganĩria. No ndĩmaririkanie atĩ kũrĩ na Ngai wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Nĩ kũrĩ na Ngai warahũraga ngoro ya mũndũ, ngoro ĩrainamĩte akamĩũkĩria werũ, akamĩaka werũ, ĩkagĩa na mwĩhoko na ĩkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũrorire mũthenya wa ira andũ macinĩirwo na makaiywo indo ciao kũrĩa mwena wa Nairobi. No nĩ ngwenda ndĩmomerie ndĩmwere, Ngai ndatweire roho wa gũtwĩkĩraga guoya. Mũndũ nĩ mũndũ, no aigue gũtiganĩria, no aigue give up na uge ndikarũgama werũ. No tondũ wa Ngai ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya, tondũ wa Ngai ũrĩa ũheaga ngoro citũ mwĩhoko, tondũ wa Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ arũgame werũ na ehande werũ, nĩ nguoya mũno Ngai aikũrũkĩre ngoro icio. Aya maracakaya atĩ ciana ciao nĩ ciratuĩkire cia kũmatiga, ndĩmere no kũrĩ na Ngai wĩkĩraga ngoro hinya. Jeremia atũmirwo kwa mũũmbi wa nyũngũ, akĩrwo thiĩ ũrore mũtumia ũrĩa nĩombaga na nyũngũ ya gũka wega akamĩtharũrania akamĩamba werũ. Koguo mũndũ no akorwo nĩ atharũranĩtio kwa njĩra ĩmwe kana kwa njĩra ĩrĩa ĩngĩ, ngoro yake ĩgakorwo nĩ ĩtharũranĩtio, agakorwo ndarĩ na mwĩhoko. No nĩ ndĩmwarĩria na ndĩmwĩre kiugo kĩa mwĩhoko atĩ Ngai ena hinya wa kũmũmba werũ, Ngai arĩ ona hinya wa kũmũhe mwĩhoko werũ, Ngai arĩ ona hinya wa gũtũma magũrũ marũgame werũ, Ngai arĩ ona hinya wa kĩrĩa kĩrorire atuĩke wa gũkĩhanda na atuĩke wa gũkĩongerera werũ. Mũthenya wa ũmũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o ta kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ Ngai atweire ngoro ya gũtwĩkĩraga hinya, atũmbire na ngoro ya gũtwakaga werũ, aroaka mũtumia ũyũ werũ, aroaka mũthuri ũyũ werũ. Kĩrĩa gĩothe gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiname, kĩrĩa gĩothe gĩtũmĩte ũigue gũtiganĩria, kĩrĩa gĩothe gĩtũmĩte ũigue kwĩmena, kĩrĩa gĩothe gĩtũmĩte wone thĩ ta ĩtarĩ na mwĩhoko,
ngai ucio wikiranaga mwihoko aroka gwikira mwihoko ni tondu ni ahotaga nekwenda guhoere muthikiriria wakwa nigetha umuthi ukiumagara umuthi ukiarahauka ngai aroikira ngoro yaku hinya na gwikira mwihoko mwathani we niwe wikiraga ngoro citu mwihoko riria ngoro citu ciainama andu no matumiririe maremo no we ni ukaga ukarugama ithenya ugaturia kindu na kingi oria warihire mundu wetagwo Ayubu ngai wa Israeli wote uraigua thauti ino nindamuhoera rucini rwa umuthi ngoro inamite tike yakwa rauka mundu uyu agie na mwihoko weru mundu uyu murie kindu na kingi mundu uyu wina guoya wa kuthie kwambiriria ringi mwe hinya no mwe mwihoko wa kwambiriria weru thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo ihoya rĩakwa nĩ atĩ akarũgama mũthenya ũmwe amenye nĩ kũrĩ na ngai woyanaga werũ amenye nĩ kũrĩ na ngai gwĩkĩranaga hinya amenye nĩ kũrĩ na ngai ũheanaga mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu ngai wa Israeli aya makiumagara nĩ ndamahoera hinya na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Ithe rĩtwa inene rĩa Mwana na rĩtwa inene rĩa Roho Mũtheru twahoya ningĩ twacokia ngatho amen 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 thengi muno mutungatĩri Dickson amen ciugo thaka muno makĩria cia gũtũmĩrĩria rũciinĩ rũrũ rwega amen mũndũ ũngĩenda hihi gũgĩkuona na njĩra ĩhana atĩa ndungataga kũrĩa kĩmecagwo priesthood kapitĩ-inĩ kwa mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Mwangi Zakayo ndungataga rungu rwake mundu akenda kunyona namba ya thimu no twenda kuhoya no enda tuhoya hamwe no enda ciugo cia kumumiriria namba yako ni 0726608243 nige kuri social media Facebook ndetaga Dick Mike kuri TikTok ndetaga Dick Mike na unginifuata argaina gukurathima na YouTube ndetaga Dick Mike au ngira ko nĩ ũkũngora na ngai na gũkũrathima na gũkwĩka wega thengi muno ndungata ya ngai amen ngai akũrathime na gwĩke wega amina ndũgĩtinde thayũ ona nyitindaiga muno wakũrũra banyu tu mwĩra wa njirũ na ngai amũrathime na mwĩke wega amen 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 thank you so much asante sana mutungatĩri thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩu ciandĩte wega thaa 10:28 thengi nĩ tondũ wa gũtũhe kiugo kĩega kĩa mwĩhoko na gĩa kĩrĩgĩrĩro na nĩ wega ngĩkũririkanie mũthikĩrĩria wa Inoro tĩ rũciinĩ rũrũ rwega wacera mũciĩ wa kũrĩa mwena wa Rembesha Maisha nĩ gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000 wacera kũrĩa mwena wa mũciĩ wa Rembesha Maisha na ũririkane ũracera na njĩra ya kũhihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash andũ mai na mĩaka igana Wanjirũ witũ we wina kibande we wina miaka 18 guthii na iguru we no wetu muheru tha rwa kuingira kwa Rembesha tondu riria twakiaria horo wigie Rembesha Maisha na guthaka betting ugathaka na uigiririki na ugakorwo ukimenya ni wega ugagikorwo kiririkana ati hindi ciothe betting no igukuire meciria na nikio uraririkanio uhoro wigie gukorwo wina uigiririki mathaa mothe na gukorwo wiiguite mahinda mari mothe na ndukariganirwo Rembesha Maisha ni hetukiene kaheo marwa ni BCLB license number 199 star 272 star 1 hash wihotanire umuthi wone bia cia wikendi wone bia cia kuriha bills cia mwisho wa mweri wone besha tugiguthakariria muturire waku right ciandĩte wega thaa 10:30 tũikirĩte tũgũcoka tũcokereria ndũgathi kũraya ni njitagwo wakarũra wanyu tu ni njitagwo Wanjirũ wa Fausto na tũgĩcokereria tũgũthoma kũrĩa gwa 22989 uramenyithio ni Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũgĩnotana
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
Asante sana Betty Bayo riborotha kamuno makiria ndwi nawe nindiramenya nigugutuka thayo ndi nawe nindiramenya muthenya witu nduguthira oro uguo twi nawe nituramenya ati muthenya wa umuthi ni ugutwagirira no twagirire muno makiria riborotha kamuno makiria rotukinyire wega ciendete wega thaa 10 na dakika 37 Endira ni thereruka intercessory Friday turagoca ritwa ria Ngai ni undu wa thereruka week kiumia giki maundu ni maige monetwo within this week bururi-ini wito na muthenya wa ira no gurakire na maundu 1 2 3 no turagoca ritwa ria Ngai no turauga Ngai witu arogocwo giti giake kionene gutire umuthengetie na gutire wina uhoti wa kuhota kumuthengia hau no ikarire giti giake agithie na mbere na guthamaka nikio turakirwo muthenya wa umuthi tureke Ngai akorwo ari utheri witu na uhonokio witu na twareka Ngai atuike utheri witu tutire na kindu gia gwitigira twareka Ngai atuike uhonokio witu tutire na kiria akigituma tukorwo turi agwitigira koguo muthikiriria rucini rwega uginyitanira na ithu ugituthikiriria ugitutumira ndumiriri nguhi ukira Ngai ni thengio ni undu wa gukuhe kirathimo kia muoyo na maria mothe agwikire ndukariganirwo no kuingira kura kwa 22989 ndukariganirwo ni kuingira kura kwa WhatsApp number ya 0722200720 na nituko tugithoma ndumiriri yaku tukimenyaga ni weekend koguo ngeithi cia weekend ziko wapi ngeithi cia weekend ciukuna ni wageithio ndageithika etagwo Justina 2020 thank you so much ndageithika mitambo-ini muno makiria na ngona mundu gwitwo Mama Ken wa Baricho onake mitambo-ini ngona mundu gwitwo Michael Jogu wa Kiviri gwe Kirinyaga Kariuki Mujuvi wa Gathambi kuma kure mwena wa Kirinyaga David Mwangi na David wa Kangara etagwo Kanyithi Dancer akagwa tumara hore geithie Dr. wa Kangara na Professor Kevisho Mirimeri kure mwena wa Kirinyaga hai Madam Karushtu Inoro Veme etagwo Mije Samuel wa Ng'ombe Jega wa Kigosho wapizie akagemiona kile damu na mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo arauga happy intercessory Friday wa Karura geithia mwari wa Theuri nyina wa Wageshi musalimika ndageithika muno Mzee Mwangi mageithie kure Icaga Shiroteto na ni wageithio ni mundu gwitwo Muga all the way from UK rege mitambo-ini sana ameni asalimiane sana na niturona nginya murata wi haha warahukite wegetagwo Kanyi Dancer Michael Jogu wa kuria Kiviri gwe Kirinyaga nduceragirwo ona hanini gutuma ndumiriri yaku kuria kwa SMS ya 22989 Njoroge Trocadero nitwageithika rucini rwa umuthi githenya wa Hill Titi Mboroa asanti sana ugitwira wewe murathime na ni urahoera muthikiriria witu akorwo na weekend njega then wa Nyahururu onawe ukihoya ugituhoera thayo onawe Ngai arokuhe thayo uria wa Magashara wakirite na Jane Gashara mutigitinde wega muri na murata wi haha witagwo Gitau wa Tarbo ona mureithi Shema guka digital wake amutwira asanti sana ugakiuga we tunde tugithie na mbere na gwikuririkania guku kwa Inoro FM ni urahota gutwamukira wega kugera 98.9 FM na Ikuru 88.9 FM Meru ni 95.1 FM asante sana Eldoret 107.0 FM oh yes no ririkane rucini ruru rwega ati kwina mundu gukorwo kiukia ciringi 10,000 kwina mundu gukorwo kinuka na ciringi 10,000 na ciringi 10,000 ni ciaku we wirugura mugambo witu we witikirite gukorwo wina ithu rucini ruru rwega na kuri mundu iguaga ndeto ino mwana witu ugecire ni ngano cia marimu inari kuri muthenya wa umuthi Ngai akuonekanira tu inari kuri muthenya wa umuthi Ngai areka tu ucame wega no tugi wake ni tondu kuri na mundu guthi na ciringi 10,000 na ya ukorwo ni we ndugitikire kuguthuka haria star 272 star 1 hash koroni niwe no gwitikira gwikinyia hau ona ndikinyia hau rita rimwe na ndekinyia hau rita rimwe menye ndi sawa na ni star 272 star 1 hash
na kwarembesha maisha ririkana ugathaka na uigiriki na betting no igukuire meciria na ni wega guikaraga ukimenyaga rembesha maisha ni thorime na igaterefwo wega ni BCLB license number 199 na ni makinyiti miaka 18 na rushini rwega ni njui ku mundu gukorwo kiamukira ciringi 10,000 oro ringi we utari urakinya mwena ucio hinya hari *272*1 na waka uguo ndito yokoro ndeto thaka na ndeto njega. DMG heriburu akiainire miaka 4 mihotuku rwitagwo ni mahoya. Gufata mwike ona kana moyoro fata dhamiri yaku ere moyo ndekuhenia moga boria wa mbere wawathekera na weke wadi wake rucio rwaku nikira urerwa ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya matutuirie ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya megutukinyia Cero bogo ona kana guthie maine weto matothereme ende ni thaa cia mutumbi riria tumuthekera na tuhingie uge wake maria twirireirie ni gutuma makinyanire ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya matutuirie ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya megutukinyia magari me wone tare korota wone tokire wega no kihuba toria wendaga sione kikinyanire otorio tuirio tanyete ni mawa mwihoka rucio rwaku nikirorerwa ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya matutuirie ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya megutukinyia Fukoro cia kuhingura matuine na mera kwere othe gikorwo hingitwo ni thu ciana cia muthamaki kiria twenda ni tukona tondu ni twireirwo kuheo kiria twahoya ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya matutuirie ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya megutukinyia ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya matutuirie ni mahoya tiogo ni mahoya tiogo ni mahoya megutukinyia Asante sana etago DMG Roberto Toyo ni mahoya rushedite wega thaa 10 na dakika 46 ikahitukia tu na dakika mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Thank you so much. Asante sana. Thaa 10 dakika 46 ni mahoya tiogo etagwo DMG. Rucini ruru rwega ona wenda kuhoera Ngai. Muthinyo mwe Ngai agagwikira kiundu ugatumura kanwa gaku
uge ni mahoya tiugo ni mahoya ti wa babas thiko ciru tiga mundu ni arero ni wa babas wajuru kana wedo igwete icio andara maugaga uguo ni aria maramenya niguo mekaga akona mundu ratinda akigikirira maundu mene very nice uguo niguo ekaga na uguo niguo ahana kana uguo niguo mwiciririe wake uhana waritie wega waritie wega tondu tutiagikirirwo horo wa gutura tutuanagira cira na ithuĩ tithwĩkiria yes tuyo ko tugituanira cira tondu na ithuĩ no tugagituirwo kona mundu arathimwo na gakari ukaigua mundu auga hihi ni kuiguo thina kaingĩ ona thina witũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũiru thina kaingĩ witũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũyũ nĩ kĩ ena kĩonanie nĩ kĩ itari ũngĩona mũndũ ũtũraga waragia maũndũ ma mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndararia na positivity nĩ kũingĩrĩra kũhũra nĩ araigire biacara eterera wone ũrĩa kũgwa na nĩgana maigĩte ugakira mundu akona ni wagia na kaundu kero agakore na ariko ni urakinjuritie ni ngira kuonirie kaundu karia kega aingĩ mekite makigwaga reke tutige gukoragwo na ngorota iciara tuhana uguo mundu ni eyui mundu ni eyui na giko ni urarigwo ni ki uhana uguo kana waragio uguo ni wiru ura gutongoria ni ngoro ya wiru na maitho ma wiru una inject asubuhi ni mapema asa ni haria wauga ati mundu agia kindu kuri aria matagaga riri wakuga na ti positive arakinyire hau atia you know ka promotion kanini ni kamatagire kaundu kanini ni kamatagire it is not good no eneke tundu wakenerera mundu uria ungi na umukenerere ngoro yaku iri na uma yes Ngai onake nionaga gikeno kiria wakenerera mundu ucio na gikeno kiu ni gitumaga mundu agatwarwo kuraihu ni Ngai mundu ucio arari na vits we ukaheo ki urakenereire we kugura vits kana urakenereire mundu ucio gukorwo akigura mugunda ikemwe Ngai agakurathima ni gukenerera mundu ucio na kuhoera mundu ucio wega Ngai agakuhe ika ithatu agakuhe ika inya koguo ri ni to normalize gukenagirira achievements cia andu aria agi na kuhuragira andu aria angi ruhi hurira umuthi murata waku ruhi na rucio ni ukahurirwo ruhi very nice ciandite wega thaa 10:50 gukori muci wotuginotana tugithereruka rito ria kwari wakariro wanyu tu asante sana na nigeto wajiro wa Fausto guku ni Inoro FM muci ni wotugina utana na ni wega tukuririkanite kure mwena wa rembesha maisha wona wahinya *272*1 hash *272*1 hash niwe no kurokia yunukia kimajika gya shiringi ngiri oro 10 ni na ngiri 10 no ciamukire kiroko kia umuthi kuria turakwira ona Jeff Kuria agiuka ni undu wa gukihagaria Friday onake ni aguka na kimajika kia besha ciake kuma ciringi ngiri 100 na team ya thiririka team ya kuihoria team ya showa kwe besha na kuri na bia cia weekend rucio ni Saturday tugakuririkania tuingira weekend maundu matwikaga mero ni undu wake mwarimu mucio agiuka na mamilioni ma bia ukahota kuinuka na besha ici nake ndungata ya Ngai mutiri wa mwiro muthenya wa Sunday thiini wa kanitha wa Kimure agoka na 1.5 million guku kwa rembesha maisha uria tutogukwira ni wiharirie na weekend na kuingira utogowero ni wa karura *272*1 hash na gutiri marihi ari kuhura namba ino koguo ndurabatara gukorwo ati ukirwo ikira credit thimu-ini yaku aca no kuhihinya tu na uhote gukorwo ugiprompt uria kwagiriire yes muthenya wa umuthi wa njiro tuguthoma karugano kena cama oro wega we na gakumiriria andu aria othe maraigwa matete indo ciao niguo thini wa Samueli wa keri 12 na rugano ruru rwabagia na mundu gwitu munabii Nathani gutumwo kwi Daudi agathi kwi Daudi akamwira ta wiciria itura rimwe ati ni kwari na mundu umwe wari gitonga na ni kwari na mundu ungi wari mutheni guthi guganire karugano kau nigetha gukinyie harenda gukinya muthenya wa umuthi na Nathani akera mundu gwitu Daudi mundu wari gitonga ari na ng'ombe na ari na mburi nyingi muno makiria mundu ucio wari gitonga ari na ng'ondu na ng'ombe tondu ari gitonga
itonga na ari nacio nyingi muno muno makiria no uyu muthini ri ari ona kamwate kari kamwe tu na kamwate kau ri mari anagira thani imwe makanyuanira thani imwe na kamwate kau gakomaga githuri-ini kia mundu uyu muthini uguo kari ota mwari wake na koguo muthenya omwe ri gitonga ni kiagiria ageni na kiagia ageni gigitua gitiguthi guthenja ng'ondu ciakio ona kana ng'ombe ciakio gikioya kamwati gaka ka muthini agathenja na idia Daudi aiguire ndeto yo munavi wa Ngai akiheana kirakara muno makiria akiuga gitonga kiu kibati kuriha maita mana kamwati kau tondu nigikite we uru muno makiria na nikihititie no munavi wa Ngai ni amurire uguo we no guo wikite we niguo wikite utwarite Uria gatagati ka bara akoragwo ugacoka ukeyoera mutumia wake agikimwira niguo ndomenye ati onawe atumia aku no makoyo onawe mutumia atumia aku no magakomo nao jafarigishi na hindi Daudi aiguire uguo akimenya titheru ni ihiteirie Ngai na akiriga kuingira mahoya-ini kana gake kari karwaru akihoya atekuria na etekunyua mandiko mugaga atiriri akomaga nada akahoya utuku mugima agakoma nada atekuria atekunyua ategwithamba wakihoera kana gake nigetha gakue jitikire thome muhari wa 20 thiini wa Samueli wa 2:12 thiini wa muhari wa 20 Daudi agiukira ni rekenya bia hau iguru na riri kiumia kimwe giathira kana kau gagikua nacio njama ciake igitigira kumwira ndeto ici ikiuga atiriri hindi ria kana kau karari muoyo Daudi ndaratwaragiria ona kana twamwariria tutingihota atia kumwira ati nigakuite ahota kwigera ngero no riri hindi oroyo Daudi onire ndungata ikiheanira ri agikimenya ati kana gake nigakuite nake gikiuria ndungata ciake atiriri kai kana gakuite nacio ikimucokeria atiriri nigakuite Daudi agiukira kuma haria akomete agithamba akihaka maguta mutwe na agicenjia nguo ciake agicoka githi nyumba ya mwathani akihoya thutha ucio agicoka gwake mucii agitirio na akiria ritwa rithe bitu rirogocwo hari kaundu kamwe ngwirutaga na mandiko maya methini wa Samueli wa 2:12 verse 20 Mudugutu Daudi ni aracoka kamenya mehia make mariakite na agacakaya muno ni undu wa mehia make na akihinga muno tondu munavi uyu akiuma ni amwithie kana kauga kuno gegukua na koguo Daudi akehinga muno akagakuria akagakunyua agakoma thi na ni ukumenya Daudi ari muthamaki mwana witu na koguo hindi iria akomaga thi ri ni kuga ni kwinyihia na akomaga thi ndungata ciake ikiona taru ni ngwenda wicirie horo wigie president witu wa Kenya Samuel Mudugutu William Ruto wiciria komete thi akihoya uria tungimukua uria tungimuona na ndarethamba na ndararia na ndaranyua orogetha ahanokie kana gake no riria aiguire kana gake ni gakua ri agiukira agithamba akihaka mutwe maguta agicenjia nguo nake agicoka agitia irio nacio njama ciake ikimwira atiriri tutiramenya uguo wikite ni undu hindi ria kana karari muoyo ri ni uraikaraga wihingite na ndurariaga irio no hindi no gakua ri ni urokira no karia irio nake Daudi agicokia atiriri niguo ni ndirehingite kuria na ngakihinga kunyua riria karari muoyo ni ndiracaragia mwathani ni ndiraciragia mwathani akunjiguira tha na gatigukua no riu ni gakuite kaingi gika atia kou gathiete ni kuonie ngathii no ko gatingicoka kuri andi ritwa rithe witu rirogocwo githoma mandiko maya muthenya wa umuthi ngwendaga gukorwo ngiumiriria mundu uyu wirungura mugambo wakwa mundu uyu urari na biashara yake na biashara yaku wana mihoera muno makiria ona tongo ni uraiguite hindi agena kwina maandamano no kira Ngai teithie matikahutie nduka yakwa teithie matikahutie mwana wakwa no mwana waku ni ararikirie gukua nduka yaku ni ararikirie guvorwo kiure urendete muno makiria ni kirarikirie gutiga moko-ini maku mwana witu arahuka withambe
ria no nyue tondu maundu macio ni marikite kuhanika na gutiri undu ona umwe tungicenjia maundu macio ni marikite kuhanika mwana waku ni akuite mundu ucio roi ni hihi ni arikite kuhuruka otoguo Daudi araugire ati nie riu ndirahoete muno makiria undu ucio ndukahanike no to ni wahanika ndiri undu ngigika orotiga kuria na kunyua nawe rucini rwa muthenya wa umuthi arahuka ndoro-ini uyu uri arahuka hau uri ha kwimena arahuka hau uri ha merirwa arahuka hau uri ha gwiciria hari undu ungirekite mwega gukira ucio ati nari korwo ni ndiracinirie cuma nene gukira icio nari korwo ni ndoete mwana wakwa ngamuhithia kundu nigetha ndagathi maandamano ndagaku mwana witu arahuka urie no nyue ni tondu maundu macio ni marikite kuhanika na kirio ngika no kwihe thayu na kwihe meciria maku thayu na kwira Ngai aingirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twananyitie maundu muno makiria ni twanahoya maundu matigathire ni twanahoya maundu matigatume moko-ini maitu ni twanera Ngai maundu macio mature muoyo na rimwe maundu macio magakua ti kuga Ngai ni atuthuire ti kuga Ngai ni atumenete ni kuga oguo niguo Ngai ona ari wega muthamaki ogwetwo Daudi ni arahoete muthamaki ogwetwo Daudi ni arehingite muthamaki uretwo Daudi arahingite nginya gwithamba ona ndarethambaga araturaga akomete tuku and you can imagine tondu kirikano ni gikugaga arakomaga a flat the no ku imagine mundu agikoma flat the utuku mugima agerie gukirio ni ndungata ciake karega o agithaitha Ngai o akimwira kana gaka gako gatigakue nima gaciarirwo wihia-ini nima ni ndoragithitie Uria nima ni ndoire mutumia wake no ni nguguthaitha kana gako gatigakue no ni karacokire karakua Daudi gutiri handu aratetia Ngai Daudi gutiri handu arera Ngai why me okira aria nanyua naiga undu ucio wahanika Ngai akimenyaga na ndungata ciake hindira ciona uguo cia makamuno makiria ciamurie Daudi ugukira kuma hari okomete agikira hakuma hari akomete agithamba akihaka maguta uguo na hindi no aroye kana kemuyo kana gati muyo ari no gukoma akomete ndari arokira no riria igwo ni gakua ndiko marauga agicenjia nguo ciake agicoka agithie nyumba ya Mwathani akihoya thutha wa uguo agicoka gwake mucii agitirio na akiria uguo ni kuga atiriri maundu maria mahitukite ri reke tureke mahituke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutingi macokia gutiri hinya witu ngicokia undu no riku macio mahitukite reke mahituke mwana witu ukira urie no nyue no cokirie Ngai ngatho no mwira riu ni ngwenda gukuona makiria mwana wako ndangicoka muoyo no we Ngai no twarane nani biashara yakwa kwa ihinda riri ndiriho no we Ngai no unjokirie kindu na kingi o tore wekire hindi ya mundu ugwitwo Ayubu mwana witu tiga kwimena tiga gwiciria Ngai ni aguthuire tiga gwiciria niki kiratumire nduka yaku na ti cia andu aria angi arahuka urie no nyue na wihoke Ngai ni agwika maundu mamagegania twathoma thiini wa Samueli wa keri 12 kumagia muhari wa mbere nginyagia 18 gicihandite wega thaa 11 mathaa mathaka muno makiria magukorwo tukirugia ithaa gukwari mucii wa utugi no tana Inoro FM thaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro-nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩiyo ira ona kana rucio na
nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. O rũcinĩ gwathĩra tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Aikore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩũĩ rĩrĩa ngũteng'era kana kĩrũ wa bara nĩndĩrutanagĩria heo kĩrĩa njigĩirwo. Nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩire na Mwathani. Nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩire na Mwathani. Hĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ndũaga na ũgĩ na ndiota gũtoria ndatũra thutha nyendaga gwĩciria ũrĩa ngũthiĩ mbere nĩguo niĩ ndoranie ningĩheo thũmbĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩire na Mwathani. Nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩire na Mwathani. Ikagia ngundi ciakwa ũguo rĩera-inĩ acanduaga mbara hotane na ndirũaga na ndũ. Ĩno ti ya mwĩrĩ nĩ ya maroho moru marĩa marĩ rĩera-inĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩire na Mwathani. Nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩire na Mwathani. Ũrĩa ũtongoirie mbara ĩno nĩ mũrũi na nĩ mũrũi wa ma na ndarĩ ahotwo mbara. Noigĩte nĩathũire mũndũ gũcoka na thutha ndagĩcoka thutha nĩkĩ na ndihota nyiki. Nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩire na Mwathani. Nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩire na Mwathani. Mũndũ
bene ithwe twetekagia mwathani tuteguthethuka Ngai agatuhonokia nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani kĩrĩro kĩa ira ndiririkanaga gũcambio kwa ira ndiririkanaga gĩconoko kĩa ira ndiririkanaga na ũndũ ũrĩa itageka nĩ kũriganĩrwo kũrĩa Ngai andutĩte nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani. Asante sana etagwo Fancy M nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga nĩ kũriganĩrwo nĩ macio mahĩtũku nĩgetha ndĩgĩre na mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha ndĩgĩre na ithe witũ rũgĩtũkinyĩre wega ciandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 8 ona weriganĩrwo nĩ maũndũ macio mahĩtũkĩte na nĩgetha Kristo wa Ngai agwĩke wega rũcinĩ rũrũ rwega mũthenya wa ũmũthĩ gũkore kwa Inooro FM mũciĩ wa Tuginotana niĩ ngĩtĩka wa Karura mwarĩ wa nyitũ na niĩ ngĩtĩka wa Njĩra wa Fausto rũcinĩ rwa ũmũthĩ ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ thereruka Intercessory Friday na nĩtũrona nĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩtũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa nginya ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ĩratũmenyithia wĩ mĩtambo-inĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega na ndũkariganĩrwo atĩ ona ũngĩkĩgera thĩinĩ wa mĩkuru ĩna nduma ĩtumanĩte gũtumana ĩhana ta mĩkuru ya gĩkuo ndũgetigĩre ona hanini tondũ Ngai arakwĩra arĩ nawe nĩ arĩkũmagĩrĩria nĩ arĩkũheaga hinya na nĩ arĩkũnyitagĩrĩra nĩ arĩgwakagĩria njĩra ciaku igakorwo ciĩna ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai kũigua kiugo gĩake gĩkĩrathima ngoro citũ gĩgĩtwarĩria na gĩgĩtũmĩrĩria na gũtwĩra no gũkwagĩra nĩ ũndũ wa Jehova gũkwagĩra gũkĩra mũthenya wa ira tondũ Ngai witũ arĩ muoyo na tweterere o Jehova tũgĩe na hinya na tũmĩrĩrie ngoro citũ tũrĩ na wetereri ũtarĩ na nganja twĩragwo nganja nĩ citũmaga mũndũ agekora harĩa hatagĩrĩire nganja nĩ itũmaga mũndũ ageka nginya maũndũ matarĩ ma gũkenia Ngai nganja nĩ citũmaga mũndũ akagĩa na guoya na akagĩa no horo wĩgiĩ gũthethũka no ũtarĩ na nganja ta mũndũ gwĩtwo Ayubu ndũngĩgĩthethũka ona hanini no gũkorwo ũkĩroria ũthiũ waku harĩ Ngai nake Jehova agatuĩka mwĩhokeku amina. Thank you so much kũrĩa gwa 22989 nĩkuo ũratũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ na tũgakorwo tũkĩmĩona na tũgakorwo tũkĩmĩthoma ũndũ mũna kũrĩa mwena wa Facebook ya Inooro FM ona kũu no tũgũkorwo tũkĩingĩra na tuone ndũmĩrĩri cianyu inyuĩ mũtwandĩkĩire mũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga akuma kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad ũranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria nĩ ngatho Ngai wa mwara kũrathima arogwĩka wega nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra Inooro FM morning nĩ William Kavugi wa Mathira kwĩrwo ate good morning Serafina Kinyaji ũkanjĩra hai wa Karush geithĩria wa Njiro mũno makĩria nĩ Serafina Kinyaji wa kuma kũrĩa mwena wa Ndarugo ward thengi mũno makĩria na njara hũrĩa andũ othe a Ndarugo nĩ ngatho wa Karush geithĩ Karush-inĩ nimesalimika akanjĩra tagwo Kavarutu hamwe sana tagwo Boni wa Kavaru Ngai wa mwara kũrathima Kariuki Mucuvi wa Gathambi kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga ũkanjĩra wa Karodi mĩtambo-inĩ wa Inooro FM ngauga shukran sana Mama Ken kuma kũrĩa mwena wa Barito nĩ gũkuonete hau gavere na rĩu mũndũ gwĩtwo Michael onawe nĩ gũkuonete njĩtĩkĩre guthũke kũrĩa mwena wa Facebook nĩgetha nakuo ngoro gĩtambũra andũ maiganona no ngũririkanie atĩ no ũcere kũrĩa mwena wa mũciĩ wa Rembesha Maisha no ũcere mũciĩ wa Rembesha Maisha ona wetĩkĩra kuoya thimũ yaku hinya *272*1# *272*1# mwana witũ ngwĩraga atĩrĩrĩ
ungikenda gutonga no nginya ukorwo ati nuragire tundu twingi hana hari utekuigwa guoya no utegwitigera rucini ruru rwega umana kihoto ni ati kwina mundu kwinukia ciringi 10,000 ina rekoroti ni we urathikiriria ina rekoroti ni we wirugura mugambo wakwa wa hinya *272*1# ririkana nitwitukitio ni BCLB na ni mundu wina miaka 14 na guthi iguru na bettings kana ciuthi ni kuagira andu meciria no kwa ihinda riri hinya *272*1# kure mwena wa SMS cirugo ikairi atia kure kwa SMS ni kwega na itana bakorora mushusho ndukariganirwo rucio kwina mamilioni ma bia thiini wa Hagaria Saturday na muthenya wa Sunday thiini wa tabarira ya kanitha wa Kimure kwina 1.5 million koguo thina mbere na gwikirira kwa rembesha maisha na ndukariganirwo we muhotani witu mahinda mari mothe tugwitaga muhotani mama Ken wa Varisho ni gatho ni kwarahuka na gututumira andumiriri yaku Mary wa Kiaragana kuria Kirinyaga muikari wa kuria agwitagwo Nyahururu ona geithika utongoretio ni Ben asante sana Charles wa Gas wa Kigumo kuria county ya Murang'a turi hamwe muno rucini rwa umuthi Samuel Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatubiro mwena wa Tetu ndukimageithia muno na Ngai amurathime na mwike wega weekend njega kuri we murata witu Emma wikura muci wa Munyuthika na no tuthiite na mbere na gukiona murata wi haha witagwo Mureithi Shema guka digital wake amutwira ona ego kumanyagi ni orete muno murata witu asante sana ni gucokereria wikura Nyakiambi Elbagon tuko pamoja sana niturona murata oge witu gukwitagwo wakagori kuma watuka ona wega ya gwike wega thiini wa maundu maku mothe ni turona murata witagwo Mwangi wa Dawa wa Subukia rucini rwega Steve Kago wikuria Cairo thengi muno Steve Kago ni gukorwo wi murata witu wa hakuhi munene mwai wa stima kuria thaita kirugo ya kuhana ati adama wa Karatu onawe na Smart Joka mwaturi moro ni mwarokite o wega jiroge mtetezi wekia mutugo ndugithie na mbere na kunyitanira na ithwe he murata witagwo Mere Mwangi ariko mwena wa Moyo na keruga ndari na oru na wa Ben wa Marafa kuma mushusho wake mushu God bless you na Friday jagasa Nixon Boro wa Dugire thank you so much arothe mathite na bena gutwandikira thcia mwanya muno makiria Ngai wa Moyo marathima aromeka maundu mamagegania tugaga tuchukui hiyo mambo hivi tu tukugani gatha muno makiria ni tondu wa gwitikira gutucagura ndagika ino ciandite wega thaa 10 tigarite ndeke mutucia ndewega thaa 11 na ndeke 15 ni gatho muno makiria no tukigira kure mwena wa Facebook nigetha tukwa tukirana no na utwandikire tuigire kure mwena wa YouTube tureno na utwandikire na tuthina bena guthaka nyimbo cianyu ile murakora mugitwitia o tugithia na bena gukuririkania kwina ciringi 10,000 irakorwo ikihotanirwo wona wetikira guthi haria ha *272*1# *272*1# no ririkane o tureshirwa koragwo gitwira ati ni andu aigana mabati guthaka kana miaka igana ni muthikiriria uria wothe ukinyite miaka 18 guthie na igoro niwe muhero utharwa kuingira kwa rembesha na we wina miaka 18 guthie na igoro ugithie na mbere na kuingira kwa rembesha ndukariganirwo guthaka na wigiririki tondu betting no igukuire meciria na ni wega gwikaraga ukiririkanaga hindi ciothe ugithaka na wigiririki maundu maku ni mathiaga wega ugikondu wothe na wigiririki ugikondu wothe wiiguite ndungikondu wa kwirira koguo thie na mbere na kuchera kwa rembesha na dokerira wina bia akaunti yaku wina bia thiini wa thimu yaku itha 11 na dakika 15 Inoro FM thiena mbere kwa mukero memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe giki ni kimenyi yes ceceni hakuhi nawe riu ciandite wega thaa 11 na dakika 15 Kwenye nyika litige kenyenyeka
Hatarĩ na nganja njegeke-inĩ yake tũtingĩona ũru tũrĩ cimairaga wega tũwega twahoya kũhithwo njegeke-inĩ ya Ngai rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno makĩria etagwo Naomi Karanja reke guoko gwaku kũndware rwatũkinyire wega ciandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 22 mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, Intercessory Friday, my favorite day of course. Friday nĩ mũthenya mwega tondũ gũkoragwo kĩambĩrĩria weekend na andũ aingĩ nĩ makĩhotaga gũkorwo magĩka tũmaũndũ twao weekend, nĩ makoragwo na ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa matangĩrahotire gwĩka during the week nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ akĩrĩ busy na wĩra na gũkĩmatha na kĩ ona mũndũ akĩhotaga nginya gũgĩcerera andũ ao aterĩga gũgĩcerera ona kana nginya gũgĩkiumagara o hanini. Ngai arotũhe weekend njega, weekend ya kĩrathimo. Nĩ tũramenya gũkĩrĩ arĩa rũcinĩ rũrũ maratũma Ngai mwena ũyũ wa 22989 nĩ tũrakuona tarĩ mũrata witũ wĩ haha arauga we ndenda gũcererwo ona hanini, akoragwo akĩnyitana na ithuĩ kuma gĩthaa gĩa thaa 10. Ũcio nĩ wa mathĩna wa njogororoko kũrĩa Shakareli. Ngai akũrathima. Mwĩna Solomon Kimani wa nyina wa Dishon kũrĩa rwa Nyambo Kinangofu, barikiweni sana sana. Ona wa Beni wa Matara mũgagĩkiuga mitambo iko sawa. Hai mũndũ ndacama nake rũcinĩ rũrũ ngĩkĩra gũkũ gwitũ njĩrĩa kĩrĩa ndamũra atĩrĩrĩ ngũthiĩ kũria Wanjirũ tondũ Wanjirũ nĩ ũmenyaga tũndũ aca niĩ ngĩkĩmenya marĩkũ wa Karura tiga marĩa mangoniĩ. Ndũthomaga mabuku? Niĩ nĩ menyaga hakwa, niĩ nĩ menyaga tondũ nĩ thomaga mabuku nĩ nyonaga mohoro. Wa kũmũcokeria nĩkĩ? Nyendaga kuigua woni waku nĩgetha rĩu ngatukania na wakwa. Anjũria atĩrĩrĩ mũndũ oyaga kahinda kaigana atĩa kwenda mũndũ? Ndũĩ mũndũ andũ nĩ magĩtiganĩte, ndũngĩheana limit. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ ataramu maugaga atĩa? Ndiũĩ maugaga atĩa ataramu? Maugaga atĩa tondũ ndiũĩ maugaga atĩa? Ngwĩciria rĩu okorwo ndũkĩũĩ na ũkorwo wĩ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro hoka ona ni kwenda mũndũ mwendwa kana mwendwa ti mũndũ wa kawaida. Talking about mwendwa. How long does it take to fall in love? Ndiũĩ tondũ gwĩciona no ũkĩone mũndũ ũkĩmwende o rĩmwe na maitho na no ũgĩikare na mũndũ ona mĩaka 2 na ndũkĩmwende. Gwĩciria mwoni wakwa nĩ agĩcokerio ti njamba ĩno ĩtagwo MC Shohi. Shohi macerima maũndũ marĩa aria rũcinĩ thaa 10 ndarigwo kandokera atĩ nake ĩgũĩkinya thaa 8 gũkorwo akĩaria marĩkũ. Ndarigwo thaa 10 mwana witũ rĩ ona ti 10 tondũ kuma 9 ndarigwo kewandokera na ndeto irĩkũ icio amwĩra we tondũ gĩkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ikara o hau nĩ gũgĩkũrĩria Wanjirũ wĩiguĩre o hau. Shohi gũĩkinya thaa 8 gũkorwo agĩtũhe ndeto irĩkũ? No kũringanaga otoguo wakorwo ũkiuga by the way kũringanaga na maũndũ maingĩ. Tigwĩciria no ũkorwo na time limit atĩ uge nĩ mweri ũmwe mũthenya ũmwe mathaa 3 hapana. Depends na kĩrĩa na ũrĩa ngoro yaku ĩraigua igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũcio. No riboti ĩrĩa kũringana na gĩthomo kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme rĩ oyaga kahinda ga kuma ciumia nini nginyagia mĩeri 3. Mũtumia rĩ oyaga kumagia mĩeri 2 nginya mĩeri 6. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ andũ aingĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na andũ makoragwo atĩ na magacoka makauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na angĩ mendaga mũndũ hau na hau. Okorwo ti na hau na hau mĩeri 3 kũrĩ arũme kumagia mĩeri 2 nginya mĩeri 6 kũrĩ atumia. Rĩu nĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo. Nĩ gũkĩmaanisha gũtirĩ na time limit harĩ mũndũ. It depends na mũndũ ũrĩa aikaire na ũrĩa ũrakĩigua mũndũ ũrĩa ũrona mũndũ ũcio na ũrĩa ũragĩkua mũndũ ũcio na ũrĩa ngoro yaku ĩrakĩigua. Kia mwisho rĩu haku personal
Ni maundu mariku maciroraga Wanjiru itu make uhoro-ini wa kana maundu mariku macio warorire gekatia ngenda mundu asa haudirisha icio cia kwa na pauzi ani ungiatwira asa karorore muthikiria kwendete asa ndikumwira ungiamuteithia tu hanini kiria ndonire atakire kio we maybe kingimukenia no athome tugithomaga na areme mbere itu Jereki Jeff ni aguka tondu ena mundu wi umurie ni kionire we musha mota biraga mweto tanogaga muheani utairaga ngoro tagociro wa GP akigira mitambo-ini na ni ukoba kuhorera uguo ciro tondu citigaite ndekegere cia ndewega thaa 11 na dakika 30 wewe unaangalia nini by the way kiugo kia Ngai kiuga Ngai ni wendo ona tukihoyagira muthenya witu rucini ruru rwega tukaririkana ati Kristo ni wendo na aria maugaga ni ahona gukuna no nginya makorwo na wendo thiini wa ngoro ciao muheani utairaga ngoro mweranĩrio ikagia igũrũ nĩ kũmemerekia rĩmemerekagia riri waku mũtambũrũko wa matukonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩ ũkinyagĩria. Asante, muthenya ni ukinyagiria uri ungi uhoro utuko naguo gakinyeria uri ungi uhoro Wanjiru ni akirega gutwira mathiri mothe macio ni mariri Friday ituka ni kuboe kai Friday itu ni kuboe kai okorwo ikuboeka ni ndi mwire maundu makwa ugiatwira we ira muthikiri we ri tondu wana kienda mundu kahe mundu kiendete ni kionete. I don't have that record are me hikuire ni wamena record ya kwendana tiga ni ndiraigwo hau ni utairaga ngoro ciĩrĩtwo wega thaa 11 na dakika 29 nĩ kaba gwĩkenera mũthenya wa ũmũtheri mũthenya wa Friday ririkana gũcera kũrĩa mwena wa Rembesha Maisha nĩ kũhinya *272*1# *272*1# ũkegĩra ciringi 10,000 wega ta wega mĩaka 14 na gũthiĩ na igũrũ. BCLB nĩ tũhĩtũkĩtie na koguo wona wacera mũciĩ ndagĩka itarĩ kũraya Wanjiru hamwe na macini megũkorwo makĩrora mũhotani makũikĩria ciringi 10,000 na ndĩtũ ĩhane wega ta wega ciandĩte wega thaa 11 na dakika 30 tuko tukiamukira mutungatiri witu no mbere diary tabeturugie tumenyithio itha we horera Wanjiru bohorere ugo wa GP tulie kidogo turuke lisa githadite wekoro ideto thaka muno makeria ciandĩte wega thaa 11 na kindu gitagwo ndagika 30 gukari kwa Inoro FM mushie wotugina otana twabe tumenyithio ithaa wega ta wega uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Mushamo tabiraga wetu otanogaga muheani utairaga ngoro mweranĩrio ikagia igũrũ nĩ kũmemerekia rĩmemerekagia riri waku mũtambũrũko wa matukonania wĩra wa moko maku
Asante sana we mucamo utathiraga mwito tenogaga muheani atairaga ngoro wa Njiro ndoguku thi ni mairaga ngoro mundu wa guku thi ni akwiyuria okai mundu uyu agugitura ajaragira ruhi okai mundu uyu agugitura ari athino yakwa mundu wa thi ni anogaga atumia mana noga ni kurora athuri kona muthuri ni agifutwo wira kona mutumia ucio ni ajari utumathara kana kona muthuri mutumia ni arwara mundu ni anoga kumutungatira mundu ni anoga kumurora maundu ni maingi muno manoneka andu magitiganiria aria angi no wega wa Ngai witu ni ati ndatiganagiria ciana ciake ona guikaire ati ona kana wiha so true shendite wega 11 na dakika 34 nijitagwa wakirira wanyu tu. Thank you so much. Na nijitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Tukura tukinyitanira na mutungatiri witu rushine ruru rwega. Good morning evangelist. Good morning. How are you? Fine, thank you mwathani agocwo. Amen. Twina ciru handu abe mugeithie. Wanjiru sasa. Nidageithika muno ndungata ya Ngai uhoro wa rushine. Wega fiu mami. Ira tutinahota gukorwo tukinyitanira nawe no we thank God umuthi ni woneka. Umuthi ni nawe. Tukagoca ritwa ria Ngai. Thank you. Amen, amen. Karibu sana namesake. Thank you. Muthikiriria wakwa wa Inoro njitagwo evangelist Shirokei nidakugeithia mwathani rogocio rushini ruru umuthi ndi muhonoku na Ngai njikite wega makiria kamenyerera ndungataga kuria kanitha wa priesthood wa Bishop Mwangi Zakayo mwenda wa Kamuteini na muthenya ni ndoka ihujie kigo kia Ngai na ndoka ngwaririe ndoka ngurie kiuria ndoka ngurie kana he handu uhititie kana he handu ugubatara gwikuthondeka makiria na nijui ni kwigwa mwoni akumurathi baraki ndicokie ngatho awa nitoka rege natoka mwathani kugayana mugate waku kigogona kia matwini urohunia maroho maitu ona miturire itu thini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho muthikiririe Inoro ndeithia kuga amen. Rushini ruru wa umuthi kigo kiria ngwenda kuhunjia umuthi ni gukuria atiriri ni uthondekete kanyumba hihi ndoka kuria mundu atiriri rathikiriria ni uthondekete kanyumba na kigo gitu gikuma thini wa thamaki wa keri inya muhari wa kenda ngina wa 10 kigo kenge gikuga atiriri nake mutumia ucio akira muthuri we atiri ni ndinama ati uyu uhitukagira haha kaingi uhitukagira kaingi haha haitu ni mundu muthingu wa Ngai ni wega tumuthondekere kanyumba kanini iguru wega tumuthondekere kanyumba kanini iguru ni wega tumuthondekere kanyumba kanini iguru wa nyumba na tuige uriri metha giti tawa nigetha atucerera akahuruka ho kwari na mutumia na muthuko umwe Elisha ni athiaga itura ria Shunemu na hindi iria athiaga itura ria Shunemu hari mutumia wa munyitiri ugeni akigwithika thiini wake ati uyu kuna ni ndungata ya Ngai na koguo mutumia uyu akira muthuri wa atiriri ni ngwenda twakire mundu uyu geraga haho hindiri ni ngwenda tumwakire kanyumba iguru wa itu niguo akariaga akanyuaga akahurukaga hindi yothe agutungata Ngai akonaga ha guikara nake mutumia ucio mena muthuri wake makirana ni twake na magiakire Elisha kanyumba kari kaiguru na makiga indo iria maigira hau thiini toguo Elisha hindi iria athiaga gutungata athiaga goka kona handu hangihuruka na ni rushini rwa umuthi ndoka gukuria atiriri ni uthondekete kanyumba haria thiini Ngai waku aikaraga muturire-ini waku athania roho ucio ni gukorwo muturire wa mutumia uyu ri ndari na mwana no we hindi iria akire Elisha kanyumba ri ndendaga kumenya atiriri kana Elisha ni akamuteithia na mwana kana Elisha ni akamurathima kana Elisha ni akamuhoera we ndari na bata wa maundu macio no nduri ari na mawangu ni atiriri atino ni ndungata ya Ngai no ni tukumiakira handu ikarage ho ririe gutungata mwathani arogoco na ni rucini ruru ndo muthe ndoka kuria mundu rathikiriria atiriri ni awakiire Ngai tondu hindi iria mutumia uyu hindi iria
Elisha alikuwa mutumia uyu tio wamwiriria atiriri ni ndikoragwo na mwana Elisha Gehazi ni we ndungateria marutaga wira na Elisha ni wamwiriria na mutumia uyu ndaigua kundu guku gukirira mwana no ni tundu kira gitumira mutumia uyu akarathi muone mwana ni tondu ni akeire ndungata ya Ngai kanyumba na ni ndoka gukuria atiriri nima wina mathina nima ni waigua gwaku gutire thayo nima keiko giaku nigikirie kugwa nima biashara yaku ona gutire kindu ingeria no kiuria ni atiriri ni wakire Ngai thini wa muturira waku ati no igwetha okia kuhonokie ni tondu wotururio muonagia ni tondu wa indo iria tondu kigukege gitwiraga atiriri nake mutumia uyu ri akeiga giti akeiga riri akeiga metha niki kiwigithitie kwi Ngai ni gombona riri kuri urugametie kwi Ngai ni handu hau ni wakire Ngai muturire-ini waku ni wakire Ngai wira-ini waku ni wakire Ngai ciana-ini ciaku ni wakire Ngai muthuri-ini waku ni wakire Ngai utungata-ini waku ni wakire Ngai hangituma rucine rwa umuthi Ngai akuririkanire undu ucio wothe uroneka gwaku ni thina niki kiu wakire Ngai ni handu hariku wakire Ngai ni maita maigana uthiaga kuhoya ni maita maigana wihingaga ni tondu wa Ngai kana andu ingi ni aria mahoyaga Ngai tondu kwina thina kana thaa ici ni hindi uthiite kumathia Ngai tondu ni urona wira waku utirie guthira hindi iria maundu maku memega ri ni uthiaga gwetha Ngai mwathani arogocwo ni tondu mutumia uyu arire akire Elisha kanyumba wendaciragia kana Elisha niakamuhoera agie mwana no undu uria wari na bata ni ati thiini wake ni nyumba nyumba karia kangituma Ngai akuhonokerie kihiko giaku hihi andu wakire Ngai kanyumba karia kangituma ahonokie wira waku hihi ni wakire Ngai kanyumba karia kangituma ahonokie ciana ciaku maundu-ini macio iragerera tondu muthenya umwe kana gaka Elisha ahoire gaciarwo ni gakuire no hindi iria Elisha aririkanirie atiriri ati hindi iria ndari cinamo mutumia uyu ni andugire mutumia uyu ni aheire handu ngikoma ndangikumuthiokeria mwana ucio ni kuri hindi Ngai uririkanagwo ni kiri uhandite kwi Ngai niki giki uhandite kwi Ngai niki giki wigithitie kwi Ngai kingituma rucine rwa umuthi Ngai akuririkane mwathani arogocwo muthikiriria wako tunduka gukuria ni wakire Ngai handu muturire-ini waku niguo kuhonokeria muturire waku niguo gukiririe biashara yaku niguo kunyukiria muthuri waku niguo kuhonokeria ciana ciaku niguo kuhonokeria tungata waku niguo Ngai akuririkane rucine rwa umuthi niki giki mwakire Ngai niguo muririkane tondu no ngikuru kwina kindu kiratuma nginya bururi witu gie thina ni tondu haria twakire Ngai tuigire indo ingi citangimukeria haria wakire Ngai watukanirie maundu maingi Ngai akieguta nyumba ya Ngai iria wakize thiri wa ngoro yaku ri ni umimenyereire ni wigithitie wega thiini niki kuwigire nyumba-ini iria wakire Ngai muturire-ini waku rucine rwa umuthi tondu mutumia oire metha akioya riri na akioya indo ciothe akigithia thiini wa kanyumba kau ona ni rucine rwa umuthi angikorwo ni wakire Ngai kanyumba thiini waku gwende kindu giothe ugitangimukenia thiini wa kanyumba ukiegutie niguo wige kindu kiria kingikuguna kindu kiria kingihonokia ciana ciaku kindu kiria kingihonokia wira waku tondu thaici mahinda ni makinyu utongorio ni kiria wegwo ni Ngai kikirio kwirwo ni andu mahinda ma gutindukiragwo ni andu ni mathiru thaici ni mahinda utongorio ni kiria wiyakire we mwene thaici ni mahinda makinyu utongorio ni uhonokio uria we wiigeire tondu wa gukuhonokia gutiri ona ni metukanirie muno nungikorwo ni gwakira Ngai handu we ni tuta kihonia kia maundu maria mothe marikugiaga kanyumba kau akagira Ngai utungata ucio gukiraga utugu kuhoya mathaa macio thiaga kirima-ini gutungata Ngai kau niko kanyumba uhonokia ucio waku niko kanyumba ndagika iria ciothe niko kanyumba hindi iria yothe urathie kwihinga kirima-ini kau niko kanyumba hindi iria yothe urathie guteithia thini kau niko kanyumba thondeka kanyumba gaku tondu kau niko gagukwarahurira kiria giothe gikuite muturire-ini waku ngukuria ringi muthikiriria wakwa hihi ni wakire Ngai handu muturire-ini waku tondu kiu nokio kihonia kia maundu mothe kindu kiria kingikuhonokia ni kanyumba haria wakire Ngai muturire-ini waku wa mweru murathima amen amen and amen ciugo njega ciugo thaka ciugo cia gutumiriria muno makiria ona cia gutuma tuyurie ciuria thiini wa ngoro citu amen Ngai akurathime na gwike wega amen mundu ngenda gukuona Wanjiru witu mutungatiri angikuona ku mundu ngenda kunyona namba yakwa ni 0757887979
0757887972 kana mundu wothe ukenda kunyona no wanyethe YouTube, TikTok, Facebook njĩtaga Shiro K ndĩ wa Mwamũradi. Asante sana, tida thayo. Na nyumu tida thayo. Thank you so much. Asante sana. Tagwa Evangelist Shiro K. Kindu kimwe kĩngenagia na mũtungatĩri ũcio rĩ. Ni atĩ she's very young. Very young. Okay. Na ni nyendete kuona ndungata cia Ngai, especially muhiriga wa Sara. Andũ anini magitungatĩra Ngai, ni njigua ũndũ ũcio wĩ mwega mũno makĩria. Na Ngai ni mwega. Tarĩra maandĩko moigaga atĩ mũndũ mũnini ndukareke mũndũ wothe akũ-intimidate nĩ ũndũ wa ũnini waku. Nĩguo. Matuko-inĩ maya ũrakora andũ anini makĩingĩrĩra maũndũ matiganĩte matarĩ mega. Hĩndĩ ũkuona ndungata cia Ngai ikĩamũrwo cirĩ nini, igaitĩrĩrio maguta na igacagũra gũtungatĩra Ngai cirĩ o nini. Ũndũ ũcio nĩ wa gũkenererwo, ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai mũno makĩria. Ũndũ ũcio nĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria, tondũ nĩtũramenya rũciũ rwitũ rũtikũhuka. Ciana citũ cina hunjia arĩa megũka macihunjĩrie na macihunjĩrie na roho. Amina. Ushirikite kwihanda wega thaa 11 na dakika 44. Ni thinacara yatigario dakika 16. Niturakimenya riu ni gukiambiriria muthenya ungi. Nituguthie kundu kuingi, kundu gutiganite, nitukuingira ngari cikorwo cigitukinyia kuria turenda guthie, nitukuhamba nduthi, nituguthie kuria turenda guthie na njira itiganite. Ngai witu arotuhe tha cia rugendo. Ngai witu arotutongoria, Ngai witu arotuhe muthenya mwega. Amen. Amen and amen and amen. Muthenya wa umuthi tukwamba gukorwo tugikiria oro hanini tu, no tugucoka tucokererie, tukorwo tugithoma ndumiriri cianyu, tukorwo tugithoma aria maratwandikira, no tugukohe kanya ga gukorwo tukiarahura andu eri kana atatu. No ni wona twacokererie ndagika-ini ino ciendete wega thaa 11 na dakika 45. Yone Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Toire kigongo na ine oyaga kaya nina kira kinyumaga thayo ndamorangia baba ine nginyare gutura ndithikeire ni mathina ngaruta magongo na nyonekana Ngai no aringwo ni theke kaundu anjerire ndingikorwo ni mbeca jeterere nyonie inya Jehova ndo akagwo atenego weke ciana ciaku wega ihindare kinyaga ugakirie kiria kiuhaga mundu ndageteithie ukanina mithingi miuru inya niunjikite wega nikuna igai riakwa na kuona ndire kindu ingikuniokene amukira ngatho nogoci ndi mukenu. Miore waikara thi ukaigua kwimena ukaligwo ni kigikenagia andu angi ugacambio ni aria moe thina waku ukoria Ngai ni meya mauliaga na riu utumite tunwa twa thu ciakwa ukandiha kuria ndanonera ruo itua ria gukwihoka ndingirira riukaga kuria riothe magwetagirira nimenyete Jehova ndo akagwo ateneguo weke ciana ciaku wega ihindare kinyaga ugakirie kiria kiuhaga mundu ndageteithie ona ningĩ kanina mithingi miuru inya niunjikite wega nikuna
Thank you so much our evangelist Shirukei Duhakago rwatukinyire wega ciendete wega thaa 11 na ndeka 48 mathaa mega muno makiria makuru tukiamukira thimu citu tuguciamukira na njira hana atia ni watuhurira kuria kwa 0722200720 na watuhurira kuria kwa 0735989989 itukota kwaraniria nawe na ndugakiriganirwo ya 22 no hure direct na hure na WhatsApp nigetha tugote gukorwo tugikigeithia aria twendete na gukimendithiria Friday njega na weekend ya kirathimo. Right. Tamukire thimu ya murato witu tiguo. Ni Good morning Inoro. Wakaruga na ciro cio ni wakigogo-ini tetu Nyeri. Thengiũ muno wa Njohi geithĩka. Thengio Ngai amũrathime nĩ gũtũtwarithia wiki ĩno yothe. Njega mũre Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ Kĩrĩnyaga. Na Maina wa Magũrũ arĩ Mwĩki na Maiko Njogu nĩ wa Kigogo-ini na Ngũnjiri wa Generation Furniture rathimwo mũno tũrĩ o haha Inoro. Thank you, God bless you so much. Good morning Inoro. Turiega muno murata witu hawa yu. Yes. Yaramuthuri utomozwa Beni. Mwalimu kimiti na mwa bida mbage na muthenya mwega. Asante sana. Thank you so much. Muthi ni maratheka wega muno makiria. Kishira Friday ukana na mood mwega. Good morning Inoro. Siro. Kwega vio murata. Oro alimo na karura hau studio. Turiega. Nĩ bitaga thĩna ndĩ haha country bus ĩ. Nĩ ũrokire ĩ? Niĩ ndokaga tene kwenja andũ. No ndiendaga gũkoma kagũrũ karĩ-inĩ rĩ. Na ndihana ke mũhu. Nĩguo? Njara ũrĩa Patro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Maina wa Magũrũ Mwĩki na Njamba wa Makutano na Mwarimũ Njago nĩ othe maikare Inoro-inĩ. Asante sana. Thank you so much. God bless you. Good morning Inoro. Siro. Kwega vio rũcinĩ? Mwathani agocwo. Ameni. Ũcio ta Eunice wa Nyandundo. Ũhoro waku Eunice? Ti mũru tũrĩgĩte kwaranĩria nawe tene. Ndĩkĩo ndakena gũkũigua. Na nĩndakena mũno nĩ ũtũtwaraga wega mũno. Asante sana Eunice. Tũkauga Ngai witũ akũrathime na akuongerere matukũ maingĩ. Ameni ameni. Reke njĩre kagenyi marĩ maikare mĩtambo-inĩ na Mwangi wa Kĩgoco. Na ũtithie mũthenya mwega. Onawe taguo. Amen. Ũrathimwo. Amen. God bless you so much Eunice. Good morning Inoro. Kwega rũcinĩ? Ngĩigĩria karura hau. Ndagĩthĩka mũno. Ĩrĩ mũrarĩra mũndũ ũrĩa tokari mũtũgũ magathana. Kariuki. Mbere nĩ kũmũcokeria ngatho tũ nĩ mwatũ twarithio wega ngauga mũrathimo. Ameni. Yoke ndarahũra mũndũ ũrĩa Patro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Mũndũ ũrĩa tũmĩika Njogu akĩambĩrĩria na Ndirango farm kũmĩikare hau mũtambo-inĩ. Tinda thayũ mũikari wa Kĩrĩnyaga. Good morning. Yes, good morning. Ukena gũkũigua? Gũtirĩ caũrĩ matukũ maingĩ mũndũ ũcio ataraigate ciro ngetheria akandũ wa nyĩtwo. Ndagĩthĩka. Ũciĩtagwo Evangelist Mwangi wa Kĩmende. Evangelist Mwangi nĩ wora. Kana thimũ? Thimũ yakwa anake nĩ manguire thimũ ciro itũ. No Ngai nĩ arakũheire ĩngĩ njegega gũkĩra ĩyo. Bana nacokia akihe njega gũkĩra ĩyo. Ndĩragũthikĩrĩria wega mũno na rĩngĩ nĩ njokete kuma ndagĩa thimũ ndĩrahũra thimũ nĩ anga nĩ twakĩingĩhire mũno ĩ. Nĩguo nĩ twaingĩhire no rĩu nĩwona nĩ yaingĩra rĩa mbere rĩu nĩ ĩrĩingagĩra kaingĩ. Nĩ thengio kwĩ Ngai. Asante ndũkĩgeithie erĩ. Rĩu nĩ ngwamba kũgeithia my wife etagwo Tabitha. Na twana twakwa Tiara na Njĩmũ. Aciari akwa mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Injinia Mũtamaiyũ nĩo ithe na nyina wa Bita harĩa Kahurũko magĩkindĩra magĩe mũthenya mwega. Ona ĩrathimwo. Thank you na mũkĩgĩe na mũthenya mwega Ciro na Karura. Asante sana. Good morning Inoro. Good morning. Kwega mũno wa Kamano. Wa Njiro na Karura. Kwega biũ. Amũkĩra ngatho ciakwa. Na Ngai amũrathime nĩ mũtũtwarithĩtie wega. Ndiaigua Evangelist hau ĩgatĩ thimũ nĩ yathire. Nĩ wamũigua Niĩ ona yakwa ndĩathiĩte na nĩguo ngũrigagwo Evangelist korĩndĩku.
Nĩndĩreke njarahure patroni witũ Dr. James Mũrĩithi Kang'ara CSOGW na ndirikania andũ mũthenya wa Monday tũgakorwo na igongona rĩa mwarimũ Jaron kũrĩa Marĩira. Matikariganĩrwo nĩ gũgagĩũka ona inyuĩ Ngai angĩmũteithia mwarĩkia wĩra to mũke. Nĩguo, thank you. Asante. Thank you so much. Nio thimu iria tukoretwo tukiamukira kana turathi na mbere na guciamukira rucini ruru rwega tugithi na mbere na gukwira ati no twaririe kwitukira namba itu ya themethi no twaririe kwitukira kura mwena wa Kawaru ni ndingi muno wa Njirundu na manyandikire githaini giki mundu gitwo Gideon Wanyike mundu gitwo ki Medere Di Santos thigi muno makiria ngona mundu gwitwo mwarimu Jagoni. Thank you so much. Mundu gwitwo MC Chapo na by the way ndaigua ena igongona ati rigakorwo ri Monday ndaigo mwarimu Jagoni ni igongona ona gutikire na kiria yake haha John Shege Mwangi for 38 years of service. 38 ni retirement ceremony 38 yani Monday kuma thaa 3 cia rucini niwe Marĩira primary inwasha mwarimu Jagon 38 Wanjirũ ni twagiciaritwo mwana witũ muthuri murathime kuruta wira miaka iyo na kuritaya o wega tonete uruona uriku wa gukutuma uremwo ni kuruta wira tondu ni tumagaraga tugacoka mundu atari na moko atari maguru atari ki ukaremwo ni kuruta wira kana ukarwara ukaremwo ni gutungata Marĩira iko Ngai amurathime Marĩira primary iko ni kuguku mwarimu Jagon net atwire ni county iri kwino ni kuguku tukimenye Monday turi hano ndiro hota kugu ogua we angehutio ni Ngai akide muthenya wa Monday kumagie thaa 2 thaithatu 38 years iyo ni miaka mingi muno ya kirathimo ni 11 na dakika 55 ni no ndagika ithano tu muthikiriria witu nigetha team Hagaria guguterefa wega mundu gwitwo Jeff aguterefe wega nginyagia ni kuria kagira Kandara mwarimu Jagoni Kandara mwarimu ni agutwira agakiuga we kakigira kuma thinacara cia rucini Jeff ena besha kuria mucii wa Hagaria Jeff ni aguguterefa wega Hagaria Friday kugunyitanira nake ginyagia thaa 4 cia rucini nigetha kuma thaa 4 ginyagia thaa ciake cia miaraho ukorwo na team ya Thiririka tuthiĩte wega twekuririkania kure gwa *272*1 uthie na mbere na kuhihinya namba ino wahota gutuika muhotani kwa rembesha maisha ni turathoma kiugo kiria twatumirwo ni patron ndagitari Mũrĩithi wa Kang'ara HSOGW muthikimia yothe ni atumite kiugo Ngai aromurathima ni koherethu 10 muhari wa 16 17 ndugakiriganirwo kigura tigiti waku kana ukiingira kwa rembesha maisha ndukariganirwo kuria gukorwo ugikatia ugithaka na wigĩrĩrĩki tondu betting no igukuire meciria ni koherethu 10 muhari wa 16 na 17 na kiugo kiraria o uhoro mwega uhutanitie na utongoria